Mahina mwero kodege tadaine Kododo naga taita kauma Goro ya kwayo retwa nehinya Nagaga fata wa gutura Nonete meho mwegetinoka Konario waria kware githwa Ukijira tino rikuratha Na merorie ihoira moyo Wina muri wa goro yakwa Ngai wanyina mũrĩire ngoro Ndũkanareke ngoro iname Tondũ nawe ituge ciayo Ndũkanareke nginya mũico Atũraga mahatĩka-inĩ Tũrahũthĩrĩire Mwathani Tũcagwĩtika none mweke Andũ arĩa othe mokaga kũnyona Maugaga ũyũ nĩ witũ na Ngai Maheanaga riboti njũru Ũya tũrĩa nitagĩtobora O Ngai ũcio mamandigagĩra Gĩcokeria mwĩrĩ wakwa hinya Ona nyonekete ta ngũthira Riboti ciao ikĩgarũranio Wĩna mũri wa ngoro yakwa Ngai wanyina mũrĩire ngoro Ndũkanareke ngoro iname Tondũ nowe ituge ciayo Ndũkanareke nginya mũico Atũraga mahatĩka-inĩ Tũrahũthĩrĩire Mwathani Tũcagwĩtika none mweke Ndathimĩtwo mita cia ithandũkũ Tondũ nĩndonekete ngĩthira Ngabangĩrwo mũthĩ wa mathiko Atĩ nĩguo njeherie kĩgio Andũ nĩmarĩkĩtie naniĩ Ũkiuga ndũrĩkĩtie naniĩ Ũkĩmonia nĩwe wanyũmbire Ngai ũkĩhe mĩhũmũrĩkĩ Wĩna mũri wa ngoro yakwa Ngai wanyina mũrĩire ngoro Ndũkanareke ngoro iname Tondũ we nowe ituge ciayo Ndũkanareke nginya mũico Atũraga mahatĩka-inĩ Tũrahũthĩrĩire Mwathani Tũcagwĩtika none mweke We wanahotwo ma nĩ ndwari Ngoro nĩ kũrĩ Ngai ũhonagia We wananyarirwo nĩ thĩna Ndũrĩmĩri Ngai nĩarĩũka Wĩyũmĩrĩrie mata Ayubu Ona ikonde ciaku maciaitĩka No ũrĩ na rwĩmbo rwa ũhotani Makuonio kĩrũgama makĩria Wĩna mũri wa ngoro yakwa Ngai wanyina mũrĩire ngoro Ndũkanareke ngoro iname Tondũ we nowe ituge ciayo Ndũkanareke nginya mũico Atũraga mahatĩka-inĩ Tũrahũthĩrĩire Mwathani Tũcagwĩtika none mweke Rĩrĩa ndoneka matangũthira ndati Ndwahĩrĩra mbareno Ngai Rĩrĩa ngoro yakwa ĩnyina mũbaba Ndũkanareke ngome thĩnjoya Ndoneka ta ndĩ mũthinĩkanie nisi Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa Ngoro yakwa we nowe mĩũĩ mũnyũmbi Na wakwa we nowe ũĩ Wĩna mũri wa ngoro yakwa Ngai wanyina mũrĩire ngoro Ndũkanareke ngoro iname Tondũ we nowe ituge ciayo Ndũkanareke nginya mũico Atũraga mahatĩka-inĩ Tũrahũthĩrĩire Mwathani Tũcagwĩtika none mweke Wĩna mũri wa ngoro yakwa Ngai wanyina mũrĩire ngoro Ndũkanareke ngoro iname Tondũ we nowe ituge ciayo Ndũkanareke nginya mũico Atũraga mahatĩka-inĩ
tũrahũthĩrĩire mwathani tũcakwa itikano nemweke. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro nikuo muciĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Elijah John. Kigiria maithori makwa na gicoka kimbiria anyonire ndi werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kigiria maithori makwa na gicoka kimbiria ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Hallelujah. Indiria dina mathina na mwitawe nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akajokeria gĩkeno. Indiria dina mathina na mwitawe nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akajokeria gĩkeno. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Ngĩikĩrio mĩguĩ ya ũũru nyitaga yothe akaunanga kamĩũndũra na ihenya ngatigwo niĩ ndĩhorere. Ngĩikĩrio mĩguĩ ya ũũru nyitaga yothe akaunanga kamĩũndũra na ihenya ngatigwo ndĩhoreire. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona. Kwana atia Jeff Mugai, tera karibu sana. Asante sana jaba ya wira. Tuna uru ndio hoega. Ni. Kayoyo nanke. Udu ni ya matua gũkũ rĩu. Ni ya matua. Na ndatigirire kwa mahinda. Erigitetwo. Na mwĩrĩ mwega. Ne fange. Urioho. Ni ndio hoega. Ngai no amenyereire. Yes. Mwana we gutwara. Mwana ndi gutwara thukuru. Mihango na ratindire mande. Na tugikirikio wega. Ni undu wa hinya wa Ngai. Ni horo munene. Ni.
na tondu nä twaragia rä ni heka observation ndona mohoro ma thomo na he rugano rwikitwo ni Citizen cukuru iraroketetwo ciana 90 na itira report ona umwe ona toyo tu kwena mathukuru maingi maramukira murutwo baba tuhereri tondu ndinahota nyuma na maundu mangi gwika ko ndinahota kurumirira that perspective kurathi atiriri so far kwina makiri marutwo 800 matari mararipoti thukuru so turario horo wa either slightly above 300,000 nio maigirite senior school ko togo horo either from 24 to 27%. Na thirika niongereire deadline gathira rucio Friday na PS wa education Julius Bitok augire ni marecurani kuongerera ihinda na hono aroria aciari metikire ciana ciao ciingire mathukuru maria ciretitwo oikona maremetwo ni gucenjia no aria angĩ nao mathi na mbere na kũginya na monekana mekũhota gũcenjia so nĩ kaũndũ complicated tondũ tũtirĩ tuona transition ĩngĩ ta ĩno atĩ ũrakora gakuota ka arutwo no mahotete gũ-transition kuma junior secondary nginya senior school na icio tocio itũmi theri kũrĩ na angĩ mena itũmi cia bithi mwana nĩ etirwo thukuru fulani no mũciari ndarĩ na ũhoti uririkane hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ gũkoragwo na scholarship ta cia Wings to Fly ikundi nyingĩ cikorwo na scholarship no nĩ tondũ o placement ya rita rĩrĩ ĩrarĩ ndukanie rĩ ikundi icio cia kũheana scholarship itinahota kũgĩa na time ya gũcagũra arutwo tondũ nginya grading nĩ eheririo although nĩ kũrarĩ na icio ciothe exceeding expectation so ngwĩciria nĩ iratukanĩirwo urenda kũja nĩ hĩndĩ ile ya line ona matiui meke atia nikio rĩu gũtirĩ na arutwo a Equity Wings to Fly na ikundi iria ingĩ ciana ona family na well yes ni hakwa mwene tondu ni passion ya githomo ikamba kuga atiriri wiro wa transition president aka delegate he must do it himself tondu ndũngĩnjĩra 100% transition ni 27% nĩ ũndũ mũcong'i mũno tondu rĩrĩ in this time and age tondu kwĩna perspective cigana ona one kwĩna andũ marauga macukuru marĩa maretirwo matiĩra gũtwara ciana kũ ĩyo nĩ factor ĩmwe ya school fees nĩyo ya kire ya placement na hena ĩngĩ ya kũrĩ na aciari matarĩ maratwĩtwo mwana nĩ aretirwo thukuru fulani no nĩ arona hihi nĩ arenda geke kĩndũ kĩngĩ kana matirĩ maraiguana wenda kuga horo ingĩ pathway rĩ cukuru na provision ya ũgwĩka STEM ũgwĩka social science kana ũgwĩka sports and arts and sports okay no hena kaũndũ kangĩ tũraragia na mũciari gũtinda ngĩmũgweta na ngwĩciria nĩ maũndũ hihi na nĩtwarĩtie na CS oimĩte gũkũ egesa ũtukũ ũmwe ngwĩciria no tũgũkĩmwetha kwahorera we nĩ ũkĩũĩ tũngĩbatara mũndũ tingĩkĩaga gũkĩmwenda nĩguo akonto ũkĩmwenda tondũ mũciari ũcio ũranjĩrire we rĩ we nĩ aronire mweke thĩinĩ wa national school no orangia rĩ akaigua atĩrĩrĩ iyo ĩraroketetwo ciana 400 national school yo no capacity ndio mwaka ũyũ ũngĩ ũrahĩtũkire rĩ mararĩ na 1400 anyita kwa nĩ kuonania atĩrĩrĩ ici ticio makĩruta kuma kũrĩ ministry well nĩ kĩndũ kwa maũndũ manĩtũkwenda maelaboratwo makĩria maheo 400 maheo maroketetwo 400 no mena capacity ya more than 1000 ndũĩ kwĩna mwaka ũtano ũyũ koguo nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩ mena 1,400 koguo maratigia kĩ marena maraturania mĩaka ĩno ĩrĩ gũtoyo ĩni ndũĩ kwĩna irathi kwĩna andũ no gĩthikĩrĩria ministry marauga atĩrĩrĩ
mareka mathabu mona mwaka ũcio ũmwe nĩkĩo marauga gũtikũ na challenge ya space na ti space ya arutwo aika nginya ũhoro wa labu tondũ kwĩna irathi icio cita-occupairwo ĩrĩa ũtarĩ na intake ya form 1 rĩu nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ rĩu ĩno nĩ another factor koguo gakora atĩrĩrĩ niĩ ndigũtwara mwana kũu mũratwarire tondũ angĩkorwo cukuru yarũkĩtwo ciana 800 no ĩna mĩeke ĩngĩ ngiri so kũbatie audit tondũ no tuge audit maybe 27%, no kwĩna rĩngĩ mwana ũronire either Mang'u, Nairobi tondũ kwĩna mathenya ndanyita koguo no korwo cukuru imwe iraheo ciana 90 aciari nĩ marehangirie marathi cukuru ingĩ tondũ kwĩna mathenya kwĩna mĩeke ndanyita so that's another factor tuge atĩrĩrĩ we mwana waku aretĩtwo Loreto no ndũrenda ndinamũtwara ũgũthiĩ atĩa tondũ no kuona nĩ ũrarĩrĩirie kũndũ kũngĩ na kwĩna mĩeke ũrathiĩ cukuru ĩyo ĩngĩ ona hena instances ũrakora atĩ kwĩna national schools atĩ aciari magĩtwara ciana marakora mandĩkĩirwo hau gũtina vacancy no marĩkia ciana ciarĩkia kuoyo moya na mũthenya wa mbere na wa kerĩ ai makĩambũra kĩnyamũ kĩu ihenya mũno tondũ na mbere mareciria mekũreceive rĩ matinona nĩ yakundera na ũrĩa namba yakundera capitation no gwĩkũnyi rĩu natĩga ona capitation ndĩkuga ndakwĩra atĩrĩrĩ mathenya rĩ ũgakora mwĩna capacity ya arutwo kĩndũ 1,400 no mwaheo arutwo no maheo 400 imwe icingĩ mũtigũkĩetherera nĩ mũgwethera rĩu naho hau nĩho harokĩra ũritũ harĩ mũciari ũratuĩka atĩrĩrĩ mathukuru maingĩ rĩ ti ũndũ ũgonobamĩte no nĩ njiguĩte mathukuru maingĩ ma national rĩ aciari ingĩ mathi kwĩyethera rĩ nĩ maretio mũrungura nĩ gũtũire ti ũndũ mũgeni ti nĩ ũndũ mũgeni so nuona kwaya gwĩkora mathukuru macio maikare na ũtingĩeru ũcio ongĩkorwo level yao ya mũrungura ũrĩa maretia rĩ ĩrĩ igũrũ na mũciari ũyũ ambe arute mũrungura acoke ethe school fees na nĩguo economy ĩritũhire maya gwĩkora marĩo matingĩarĩre atĩrĩrĩ rĩu gĩthikĩrĩrie assume even it is a national school teu nĩ kwautagwo moge hatigia ciana 4,000 no 1,000 ngima haya rĩu rĩ bourgeoisie ici irĩ gũkũ rũgongo rĩ itigũkĩoya rĩngĩ ikiunane ũkerwo ndĩkĩrĩa itĩ iria ciĩ gwaku ndũkĩndũmĩre 20 ũndũmĩre cigana ũna nawe rĩ 30% tondũ we nĩwe mũbangi wĩra bona rĩu kuguo nĩ kĩũndũ tũuga atĩrĩrĩ gaka nĩ kaũndũ president atangĩ-delegate tondũ ririkana as a principal assistant to the president hĩndĩ nĩyo ũhoro ĩgiĩ 100% transition yambĩrĩirie rĩu kuguo gũkorwo atĩ nĩ system itũ njerũ ya gĩthomo neka achieve 27% tondũ igua idia kwĩra tondũ arĩa no mauge atĩrĩrĩ ciana iria reported rĩ no kwĩ reported not documented banyita itirĩ system-inĩ itirĩ photo-inĩ itigarĩirwo photo-inĩ andũ to maroka tũgacemania gũkũ tũrĩ a nyama akerwo joera kĩrĩa we ũgĩthiĩ ũguo nĩ mĩeke ĩyo nĩ gũ-politicize rĩu nĩ kwambia kũ-dish out mũmbunge ndũĩ nĩ ekuga ko thukuru ĩno ĩgwakwa rĩ na mwĩna mĩeke ĩno yothe na mũtirĩ na arutwo rĩ ndũrekenjethe arutwo ndĩmũrehere rĩu gĩthikĩrie another factor nĩguo tũuga atĩ haha president need to ecirie mũno ũhoro ũyũ kana arore nĩ ũndũ ũrĩa kũrerirwo atĩ kwĩ matũra matakire cukuru wĩra wao tu no gũciara macoke marehe rĩ tũmaciana rĩu rĩ kwĩna hahũ wait and see na mũno gũkũ tũrĩ tondũ kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ kũngĩtuĩka atĩ Kiambu hai ĩrarĩ itũ macoka mamĩtua C1 Jiri nĩ ahingũrĩrwo mũingĩ wothe wa kona ciothe cia bũrũri nawe mwana waku araikio no rĩu rĩ kwĩna inegene matũra-inĩ andũ makiuga atĩrĩrĩ andũ make macukuru mao rĩu na tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ kahũthĩraga tũmaũndũ ta tũu rĩmwe tũreha ethnicity hanini rĩngĩ kũratuĩka kwĩna aciari mareterera kuga atĩrĩ tareke nyambe njeterere ai nyambe nyone wait and see koguo hau nĩguo tũuga atĩ nĩguo kwenda ndeto ici irorwo makĩria
onakorwo no kububucha turakibubucha ri ona ntukwaria na kabata riu na thina ona ningi ndukire hau acha nacio ici nacio irahetukire ri well ici riu toro ni ciaingira ri itio magathi university 2028 nwende yo ndota magathi niguo marathoma miaka 3 now nitukuria kabata pathways muhariri atia nyamu no retwo ni STEM ri departments ici cianyu nacio ri muciarainite atia tondu STEM ni broad muno ni broad tau kwa muhiano kuratuika kwina thina tau ugakora cukuru ri irerwo yoe nyamu ya ati tau some of the schools cie fashionete no horo igi STEM kuma tene no ni murendo muthomithie music na mutie na studio mutie na instruments no kuruta mbeca icio cia gwaka studio icio nduwe kora ciari nio megwĩtia indo no nginya marute indo ko nĩ kĩũndũ gĩkwenda na kĩoiga tũkiuga atĩ nĩ kĩũndũ itoe kande tũcio nĩ cia capture nĩ nyamũ yetagwo the presidential party no meririkane ĩrĩa yarĩ kuo na meririkana yatongoria mũthuri wetagwo Munavu professor Munavu ni rĩu rĩ macio nĩ maũndũ tũgũkara tũkĩroraga na hena motaro aciari maraheo na ikorwo mwana waku aretirwo C4 kũringana na performance yake C4 icio nĩ macio nĩ mathukuru ma day kana ma sub county mwethere thukuru ũraofa STEM nĩkĩ tondũ maũndũ mothe technical merungu rwa STEM mũndũ wenda gũcinĩrĩra mũndũ wenda gũtuĩka carpenter no mũndũ wenda gũtuĩka makanika andũ acio othe rĩu no mathomire STEM nĩkĩrauga STEM nĩoneka tarĩ ĩroyo no andũ marenda gũtuĩka mandagĩtarĩ na mainjinia no ĩraguna nginya mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ ũrenda gũtuĩka makanika mũndũ wenda gũtuĩka welder maũndũ macio thengiũ mũno rĩu rĩ rĩu ũmũthĩ mwena twari ũhoro wa technology Bill Gates ni mambĩrĩirie itanya rĩa kũhinga one of the world most influential foundations etagwo Bill and Melinda Gates Foundation ndĩmĩũĩ nĩ ikoretwo gũkũ bũrũri-inĩ marenda kũmĩhinga nĩkĩ operational cost kana kwĩna hĩndĩ merega gũikania igũrũ itonga nĩ ciatigana ona mwene Amazon merega gũikania anga mutumia akahikio nĩ mwarimũ wa gũthomithia ciana cianga ngwĩciria ihiko nacio nĩ irehire warĩ mwarimũ thũrio rĩu rĩ barema makohoranwo andũ barema rĩ makohoranwo kaundu karia kangi ngwendaga gũkũgwetera nĩguo tũkorwo tũkĩaria na mũthuri ti kabata nĩngũkwĩra kaundu gatarĩ haraya nĩ ngorwo ngĩrũmĩrĩra nyamũ ici cia nyota ũmũthĩ rĩ president auma kũrĩa Ukambani na kwaheanwo 147 million kũrĩ business startups capital ya ciana 5,000 youth na nĩ grant 5,900 memwe ici ndũrarĩha ici nĩ wĩbange na andũ acio mekumĩte kurom Makueni, Kitui and Machakos iragi translate ciana ciraheo ciringi ngiri 22,000 as capital injection na ngiri ingĩ ithatũ cia gũsave kũrĩhĩtũkĩra National Social Security Fund NSSF na in the first phase of program umen magacoka mongererwo iria ingĩ cia top up 50 in total na during event ino yuma kuna Machakos Stadium where onake deputy president Muthuri Professor Kithure Kindiki nake nĩ akiuma kuo umwe na atongoria nao anene kaundu kangi ngugucĩtie haha rĩ nĩ ka Muthuri ndageria gwetha nĩ njũĩ nĩ agũkĩoneka kahinda gatakĩrĩ haraya kwĩna kaundu gakoretwo gagĩthiĩ na mbere 14th Development Partnership Forum kũrĩa residence ya deputy kuna mũcemanio wa Kiriku and the deputy president Kithure Kindiki ũhoro wĩgiĩ na development partners will strengthen national grid nĩ ũhoro wĩgiĩ thitima additional
7,000 megawatts kuria farm energy as an enabler ya economic transformation hari Kenya gukorwo njira-ini towards first world economy. Kau no kaundu hihi ngwenda ukigwetera andu ona tukiaragia maundu ma mothe tondu kuna andu mareciria ati maundu ma mothe ri ati no siasa, there is more than politics. Riu ri umuthi ri na by the way ri nukurikana ni kwari na kaundu gekikire kwari na gucia ni mucemanio uria wari kuria Samburu County gucia president umanyiri agithii uguo agithite na nyuki Laikipia haria Samburu County ri president ri mena munini wake ri ningi ni mari kuo gucia mana maundu turiaria nyamu no anyota capital disbursement ri young entrepreneurs 4,151,859 andu madruitwo kuma Laikipia, Isiolo, Samburu and Marsabit counties all them can receive 103 million startup capital ya will transform ideas enterprises na could drive grassroots economy. Toshida kulu dakimenyithio ni muthuri ti PS Ndagitari Patrick Mariru wa Korea Defense nduyo kimite Laikipia no Kenya na ne utawira munene by the way muthuri ndamuthira tondu riri jeshi ni raka indo nyingi mundu ikanonire uketuka haria kahawari no manyumba wako mwana affordable housing kore kiria thini kwa komba no aciona ndaciona hau cirathie guthie tare makuno kumera wira wa Mariru na kiharo giki gia Talanta na thutha ndaigua kurika na kwanyu JM Memorial JM kuna thibitari ya Githunguri na barabara cia kuhingura na kugira ndamucaria ndimwirega we PS uri okuo riu ri no matwakiraga gwitu ni kwenda warie wega riu ri na nona na wale TRM no ni manyumba me hau me hau maiku mathaka kwanza muno nao kuria karati ni ndatigirire handu haria kwa kuciria nyumba 7,000 no cio nacio ni hostels oneheria hau conversation ina turita ndagitari gacie haha na ST Wainaina ri ni disruption area irekeka hari real estate now assume nyumba icio irako kuria Kahwari wakorwo ni anene kana afitha jeshi ri ndwe acio ringi maikaraga nja ndio ringi house allowance nyumba ciao ni ciakwo itigwithama kuria maragikomborete manyumba mandu macoke barracks na ingi muno by the way maikaraga haria kiria Kahwa tondu hindi ndathia na hau studio in fact hau no da record ile studio opposite barrack hone ho ndathia ngirecord rwimbo ruru horete ni kumwendera then miaka 10 na kindu haya so aingi maikaraga ku nyumba kiria to floors tu thie kuria TRM the same riu hera hau ciana ta ici cia marika maitu ri matirenda maundu maingi marenda to studio na kundu kwina smart ciretwo smart apartments tau urwagera haha Lavington dukana urona nyamu itago signature apartment nditaka kwa mbere guthigiri ndathite uguo mwango nyonete kindu gitwo signature smart apartment wakora riri ciena lift ni icio nacio irakwo thaa ici ri irakwo kiriu and usable dukana we kuri ura nyumba ciakagwo igakorwo ti thogothano itagwo thematic area ati uingiraga atia ndu bati gutofoka nyumba acha kando yoko bati gutofoka tari gitara kako kogo ni gukora riri urarehaga na riri hakorwo hena to maundu usable rigi no hakorwo hena ka mini supermarket na tunyamu twa ECD kogo ni gukora na rigi ti mbeca nyingi cirigikiri ithano riu conversation ira ikuo ni atiriri thirikari ri ndiragura mugunda acha riu wendenda we nawe we mwena uri ungi wokenda gwakari ni urabatara kugura mugunda no rihe rates na
ona ketuge tu nwagura na ringi uthie riri no uthie kwa kiondo no uthie kwa Mwangi kana kuria kungi kana kwa Muriuki ukioe hihi njohoro ya gwaka ironi koguo ugure mugunda approvals ringi ona ciahota kunina mwaka na kindu thirikari tu no mugunda renda yonio ni kanju one mugunda ti wayo mbeca ti ciayo ni cio igura na Jema Kinengo nona no kare ho arikia uri uraka kari arikia niguo hand over ini ari ho mbeca riu ri competitiveness disruption ya icon gukombora ri ndo itiko own gukombora goro niki aikorwo hihi kwina ici cia raithi ndugukora kuguo nikio kuona buroti ta unaona ta ungeterwo handu buroti milioni ni urabatara kuigirira nyumba icio ni 30% na giti yakinya milioni unaona riu ungeria na andu aria mataraheni andu to kuna andu angi no managirira migunda ya maheni iriara ni marakura ni kurito muno tondu already ona nginya business day ri ni rautete ndukanone rugano ru business day ri ni rai na rugano ru na maundu mari turamaritie kimuri ngagucia na wandu acio makiona nao marauga mandike na turirihagia ugi tondu ri andu maraigira maundu magathie so disruption yo ri endirikania gicagi gihoiko China to igitiro smart village ni nyumba ta icio ati no uture ku mweri mugima utari wa umanja tondu duka kwina mall kwina thibitari kwina thukuru kwina kira giothe urenda giku ta unaona ta thitima ukare hana token so there's provision kugu tu urathie kwa apply tore tu apply ati ukiorundirwo thitima gwaku gas ni metered yathira mind the same siwe jire etatha kuri uria ubangitwo hari uria maundu macio ma waste mathiaga iduona ngathiti ko marahuthira technology tera tweragwo haha ni mucendo irahuthika kuria Konza City ini there is a ta unaona ngathiti ino ri ni ya 12th January kwari ri kwa Monday nona business day by the way twakanire wira na Kamau kamura muri atindike siasa ni nani tondu Kamau akangetha kumura thome business day ni akuhotwo muno riu ri private developers pull back at state housing projects expand no wega andu mathie mathome rugano ru tondu nukona ru ti siasa to maundu mothe gutwera andu maundu tondu already the real estate ri na tigo guo between now and 7 years ni reality iyo koro ya don kuri ona ndora mari thini wa private true development koguo maundu mane meguthie magicenjagia hari horo wa igie riri ta muonere kwa muhiano ta handu hothie kuria Githavai uhande gathunu urarage andu makiona no gwaku itogi ukerware unganie kanyamu itotoro ona tuthiete ta Mombasa kwa kungiri by the way ko fatara ukomako we gwaku ri ni ihuragia ni ihuritie marumu macio mothe meko bana ukomaga rumu imwe gitanda kimwe na hihi raiko ciana ni cia githie ri ugati gukibege kogu urafatara gwika itogi kare ningita gukikara tauni ri na uthura tuthomithagia athikiri ma njira ni agurire kamwe roiro twanjire tu twakura na maituguo haha ri na ciana ici no aciona ngakomborithie no ithu tuthiete roiro tawo tuthie to studio tondu gakeke na rumu igiri hena nyumba ci haria riri heto wataalamu haria ini waciona hau actually hau akwe PCA somewhere there you know deaf no aciona haria gongo haria hetagwo riri opposite haria ha kinyumba kiho giatuika kiari na maundu uhoro ucio etagwo gacira kau getagwo kama gorofani hau opposite okay riu riku uhoro igie na tugwita athuri acio perspective ona nginya andu ta ona na mari thino ha real estate andu ta waciuri na aria angi no twende kuigwa meciria mao riu naguo uhoro ndukire hau wikundu kura mapitwo to ni kuririkana ukirwa ati honge cia the cia UN ni rathamira Kenya nikuo kwina andu maragithiite magakioya turuni maundu maria mangi magagia kanyumba
imwe ndirwo ngairaria ngaire hago 800 service charge ya 150 we no riu Trump ri ndarage kanjire ya mambo no kau ne riu ni akanjire riu ngero yi handu marihaga ndiragwo maracenjagia ga number plate na nduma wambe ume mwaragia na mwene wenja tondu ngari no ndwendia tiga ngari gukura ikara niguo ugatiriri ndwikiendia ngari ino ati iguteithie kuriha kiria ona ngari ici maita maingĩ nĩ those organizations mayueni na iria ingĩ na ngari ũndũ ũngĩmĩendia ndindĩhĩre nginya igoti na no iga Trump ndarĩ na ũhoro na ũrĩa tũreharĩria atĩ tũgũka atĩ andũ 5,000 na gũkamapwo mũno ngarwaka angakũ angarendi kũrĩ it was zone like hau andũ no make manyũmba nĩguo andũ acio rĩu Trump rĩ ndaragĩkanjire rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ Trump nĩ akanjarĩ ona mĩcara yaya gũtirĩ atĩrĩrĩ America ĩroigire atĩrĩrĩ na nĩ magera na nĩ nyendete mũno Trump augire atĩrĩrĩ na nĩ Rubio itiwe Marco Rubio indo kimwe nwe wa maũndũ ma thĩinĩ aroririe atĩrĩrĩ tondũ kwĩna mbia ndĩrona tũratũmaga mari cia kũruithia ihĩrĩ ihĩrĩ iraciarwo mari irokanĩra kuna America iratũteithia naki kũrĩ programs irarĩ cia nyamũ cia gĩthaka andũ mũrenda tuonanie njogu nĩguo twĩke atĩa na yake twaruta mbeca icio ciake nĩwanyita that makes sense rĩu nyamũ icio ciothe na nĩwacione ngwĩciria nĩtwaciarĩirie ha ũtukũ ũmwe America ĩrauga ĩkwamba gũikara na indo ciayo American first na nĩ madifirĩkĩtie kũdefine society ĩrĩa marenda gũcoka harĩa marĩ second world war maugaga atĩa moĩ America ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtongorio nĩ mũndũrũme wĩ kĩene mũthũngũ mwerũ mũndũrũme mũndũ na njuĩrĩ njirũ acha na acoke akorwo nĩ mũkristiano na mũtongoria wa mũciĩ nĩ mũndũrũme na gender is determined yes na gender is determined at birth ti maũndũ ma ũraiguaga atĩ andũ nĩ mathiĩ magathecwo hormones magacenjia atumia tikana ĩke operation yanga procedure anga ndũ ĩyo nyambo ĩretwo project 25 no kĩrĩa ndĩreciria Trump ĩgwĩka-rĩ mbeca icio ciothe arathiĩ akĩrũgamagia gũkũ iria auga ciheanĩtwo kũndũ na necessary-rĩ ndĩreciria gari gũ-consolidate kĩgĩna tondũ nĩtebangĩte mbara nyingĩ mũno moving forward tondũ ndona kũrĩa gwĩtwo atĩa gũkwĩna mĩrũrũngano Iran kũu ndamenya nĩ egwĩka o kĩũndũ na ngwĩci nĩ ebangĩte na tũbara tũigana ona kũratuĩka atĩrĩrĩ he nyamũ ũrĩtonya hau there is a think tank ĩtagwo heritage na nĩ ya white supremacists na andũ arĩa metĩkĩtie ũhoro wĩgiĩ the conservative white marauga America ĩyo tio twaga kwĩrora imũndũ icio iroka nĩ igũtweheria gũkũ ta ũrĩa tweheririe Red Indians koguo ona gũke thirikari ya Democratic Party andũ matige mwĩhoko iretwo project 2025 in project 25 ti ũndũ wa Trump ti ũndũ tarĩu nyamũ ĩyo tondũ nĩ hotete gũkĩmĩthiĩ through no nĩ kũmĩona umenye Democratic Party maana kama na yao naya rĩu andũ acio metagwo heritage rĩ maugaga wathura ũyũ nĩ kũrikana Elon Musk nĩ athurĩtwo gĩtĩ na tũcio na Zaki mũthenya ma koguo kuga atĩrĩrĩ wathura Rubio rĩ waku rĩ na ithuĩ nĩ tũrĩthuraga witũ harĩ sectors ciothe rĩ na kũreorganize thirikari koguo we wathura ũyũ nĩkĩ nĩ ũndũ wa ideals iria tũrenda kũhanda America ĩrĩa tũrenda
ona horo wigie mawira ĩ wakora kura ni gwatuma mundu uyu na ithue twakunengera uyu nawe gature twakunengera uyu nawe na niwe nyetekanitie muno no horo ucio wa athungu pure not andu amugaruro cia mũciarithania nä kå gå maundu marä a tå renda tũgatinda tå kä raga andå å rä a gå kä hana na he må thuri wä tagwo ndånyå mä te harä a andå hetagwo kwa gä cå hau nä ho twatwaraga iria kwa mbarä ya kä ng'ori kwa nyina ndånyå na nyina ndånyå nä ahurå kä te ndånyå agakä hurå kä må thenya wa Friday pole sana ndånyå nä tondå family nä å ndå wa gå tigwo nä nyina ndånyå poleni sana kathurukio Friday wakoria hete January 2023 ngwiciria nä Friday ĩrĩa ĩngĩ 23 yeah tondũ 24 ndĩgakorwo gwĩ Saturday yeah ngwiciria nĩ Friday oro ĩngĩ rĩu rĩ nĩ tũgwĩta ndagĩtarĩ nĩtene tũkũmũta no ageithio nĩ Njora Mũmbũrũ Njora Mũmbũrũ aigua tũkĩarĩcia nyũmba icio affordable housing anjĩrona kũrĩa Korari-rĩ mena project ya affordable housing harĩa hakuhĩ na Rukuma hospital Rukuma Rukuma anjĩra mheshimiwa Mbũrũ Kahangara atindĩkanĩte na president mũno nĩgetha atigĩre project ĩyo ya affordable housing nĩ yakinyanĩra Rukuma nĩ harĩa gatagatĩ wa ũtanakinya Kĩmende ti harĩa dam nona harĩa escarpment warĩkia ũguo ũtanakinya Kĩmende-rĩ hau nĩ hakona Rukuma level 4 hospital hau ũguo haha na Gĩtomboya kũu nĩ Limuru nona tagũte viewpoint nona viewpoint kũrĩa mũndũ athiaga akerorera kũrĩa Ngurumo wahĩtũka hau ũguo-rĩ wauma hau ũthiaga Kĩmende wauma Kĩmende ũthiaga Kĩnjabi wauma Kĩnjabi ũgathiĩ Kĩnarĩ kuma Kĩnarĩ ũgathiĩ ũguo Soko Mjinga ũgakinya flyover rĩu rĩ ĩndĩ akwĩ tũikara haha nawe nĩ ũrĩmenyaga tũrĩa ngĩ tũmaũndũ na kũrĩa Uganda githĩ matigĩkire atĩ matikĩrokire gwĩcuka mĩtĩ na Museveni no akũhotana na ndaiguĩte nĩoneka mũcabara wake agĩthamio kuma State House atĩ angaroretio kũ macio maeni rĩu ndakĩrigwo kaya kĩingĩria iguoya no ningĩ mũthuri ũcio rĩ wa mbere ona gũtirĩ na nenda ona tigo ũguo ona competitor wake rĩ no rĩu nĩ habataraga okay Chagulanyi rĩ Bobi Wine no kĩmwana kĩnini kĩra mĩaka 43 na itirĩ na political muscle ĩyo rĩu hendaga korwo nĩ mũndũ rĩu wĩho wĩ mũndũ marabĩcari no uge hena chance no akorwo nĩ ta Besigye thamu nĩ amahũra na moha Besigye nake Museveni onake ndangĩka ũguo Besigye nĩ warĩ ndagĩtarĩ wake me Gĩthaka no njiguaga nĩ matunyanĩire ahiki handũ reke ngũhe ũhoro mũthuri haro iria ikoragwo kũrĩa igũrũ ciũranagia ndiru na mũndũ atumia ngwĩciria nĩ mbitĩrĩ ĩyo nĩ ũndũ wa kwaga moranagia rĩrĩ mũtumia ũcio atĩ wa mũthuri ũcio wa Besigye wa ndagĩtarĩ ndiĩ nĩkĩ na nĩ ũĩ Muhoozi nĩ erĩga kwenda kũmũruma akaenda kũruma Besigye mũtumia wake nĩ mũtumia wake akĩmwĩra ona no tũkĩmũrora mũtumia ũcio Muhoozi nake nĩ athiaga mũno he's a spoiled child at a spoiled drunk son of the boss etagwo Besigye etiguo Dr. Kizza Besigye nĩ Kizza Besigye rĩu rĩ Dr. Kizza Besigye tũgacoka tũkongerera haha wife ĩni etagwo Winnie Byanyima nĩ ngũriganĩirwo hanini narutaga na honge ici cia thĩ
riu Muhozi ni undu wa kaundu ga ni kerega kuma hindi no Museveni ndu kande ya rutirwo guku uria BCJ yani arutu na ha Riverside okite kiurugurio kia ibuku riu tumaundu tu twa ati ni mari ndugu ri to nginya Museveni agithia ate kuria kuri ni ndio ni atia gwathire hihi aikirwo gadake kwa muhikia ni rugano ngithoma hau Muhozi ni andikire ni mwandiki muno akiruma maita maingi ni atuhukaga akiandika mutumia uyu ni akamucokeria kimwira mwanake ndeto ciakwa na thoguo nduciũĩ ndeto ciakwa na thoguo ndũngĩcithĩria tiga nongĩrora rĩ Museveni ndarĩ aria ndeto cia ndarĩ ario na nini rĩu power rĩ power na atumia nĩ kĩndũ kĩmwe nĩ itwaranaga mũno itwaranaga rĩu koguo macio maũndũ tũkũrora ũrĩa andũ mabatiĩ kũmenya nĩ atĩ Museveni no kũhota na ningĩ nĩ nĩkĩ jeshi ya Uganda nĩ marĩ a quarter yani nĩ marĩ the number mathura gũkorwo marĩ bunge nĩ makona representative bunge koguo na jeshi rĩ ndĩthũire ningĩ still ũrĩa andũ mabatiĩ kũmenya nĩ atĩ taguo tũgĩthoma tũbuku twandĩkĩtwo ũhoro wĩgiĩ Tito na andũ arĩa angĩ yetagwo 30 years of bananas no tukwena anathamaki amwe moragaga andũ arĩa athomu wakoraga taukena kabuku twathomaga tukagetagwo successor karirikana wega kũndũ andũ arĩa marĩ athomu wĩra wao warĩ wa gũthiĩ gĩthaka magacurio marĩo nĩ na nderi arĩa angĩ gwacokire ciũcio ciothe ikĩoywo igĩthiĩ igĩitĩrĩrwo Lake Victoria kwĩna maũndũ maingĩ mũno mathiaga rĩu atĩ kũratuĩka atĩrĩ generation ĩno yarĩ kuo ĩkĩona bũrũri ũcio matiendaga kũ-imagine atĩ Museveni atarĩ ho no igua rĩu rika rĩrĩ narĩo inini umenye Bobi Wine aciarirwo Museveni oya thirikari ũngĩrora mĩaka ĩyo aciarirwo gĩtiribũ kĩu rĩu no nĩ mekũina no kũratuĩka gũtirĩ kũragĩa na a very serious competitor na tiga ũguo naiguo ndakwĩra gũtirĩ competitor by the way a very serious no gwatoka gwatuĩka atĩrĩ ona ti hau mũno harĩa mũno kũratuĩka atĩ ona Bobi Wine nĩ stooge ya Museveni ya nĩguo kuoneke atĩ kwĩna mũndũ ũra front tondũ mwanake ũcio tiga tu okũhahithio rĩ ndahũragwo ũrĩa BCJ ahũrĩtwo BCJ kire kũnyarirwo piũ rĩu rĩ gũtuĩka atĩ ũyũ no mwanake na hihi mwanake ũyũ no korwo nĩ magathana na Muhozi ũngĩrora Muhozi rĩu Muhozi nĩwe kũratuĩka tauta Starlink akorwo nĩ kwenda kũmemerũkia na internet nĩ ũraheana marũa mũriũ wa Museveni na mambire makĩmĩhoria nĩambĩtie gwathana na njĩra ĩngĩ no nĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ ngĩciria na meciria makwa maybe Museveni ndendaga gũtigĩra kana gũtuĩka atĩ ũthamaki wauma moko-inĩ make wathiĩ kwĩ mũndũ fulani ta rĩu githĩ ndarĩ na mĩaka ita kĩndũ rĩu na ite ngawano athana ĩngĩ 5 itiguo mathiaga mĩaka 6 koguo gĩthurano kĩu kĩngĩ nĩ gĩa tũgĩthuranagia itũ 2032 nĩyo tamu yake ĩgakorwo yathira no magĩka gĩthurano ĩrathiĩ kinya 2032 so hĩndĩ wakorwo na mĩaka 87 na kũu na Rwanda rĩ mathiaga mĩaka 7 na kaũndũ kangĩ nĩ atĩ non-term limit kũrĩ andũ mataragĩrĩ makauga atĩrĩrĩ o ta Mugabe nĩ andũ mangĩenda gũkuĩra wabici kana mũndũ ũrĩa ũgũka tarĩu ngĩrora 2002 gũkũ Moi was comfortable either kana nĩ Kibaki kana nĩ Uhuru ngwĩciria ndarĩ agĩa na that na kuna hihi na mũno kũratuĩka arenda kũrehe mũriũ Muhozi kĩrĩa rĩ Uganda rĩ thĩna ũrĩa menaguo nĩ atĩ matirĩ harĩa twarĩ 2002
ikora tondu obviously no amenyaga atiriri moyo na kungiatuikire ni ashinda ni ahota korwo ni arugamaga gutuike ni arugama na ni ahota ni angiamenyire marai na mundu me marangethanagira nake ida Kibaki no ni ndi uragia atiriri korwo Moi ni arugamie 2002 ni angiahotirwo kuringana na ni systems tigwiciria yeti korwo ati niwe wari thini wa baro tigwikira mundu campaign akorwo niwe wari irebeinĩ ndangiahotirwo no riu nake ndangiahotire na njira ya kihoto ucio niguo riu kutukaga Museveni kuhoto kwa Moi ni kwenda ti tondu ati ni moikie kura nyingi kana moikie nini muthuri ucio ni atwarithia tanoima na ari kaundu kuri inondo na twarithia kiuga atiriri weri niwe wa muico wathano gwa rathanire to no muthungu na Kenyatta nake na kiuga ona uria uguka ageria gwathana uria ndirathanaga ndangihota ona ni kono ndathie na mbere uria ndirathanire miaka iyo ndingiahota ningiathinania muno na andu ndio tutikite na gatiba tukite thutha tukagea na gatiba 2010 na maundu maingi magacenjia na agacereria by the way yari deliberate gucereria ona gatiba tugicoka kuria niguo tuikirie ngwire wa stablecoin ni kuhera story cia riri cia Muhozi so Muhozi niguo ndakwira riu gutuikaga so no gutuikaga atiriri thina uria ekoraga naguo Museveni ri ni the successor igucanagirio gatagati-ini ka muka na murwe Janet na Muhozi eri ni medate como succeed kai mona de tuike monarch Uganda kile kioragio ni atiriri kana Muhozi ri ni mwana wa Janet kana ungi itondo ni haraki competition niwe nyina wa Muhozi ni thioi tondu no tore ni gutondu riu no type na dagatari kabata igethi mwega tukuhurira tukari horo igi stable coins na niui mutumia wake ni minister wa kuria Karamajong kuria kwi ng'aragu ni wa githomo ndari wa githomo riu na kwi matura maria kuria Karamajong makoragwo ni kuri ng'aragu na uto kwi ng'aragu ri kuu nikuo riu nyina wa Oruka Major General Muhozi Kainerugaba is the son of Ugandan President Yoweri Museveni and First Lady Janet Museveni. He is the eldest child, born in 1974, while his parents were in exile. And he holds prominent military positions in Uganda, leading to speculation about his political future. So, riu ni mwana na nyina ndio maratirikana uria mekurigitha ithe mekugaya ithe who is the possible successor no hena kairitu very prominent mwari uroneka muno ni aroneka muno athia atindaga akinyita ithe ni aragia na andu ng'enda-ini na akaina we mu no dioi no ni muhiku na ngani alikana atuka agirika kana ngaroraya ati ndege yekirirwo maguta ta Kenya Airways ikuanga imutware maternity igithi ikiumba ruraya ikibatara ciare mwana na nekimucokia we kapawa ni ire chamani nito ichinde ndotonjaga ndo igwenda kuhetu maundu riu ri umuthi ri serious business now twenda kwaria uhoro wigi stablecoin na ni utweta digital dollar thina buru witu wa Kenya na ntu maundu andu itu matari maramenya two statistics na daktari twagweta stablecoin digital dollar thina buru witu wa Kenya remittances statistics data ya mid 2024 ironaniria ati Kenya recorded 426.4 billion shillings in stablecoins transactions for remittances, biashara and payments, one of the highest in Africa. So 3.3 billion US dollars. Yes.
The traditional remittances fees in Africa can average around 4 to 7%, more than stablecoin transfers plus conversion mobile money ya 1%. Dukura tuika atiriri Safaricom mugucia marikite coin a deal ni undu ari kugera njira eno yohoro igimainie na stablecoin to ni horo igie virtual assets. Riu tukurania atiriri stablecoin ni kiri ino wa Kenya, simple terms ni kuga atia utiganu gatagati-ini ga stablecoins na bitcoin uhoro igimainie na M-Pesa partnership hamwe na stablecoin products uhoro igie reserve ya US dollar nyamu icio tukorwo tukiuga ati kwina bill tondu ni okire ya virtual assets irario uhoro igie stablecoin ni uhoro igie cash uhoro igie bond na crypto kana trust hari maundu ma mothe ri ni kuga ati ndio ndakurire kwi maica build we siasa niguo ngeragia kwira bae ngamwira riu na gicini ngamera maundu anga ni macenjirie uhoro igie mabengi riu kura tukata andu ta Mastercard uhoro igie Visa ni ma disrupted muno ni uhoro to wigie stablecoin to no igwa ira bakwo ni dollar no ikuruke maundu matiganite thiini wa Africa stablecoins uhoro igie SMEs informal traders kwina andu marageria nginya kucirehe hari ni undu wa riu disruption ya ithakari kwa andu marageria kureheke stablecoin stablecoin uhoro igie empowerment na taxation riu kuga nete twina mawatho makuona atiriri tondu wagikorwo urari uhoro igie 426.4 billion na gutari na regulation ya taxation iri iruna bururi ni ungironia kindu no na maundu macio ni mega muno tuko tukiaria na ndagitari kabata kahinda gatakiri haraya mwanake huyo aitagwo Harmonize mwanamke na nusu usiruhusu mwanamke ni mtu na nusu kurudishwa nyuma usiruhusu na kama mwanaume ndo kichwa cha famili basi mwanamke ndo shingo na kiwiriwiri amani ya mume aliye bora inatengenezwa na mke anapoianza siku hata furaha ya mume aliye bora inakamilishwa na mke ifikapo usiku si ujinga kukubali matokeo na sio swala la kupinga wanatuzidi upeo ingekuwa hiari yangu mimi ningewapa kila cheo mwadilifu kama mama yangu sijamwona mpaka leo. Samia Suluhu ni mtu na nusu, Mboni Mpaye Mpango ni mtu na nusu, Mariamu Mwinyi ni mtu na nusu, Mary Majaliwa ni mtu na nusu, Dr. Turia ni mtu. Eni nä rwä mbo rwa må thuri wä tagwo Harmonize nä kwarä kwä harä ria gä thurano nä anyite rwä mbo rå tondå nä gå kå ngå ra atumia arä othe marako thä-inä wa å nene. Ndagĩtarĩ David Kavata, karibu sana. Gũtirĩ na ũru bwana ihũra. Ũrĩ o mũndũ witũ? Ĩrĩ o na Ngai. Ndĩrerire Jeff Mũngaga ũteithĩka rĩu ndarĩ hĩndĩ ĩngĩ agateithĩka. Katarĩ ateithĩka. Acha ndaretĩkia atĩ thĩ nĩ thiĩte atĩ no move the cheese. Karibu sana, ũrĩ o kũrĩa Kirinyaga University? Niĩ ndĩrĩ o kũrĩa Kirinyaga University no kĩgeithie Mũnga hau. Ndagĩthĩka mũno ndagĩtarĩ. Ĩni. Tũgwĩta hwainĩ ũyũ nĩgetha ũgayane na ithuĩ na mũthikĩrĩria ũgĩ ũrĩa Ngai akũhete tondũ ũkĩrĩ na mũingĩ biũ. Nĩ ndikona mũingĩ ngoragwo na karĩa kanini heagwo. Andũ marĩ mũingĩ no matiendaga kũheana. Na tondũ we nĩwe tũĩ rĩ, we nĩwe tũĩ wĩna mũingĩ tondũ acio mataheanaga tũtiũĩ wao. Ĩni. Na nĩ tuma na ndagĩtarĩ agathomithagia pharmacy kũrĩa kwanyu. Nĩ ũĩ mũthuri ũcio? Etagwo atĩa? Anjĩrire atĩ nĩ akũĩ mũno.
aragia nake etagwo James Getheji. Ucio no nginya ngone ndĩmuona athiga kũu. Rĩu tuma nake tũgũthoma ũhoro wĩgiĩ pharmacology na maũndũ matiganĩte. Okay. Rĩu ndagĩtarĩ tũrerire andũ atĩrĩrĩ. To siasa. Nĩma. Tondũ nacio no itirĩ na njĩra. Wangorwo na tairĩ na njĩra icio kweli. Acha. Na tondũ ndakomishoni kĩng'ang'a maranjĩra ũgĩ nĩ mũgwĩtũhe ũcio nĩguo tũgũkorwo tũgĩthomithia andũ. In summary, stablecoin maitwe kũrĩa Kamianda kana maitwe kũrĩa gwanyu nĩ kũrĩa gwĩtagwo harĩa ũheaga macani maho etagwo atĩa? Dima. Harĩa Dima. Ũhoro wĩgiĩ mainia na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere watho virtual assets na rĩu twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ stablecoin ĩrĩa na relationship yayo na digital dollar thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na rĩu ũhoro ũyũ wĩgiĩ angĩkorwo nĩ kũrahoranĩrio mbeca by mid 2024 426.4 billion shillings. Nĩ kuga atĩa ũhoro wĩgiĩ M-Pesa kwandĩkanĩra ngirimiti ta tũteithie andũ aitũ kũmenya rĩrĩa twaria ũhoro wĩgiĩ stablecoin nĩ kĩĩ tũraria na twerekeire kũ ndagĩtarĩ? Waihũra na mũnga reke nyambĩrĩrie na kuga twĩ mbeca mĩthemba ĩrĩ bũrũri ũyũ. Mbeca baribari icio nĩcio twĩtaga cash money. Tũrĩ mbeca cia thimũ icio nĩcio twĩtaga mobile money tondũ ikĩgucagio na igatwarwo na thimũ. Icio nĩcio mbeca tũkoragwo nacio bũrũri ũyũ, mbeca baribari na mbeca cia thimũ. Rĩu oka gwĩ stablecoin rĩ nĩ mbeca cia intaneti kana cia nenda-inĩ. Na tũraciĩta mbeca cia nenda-inĩ tondũ nĩkĩo ũhote gũtransfer mbeca icio kuma kwĩ mũndũ gũthiĩ ũrĩa ũngĩ no nginya ũkorwo na intaneti na gathimũ ga smartphone. Koguo rĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ rĩ nĩ atĩ nĩ tũragĩa mbeca ingĩ tia icio igĩrĩ tũkoragwo nacio icio baribari na mbeca cia thimũ. Twĩna mbeca ingĩ iroka ciĩtagwo mbeca cia nenda-inĩ kana the internet money. Na rĩu rĩ mbeca ici cia nenda-inĩ rĩ igakorwo Amerika nĩ ĩronire kamweke marauga atĩrĩrĩ nĩkĩo we ũhote gũkorwo wĩna mbeca cia intaneti rĩ no nginya mbeca icio ikorwo ikĩmbakwo nĩ ndora kana ikorwo hinya wacio nĩ ndora. Ngĩheaga andũ example ngamera atĩrĩrĩ nĩkĩo ũkorwo na ciringi 100 cia thimũ rĩ no nginya ũikie baribari ciringi 100 thimũ-inĩ ũnengere mũndũ ũrĩa agent ciringi 100. Rĩu rĩ ona ici cia ndora rĩ cia intaneti rĩ nĩkĩo ũkorwo na stablecoin imwe kana mbeca ici cia intaneti kana cia nenda-inĩ imwe rĩ stablecoin imwe rĩ no nginya ũkorwo ũthiĩte ũkaigithia ndora ĩmwe na mabengi ma Amerika kana mabengi marĩa mangĩ mothe na nĩkĩo iretwo the digital dollar tondũ nĩ mbeca backed nĩ ndora. Ũndũ ũmwe mwagĩrĩire nĩ kũmenya ndĩritũ na mũngane atĩ Amerika ĩna thirĩ mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ. In fact thirĩ wa Amerika nĩ $38 trillion. Inyuĩ mwaragia ũhoro wa 12 trillion mũkamaka mũno omena $38 trillion. Na $38 trillion nĩ mũigana wa mbeca wa mbeca ciake tũgĩcirikithania na mbeca cia Kenya tũngiuga nĩ 3.6 quadrillion ona trillion quadrillion ĩrĩa yũkaga after trillion. Rĩu rĩ Amerika magaikara thĩ makamenya atĩrĩrĩ thĩna ũmwe ũrĩa menaguo na thirĩ wa 38 trillion nĩ atĩ inyuĩ nĩ mũraregana nao na ndora nĩ mararega ũhoro wa ndora. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ mambĩrĩria kũrega ũhoro wa ndora rĩ nĩ kuga atĩ marĩkobaga mbeca na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno tondũ andũ matirakĩenda ndora kana nĩ mararuse interest ya ndora. Rĩu maramenya solution ĩmwe ya kũrĩha mathirĩ mao kana kũnyihanyihia thirĩ ũyũ wao nĩ kanyamũ gaka karetwo stablecoin kana digital dollar kana mbeca cia intaneti kuga ibakwo nĩ thirĩ wao cio nĩcio ciĩtagwo treasury bill wa thirĩ wao treasury bill kana treasury bond. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ nyamũ ĩno bakĩtwo nĩ ndora treasury bills kana treasury bond cia Amerika rĩ
niĩ mwenyewe ndakorwo ndĩna stablecoin kana ndacenjia mbeca ciakwa cia Kenya from Kenya shillings to stablecoin rĩ ndĩkoragwo ngĩkombithia America mbia. Koguo rĩu America rĩ tondũ nĩ ogĩ mũno gũtũkĩra rĩ nĩ mahota kũnyita mbeca iria mangĩhota gũkobaga at a very cheap rate matarĩ na thĩna ona ũrĩkũ tondũ ningĩ marĩ tũrĩ makobithagia na kũgũra stablecoin kana gũcenjia mbeca citũ igatuĩka stablecoin. Koguo stablecoin nĩkĩo tũramĩta digital dollar tondũ ĩmbakĩtwo nĩ dollar ya America. Koguo atĩ nĩkĩo ũkorwo na stablecoin thimũ-inĩ yaku no nginya ũkorwo na ciringi 130 cia Kenya which is $1. Koguo no ta M-Pesa? No ta M-Pesa, no rĩu difference ya M-Pesa na stablecoin nĩ atĩ M-Pesa nĩ mobile money, nĩ mbeca cia mobile ikoragwo thimũ-inĩ, no ici nacio ikoragwo internet-inĩ. Na difference ĩngĩ na M-Pesa nĩ atĩ M-Pesa nĩ loko nĩ ya bũrũri ũyũ. Stablecoin nĩ ya thĩ yothe, koguo nĩ mbeca iria itũmagĩrwo thĩ yothe. M-Pesa nĩ ũgũtũmĩra na thimũ ciothe nginya kamũngũrio. No stablecoin no ũtũmĩre na smartphone tondũ no nginya ũkorwo na internet. Kũrĩ hĩndĩ njĩrĩga gũkũhũrĩra na ndigwĩciria nĩ makĩria ma ciumia 2 thiru. No kiuga andũ arĩa mabatiĩ kũhanyũka mũno gũtonya biacara-inĩ ĩno nĩ M-Pesa. Ndona ta magũthikĩrĩirie. Ndĩrĩtũ nĩ mathikĩrĩirie tondũ ngwĩciria wa wiki ĩno nĩtũronire business deal ĩmwe yugĩte atĩ nĩ marekana nĩ agreement na kambuni ya Emirates UAE nĩ mekũhota gwĩka transaction cia stablecoin. Na ndĩrĩtũ nĩ ũkũ-understand nĩkĩ ta rĩu rĩ wauga hau ũguo ngĩgũthikagĩrĩria atĩ last year 2024 mbeca iria transaction na stablecoin thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ 426 billion Kenya shillings. Rĩu rĩ kĩũria nĩ rĩrĩ andũ acio matransact na stablecoin 426 billion Kenya shillings rĩ korwo mbeca ici matina transact na stablecoin rĩ matransact na global payer M-Pesa kana Visa card. Ũngĩhũra maita uge atĩrĩrĩ mbeca ici matransact 426 billion atĩ transaction fee nĩ 3% rĩ ũkuona kambuni ĩngĩathondekire bilioni 12 kuma transactions icio. No rĩu tondũ nĩ cia stablecoin andũ aya nĩ meherera system cia M-Pesa na meherera system cia bengi cia Visa card. Mbeca icio irathiĩ na wallet ingĩ kana na money wallet ingĩ international money wallet handũ ha M-Pesa. Koguo rĩ M-Pesa no nginya ĩngĩraingĩrire kaũndũ gaka tondũ one nĩ marĩ kanyamũ getagwo global pay na global pay gateithagĩrĩria andũ kũrĩha mbeca mabũrũri ma nanja. Kanyamũ karĩa gakũringwo mũno nĩ nyamũ ĩno ya stablecoin nĩ kau na nĩ ngũkwĩra nĩkĩ ũngĩrora transaction cia stablecoin globally cost ĩkoragwo ĩrĩ about 1%. Nĩ 1% ya mbeca iria ũratũma. Ũngĩcoka ũrore transaction ya Mastercard kana Visa card yũkaga between 4 to 7%. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ũratũma mirioni ĩmwe ndĩritũ ũgĩtũmĩra Visa card ũkũrĩha ciringi 7,000 kana 7,000 kana 8,000. No ũgĩtũmĩra stablecoin ũkũrĩha ciringi 1,000 kana 900. Rĩu werĩ ta mũndũ mũgĩ ũgũthiĩ gũtũmĩra stablecoin kana ũgũthiĩ gũtũmĩra system ya bengi na Visa card. Rĩu hau nĩho hararehera thĩna na nĩkĩo ũrona kambuni ici ciothe cia gwĩka remittance cia mabũrũri ma nanja no nginya iciambĩrĩrie gũka kũingĩra na nyamũ ici ciĩtagwo stablecoin tondũ wona ciaga andũ mamenya nyamũ ici cia stablecoin ciĩ raithi. Na ũririkane tũrahĩtũkirie watho wa digital asset. America nĩ marahĩtũkirie watho wa Genius Act wa gũciregulate. Nĩ kuuga andũ othe mekũrĩra stablecoin nĩ tondũ andũ methaga handũ harĩa hena raithi magĩtransfer mbeca ciao. Ũrenda kuuga rĩu Mastercard na Visa nĩ matuĩka disrupted? Nĩ matuĩkire disrupted no nao nĩ ogĩ mũno tondũ nĩ mambĩrĩirie ku-embrace nyamũ ici ciĩtagwo stablecoin. In fact kũndũ ndathomete atĩ already nĩ mambĩrĩirie gũcingĩrĩra ona ndaĩ kũrĩa
Singapore nĩ maragia mũno ũhoro wacio na ũrĩa mahotete kũingĩra biacara ĩyo yacio tondũ nĩ monire ũgwati ũrĩa wĩho. So bilioni 424 angĩkorwo itirathiĩ through system ya bengi, irathiĩ through system ĩngĩ na ĩkarĩkia transaction ĩyo, na transaction icio irarĩkagia rĩrĩa nyamũ ĩyo ĩtararĩ rigo, nĩ gũkwĩra mũthenya ũrĩa gatuĩka rigo ĩkarĩa mbeca icio ciothe cia transaction icio. Koguo renda kuga gũtirĩ kĩndũ thirikari ĩronganirie harĩ stablecoin? Gũtirĩ kĩndũ mangĩkĩũngania atĩa na gũtirĩ nginya calculation ĩkĩrĩ kũu ũguo kĩrĩ kũu. Transfer ici ciĩkagwo nĩ nyamũ ingĩ ciĩtagwo nĩ exchange ingĩ ciĩtagwo nĩ exchange ingĩ imwana ici ciĩtaga Binance, na ngwĩre ndĩritũ andũ arĩa mekaga transaction ici nĩ imwana. Na tondũ ona nginya kũrĩ na training ya Binance. Nĩ makoragwo nayo na nĩ mamĩrehete university. In fact university mamĩrehete ya gũteithagĩrĩria ciana cia university gũthondeka kanyamũ kanini. Mamatrainaga ta kagacĩra ga gũthondeka mbeca. Thempeo ngwĩciria makĩrehe rĩu mwana cia university nĩ njũgĩ ikĩmakoni hanini makĩũra. Utajira na tondũ kũrokire horo ĩgiĩ virtual assets. Ĩno ndĩranyitwo. Rĩu bill ya virtual assets nĩyo ĩkũteithĩrĩria regulation ya nyamũ ici. Tondũ ndĩrĩcona mwaga kũregulate nyamũ ici, especially central bank ya bũrũri ũyũ. Currency ya bũrũri ũyũ nĩ gũthira. Na rĩu kwĩra nĩkĩ gũthira? Tondũ rĩu rĩ, we ũtonga waku ũkwenda kũiga in dollars kana ũkwenda kũiga in Kenya shillings. Ta rĩu andũ aya itũ rĩ, atongoria aya itũ rĩ, marauga nĩ mekũprint note ya 5,000 nĩguo ndonete makiuga. Koguo nĩ kuga nĩ magaprint mbia 2027 nĩ ũndũ wa gĩthurano. Koguo nĩguo mageka rĩ, weta mũndũ mũgĩ ndĩritũ agĩrĩire nĩ gwĩka atĩa. Agĩrĩire nĩ gũcenjia mbeca ciaku ciothe ituĩke digital dollar, ũmehutĩre Kenya shillings matware kũrĩa megũtwara. No rĩu challenge ya gwĩka ũguo rĩ, nĩ atĩ mwona mwambĩrĩria gũtũmĩra mũno digital dollar mwehutĩire Kenya shillings, nĩ weekend Kenya shillings nĩ yambĩrĩria gũthiĩ thĩ, na central bank nĩ kwaga control ya monetary policy nĩ ũndũ wa nyamũ ici, nĩ ũndũ wa digital dollar. Koguo nĩ hena ũgwati mũnene mũno in fact mabũrũri mothe marĩa me serious no nginya mambĩrĩrie gũikara thĩ meciria mekũregulate nyamũ ĩno ĩretwo stablecoin, tondũ wona maga kũmĩregulate ĩkũrĩa currency citũ ciothe ithiĩ. Tarĩu he andũ mũngandwaraga kũnyua kahũa na gwĩtuĩka central bank nĩ ũguo na bitcoin legal tender. Stablecoin nĩ ũkorwo ĩrĩ digital, nĩ ũkorwo ĩrĩ legal tender atĩ no thiĩ nyue maguta handũ kwĩrĩ nayo. In fact rĩu mahũrĩte Nigeria ũguo nĩguo makoretwo magĩka na nĩkĩo makoretwo mena thĩna ũyũ tondũ Nigeria naira nĩ yatuĩkire very weak. Rĩrĩa naira yatuĩkire very weak, andũ aya morĩire nyamũ ici ciĩtagwo stablecoin. Na ndũĩ nĩ dollar. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, maguta na indo ici ingĩ ciothe ũrarĩha na dollar. In fact you can do transaction, no ũhũre transaction ciaku ciothe ũgĩtũmĩra stablecoin. Ona no wone kambuni yugĩte ithuĩ tũrĩaga stablecoin tũtigũcoka kuoya Kenya shillings. Especially Kenya shillings ĩngĩambĩrĩria gũikũrũka value. Na rĩu ũrĩa yathĩte nginya 163, mũndũ arĩ mũgĩ hĩndĩ ĩyo yaikũrũkaga ũguo angĩagũrĩte angĩapushĩte mbeca ciake ciothe stablecoin. No angĩagathondekire mbeca nyingĩ mũno tondũ you see a stablecoin is a digital dollar. Koguo no ũrĩa ũkoragwo na dollar physical, no rĩu dollar ĩno rĩ internet-inĩ. Manager wakwa aranjĩrire ũhoro wĩgiĩ multi currency card. Nĩ ũmĩũĩ? Multi currency card nĩ ya kũruta currency mbeca cia na different currency. Tondũ rĩu ndĩonire tauta 19 currencies. Atĩ ti ta ũrĩa ũngĩrathire bengi uge atĩ nengera ndora ngue, koguo wĩna kandi ĩyo as long as kũrĩa ũrathiũrũrũka mabũrũri macio na wĩna mbeca bengi ĩyo kandi ndũrabatara gũtinda ũgĩkua mbeca. Nĩ kuga atĩ idea nĩ tũrambĩrĩria kweherera hard cash ũhoro ĩgiĩ mbeca baribari. In fact you are calling the number at cross border remittance ni boundaries ni ile hutio maboundary ma currency ile ati Kenya kwina currency yako Uganda kwina yori ni mamageria kwehutio. In fact ile kurehe thina muno ni no stablecoin toro ni kuga atiriri
umuthi uyu ndiritu no urihe indo ciaku ugitumira digital dollar Uganda kana mundu Uganda akurihe nayo as long as wina ka wallet wallet kila digital nyamu ici digital dollars koguo uhinguraga ka wallet na andu no makurie wallet ni ki etondu tita a bank account wallet ni kama huko taka ka M-Pesa tari M-Pesa ni wallet no wallet Ule ado maleta wikanya na nikironi magigia giri mitire ni ati maleta M-Pesa na yekolo na ka digital wallet ka wa stablecoin tini moko ata go transfer besha in stablecoin in fact goshi ya maleta ni ati ni hota go transfer besha cia kuma Kenya shilling si M-Pesa Kenya shilling washi transfer ya tu ka stablecoin kogo ne kugati zere wateja besha cia Kenya shilling to $1 ugitumira wallet oyo ya M-Pesa ugo nugo maleda ugacoka kauma hau ugitumira wallet ya M-Pesa ugatuma mbeca icio kwi mundu ungi in form of dollars he kaundu niguo hi nake Jeff Werere he kaundu ndironire the digital lenders tamara embrace digital dollar adu othe no nginya mami embrace tondu riri ni kuga ati digital na riu no ukove mbeca in dollar so ni mugukona tumihuko kana twale tulikovia mbeca in stablecoin kana digital dollar ri wendo gukoro yo wa mbere nikio riri imwana ici kaga ati nyamu ici cita cryptocurrency tondu udungi digital twagie ni kwa understand ni ati nyamu na stablecoin ure kondu ni kuhingura market ya cryptocurrency niki tondu cryptocurrency iguragwo na stablecoin umuthi ugienda kugura bitcoin uguthi ucinjie Kenya shillings into stablecoin wacinjie Kenya shillings into stablecoin utumire stablecoin icio kugura cryptocurrency iria ciothe urenda cryptocurrency kana bitcoin iria urenda koguo nginya thoko ya cryptocurrency ni kuhingurwo actually irahingurwo globally uria mureciragia ati ni uici kana ni scam theri in fact maundu macio ni gutuika maratuika legalized ati umuthi uyu no uthie urute mbeca ciaku M-Pesa ucie convert into a digital dollar kana stablecoin woe stablecoin iyo uthie exchange cia cryptocurrency ugure cryptocurrency ta bitcoin haice bei kidogo umiendie ucokie stablecoin wa miendia ucokie transfer mbeca ciaku kuma kwi stablecoin from stablecoin to Kenya shilling na urie faida yaku that is elwio ne biashara ile ingirahingurwo ni nyamu icitagwo stablecoin thengi muno ndagitari na kaundu kangi hihi ngibatara kumenya ni riri stablecoin ino ri no hote kumiruta wallet-ini ukorwo hihi na transaction ukwenda gwika bengi umiruta wallet-ini ino ya internet-ini umitume bengi-ini yaku in fact ni njikaga uguo nie tondu ni kuri ka wallet ndumagira ka mwiritu ugiuka wale university athomagira university na uguo niguo twikaga in fact dauga muga ni ugo transfer Kenya shilling ni ugo ruta mbeca ciaku into Kenya shilling M-Pesa ucie transfer ituike stablecoin tondu no convert ciatuika stablecoin uhure biashara kana utumire mundu uri ungi ukwenda gutumira agucokerie ci stablecoin kana digital dollar ucie convert ituike Kenya shilling na maisha maku mathie na mbere no huririe biashara in Kenya shilling riu na nikio na riu M-Pesa irageria gutake that thing tondu nona M-Pesa riu riri yagira conversion ino ya kuma M-Pesa to stablecoin na from stablecoin to M-Pesa koguo we na transaction fee yes so he kaundu kangi ngwenda kumenya kegie hindi no wallet ino yakire ya gwikira stablecoin ri taru nyonaga ndi account ya YouTube na irihagwo na kina euros so euros ici ri ndafosirwo guthi kuhingura a euro account
Atĩ nĩgetha cioka ikaingĩra euro account-inĩ ya bengi. Yes. Na nĩgetha rĩu ningĩ ndĩcione nĩgetha cingĩre M-Pesa-inĩ yakwa-rĩ, go-convert euros iria into Kenya shillings nĩgetha cingĩre. Hihi stablecoin iroka kũhũthia bottlenecks ici ciothe? Stablecoin iroka kũhũthia bottlenecks ici ciothe tondũ ona in fact rĩu ona mũnga ũngiuga nĩ ũgũtũmĩra mũndũ mbeca rũraya-rĩ, ndora rũraya-rĩ, wambaga ũkauma haha ũgathiĩ bengi, magakũhe rate yao ya conversion, magakũrũma kanyamũ kanini, makauma hau makambĩrĩria transfer ya mbeca icio na Swift akorwo nĩ mabũrũri ma nanja, magatransfer na Swift kanina thikũ ici igĩrĩ itarĩ cia gũkinyĩra, magakũrũma kanyamũ kangĩ. Rĩu stablecoin-rĩ, niĩ ndĩna wallet, nawe wĩna wallet, rĩu keheana example, niĩ ndĩna wallet ĩtagwo Binance, nawe wĩna wallet ĩtagwo Binance, na wallet-inĩ yakwa ĩno ya Binance hena stablecoin, na we nĩ ũrenda stablecoin na wĩna wallet ya Binance, ngwĩka atĩ ĩrĩ to gũtransfer, no transfer, ĩrĩ ndwakĩnyita mbeca ciaku. Koguo transaction fee ĩrĩa ngũrĩha-rĩ, no ĩno ya transfer direct kũrĩ wewe tondũ already stablecoin-rĩ nĩ converted dollar. Yes, nĩ a converted dollar, nĩ dollar, no rĩu dollar ĩno ĩrĩ internet-inĩ nĩ digital dollar. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, hihi tondũ no ĩragĩthiĩ stablecoin no ĩrathiĩ kĩambĩtie kũhũthĩka nĩ harĩa ĩtarĩ ĩratuĩka nĩ ĩrahũthĩka nĩ kila mũndũ. Maybe in future twahota gwĩkora hihi nĩ ũrathiĩ supermarket ũkarĩha na stablecoin. Ona ndahena example ndauga Nigeria rĩ, Nigeria nĩ mehutĩire naira na mehutĩire naira tondũ nĩ ambĩirie kũgũa nĩ kũringwo nĩ inflation. Hĩndĩ ciothe ta rĩu mbeca cia Kenya ikĩambĩrĩria kũringwo nĩ inflation rĩ, ndikuona nĩkĩ mũnga ũgũikara na mbeca icio angĩkorwo no ici convert ituĩke digital dollar kana ituĩke stablecoin. Stablecoin ĩno rĩ, o rĩrĩa iratuĩka wiki rĩ, noguo ĩrĩa nayo ĩratuĩka strength, noguo ũrathondeka mbeca nyingĩ tondũ nĩ yatuĩka stronger. Koguo rĩ, in future rĩ, na nĩkĩo ndauga central bank cia mabũrũri maya maitũ no nginya ikorwo ciĩ very serious in regulation, tondũ wona mathaka mĩthako ĩno mathakaga ya gũpurinti mbeca especially hĩndĩ ya gĩthurano, Kenyans othe mangĩkamenya magacenjia mbeca ciao into stablecoin, no menye nĩ kwehutia mwehutia liquidity bũrũri-inĩ ya mbeca ĩ. Koguo nĩ kuga currency yanyu nĩ yatuĩka very weak. Koguo central bank cia gũkũ niĩ ndiramenya ũrĩa igwĩka, in fact ona ndĩreciria nĩ igũthondeka stablecoin yao central bank digital currency, nĩ ndĩreciria nĩ megũthondeka stablecoin yao ya kũhũrana na stablecoin ici cia America, tondũ wona maga gwĩka ũguo niĩ ndingĩtĩkĩra kũiga mbeca ciakwa into Kenya shillings angĩkorwo currency ya bũrũri ũyũ nĩ kũgwa ĩragwa, niĩ ngũciga in dollar. So mangĩa gwĩka mĩbango ĩyo rauga maya gwĩkora ĩno digital dollar nĩ ĩrahũthĩka nĩ population nene mũno ya andũ, noguo ĩga-suppress hinya wa ciringi kana ciringi yagĩte kĩene, so eventually ũgakora ĩno digital dollar nĩ yagĩa na hinya kana nĩ yatuĩka nĩyo more popular nginya gũkĩra ciringi. Ĩni nĩ yatuĩka currency ya bũrũri ũcio, in fact nĩ yatuĩka very strong gũkĩra currency ya bũrũri ũcio. Koguo currency ya bũrũri ũcio nĩ gũthira ĩrathira, na no rĩu challenge ya digital dollar ĩno ũrona ĩretwo digital dollar ka stablecoin nĩ atĩ ũmenye hinya rĩrĩa mwambĩrĩria kũmĩtũmĩra mũno gũkĩra gũtũmĩra Kenya shilling, mũrahe hinya wanyu harĩ America. Tondũ mũndũ ũrĩa control nyamũ ĩno rĩ nĩ America. Koguo ĩno nĩ control ya central bank ciothe ciothe yambĩrĩria gwĩkwo nĩ America, na in fact this is a very bad situation harĩ monetary policy cia mabũrũri maya mothe ũrona haha, especially developing countries, tondũ nĩ kuga in the long term wona twaga gũthaka game citũ ũrĩa twagĩrĩire nĩ gũthaka cia mbeca, central bank ciothe citũ irĩ controlagwo nĩ America. Na ndagĩtarĩ na tondũ nĩ njũĩ nĩ ũthomete ũhoro wa kĩgĩna, America rĩ gũcirĩ moĩ gũbanga mĩbango yao mũno tondũ hĩndĩ kũrarĩ na campaign ya de-dollarization
yes na horo wa kunina petrodollar nä ndirikanaga ona kå rä na mabå rå ri manageria kwendia maguta mamo na pound kana na any other currency no America iketha njĩra cia kũmanuva na ĩgatigĩrĩra dollar nĩ yacoka o harĩa ĩrarĩ. Rĩu in fact rĩu kaũndũ kana marageria gũtũmĩra nĩ gaka ga stablecoin tondũ marageria gũtua dollar atĩ nginya cũcũ arĩ gĩcagi-inĩ arĩkorwo na dollar thimũ-inĩ intaneti-inĩ tondũ rĩrĩa mwekĩra dollar intaneti-inĩ nĩ kuga dollar nĩ yatuĩka ya mũndũ wothe kũrĩa arĩ. In fact yahana M-Pesa ũrĩa ĩkoragwo ĩhana no rĩu M-Pesa ĩno ya dollar rĩ nĩ ya global nĩ yathĩ yothe na ndakwĩra thĩna wao nĩ mathirĩ maya ũrona dollarization nĩ ĩraminaga atĩrĩrĩ atĩ America ndĩ na dollar cia America itirendeka nĩ andũ na rĩu dollar itirendeka na andũ rĩ thirĩ ũyũ wa $38 trillion rĩ ũgũthiĩ na mbere kũmagia tondũ andũ marĩ makobithagia mbeca at a very high rate tondũ andũ matirenda currency yao no rĩu rĩ moka mathondeka a stablecoin kana mauga stablecoin bakwo nĩ dollar koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe nginya cũcũ ũrĩa mũkũrũ ũrĩ gĩcagi wĩna digital dollar nĩ gũkobithia kobithĩtie America mbeca koguo America nĩ ambĩrĩria kũgĩa na dollar at a cheaper price kwendia dollar kũgĩa na dollar ciao at a cheaper price kwendia dollar ciao at a cheaper price. Na ndagĩtarĩ ũhoro wĩgiĩ security ya stablecoin ĩrĩa wĩnayo thimũ-inĩ nĩ kĩndũ hihi ũngĩvamĩrwo nĩ andũ makũhate tu othe kana level cihana atĩa cia security? Nĩ nyonaga mĩkora no ĩkoragwo kuo okay niĩ nĩ ngoretwo nacio no ndirĩ ndaiywo no nĩ dipendaga nĩ exchange ĩrĩkũ ũrĩ tondũ ka wallet yaku ĩ exchange ĩrĩkũ tondũ exchange ici imwe ndũĩ nĩ ciokora ta rĩu ũkĩrora nyamũ ĩno ĩrarĩ kwĩreta opticoin-rĩ ũcio nĩ ũkora in fact ona mũndũ mũũgĩ ona ndũngĩratindire ũkĩrwo atĩ tikũiywo mũraiywo tondũ one kĩũria nĩ rĩrĩ nyamũ ĩno rĩ wallet-inĩ ĩrĩkũ nyamũ ĩno ĩretwo opticoin kana exchange ĩrĩkũ ĩracenjanĩrio exchange-inĩ ĩrĩkũ rĩu nĩ kĩrĩa wagĩrĩire nĩ kwĩyũria nĩ stablecoin ĩrĩkũ ĩramĩcenjia nĩ USDT nĩ USDC nĩ Ripple kana nĩ ĩrĩkũ maracenjania nayo ciũria na nĩkĩo njĩraga mũnga andũ mbere ũthome kĩndũ gĩtagwo cryptocurrency no nginya wambe understand stablecoin tondũ stablecoin icio itũmagĩrwo kũgũra cryptocurrency gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kũgũra kĩndũ ũtoĩ kĩrĩa gĩkĩgũraga koguo rĩ security ya nyamũ ĩno one ĩkũdepend na exchange ĩrĩkũ na second nĩ ũndũ regulation ciambĩrĩria gwĩkĩrwo nginya nĩ central bank citũ ta rĩu ici ũrona igĩkĩrwo cia digital asset rĩ rĩu nĩ hĩndĩ tũkũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo security tũtiarĩ na security tondũ mũndũ wothe arokĩra kĩroko akambĩrĩria gũciendia no rĩu no nginya ũgĩre marũa central bank nĩkĩo ciendie. Okay. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ. Nĩguo tũtirihe rĩ nĩ ndona rĩrĩ Kenani eduna ndacenduka hĩndĩ ĩyo mũkoragia na mũngandamba gũcenduka hanini hena gacerũ gakwa gekũrĩa Uganda ndagĩkĩra kambe kahenũkĩrie ndeto hanini registered voters wa mbere marĩ andũ 21,649,064 valid votes counted already thaa ici rĩ ndiũka nĩ ũĩ maitũguo akĩruga tũmĩgate rĩ twa ngando arĩ karĩ ka mbere getagwo atĩa kahura rũgĩo kũhura rũgĩo one so what was the message ya maitũguo kũrĩ ciana Shabashi nĩ ciahĩa aja nĩ kuga atĩrĩrĩ shabashi iria ciĩ thutha igũkorwo icigana ũguo no ĩno rĩ yambehoragĩrie njoka rĩu rĩ Yoeri update ĩrĩa yarĩkia kuma Kaguta Museveni ena 61 harĩ vote cast 61.7%. Robert Chaguranyi says ntano ena 33.64%. Aragene others Nadara Mafambi 2.43%. Mugisha Gregory ni wadienda kwa 0.7. Mubarak Munyagwa 0.6.
gutugwa ikuruko go polling stations ni 50,739 stations reported 133 total votes counted thaa icio na korti nyingĩ nĩ vote ngiri 23 magana manana ma 45 rĩu maroiga rĩu kũratuĩka atĩ gaka kauma kahura rũgeo at 61.7%. Acio na mangĩnyitana othe. Rĩu na mangĩnyitana othe angĩkorwo no nĩ constant. Nĩ atĩ Museveni no arĩhota gĩthurano no nĩ njũĩ. Next update ngũcia nĩ ya thaa 3 rũcinĩ. January 16, 2026 ngũcia nĩ mũthenya wa rũciũ rũcinĩ. Hihi kamũico tu gũkũ marahoririe internet. Tondũ nĩ njũĩ nĩ tũkĩarĩtie mũno nawe maũndũ maya. Na hena mũndũ anjĩra Zaki Kĩnuthia anjĩrire ndangĩkoma. Onire ndegũkoma njoka sitting gũtũthikĩrĩria njĩra ena ibuku na karatathi. Ĩrakwĩra atĩa nĩ tũronire Tanzania internet yahorio, gwĩciria Rwanda tũkaigua nĩ ĩgũtaragio, Burundi na rĩu ĩno nĩ gũkũ nĩ kũhorio also. Thĩinĩ wa age ya thikũ ici kũhoria internet nĩ kuga atĩa? Ndĩrĩte nĩ maũndũ macenjirie mũngĩakoria internet mwagĩcindwo hatakĩ ũndũ ũngĩ tondũ rĩrĩ andũ maramenya ũrĩa gũthiaga na mbere kĩndũ twĩtaga tugaga kĩndũ kĩrĩa internet na nyamũ icio ũrona iretwo AI rĩ kĩndũ kĩrĩa irageria kũre andũ arĩa affect mũno politically nĩ dictators tondũ dictators matiraivaga na rĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo gwĩka atĩ gũthima communication ni andũ matikamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere na accountability andũ matikamenye kũrĩa marima marĩa maraiywo na kũrĩa mbeca iraiyĩrwo. Rĩu internet rĩ yokire ĩkĩhingũra maũndũ macio mothe koguo mũndũ wothe no amenye kũrĩa rĩu nĩ wonaga nginya accountability ta rĩu nĩ wona debate ĩrĩa ĩkuo ya ma-MP na CDF ĩrehete mwaki tondũ ndĩrona nginya tũ MP twakĩte kĩoro nĩ karageria kũhũra mbica kuonania ũrĩa gekĩte nĩ ũndũ ũrĩa kũhiũhire. Rĩu ĩyo nĩ challenge ya internet, accountability na kĩndũ gĩtagwo information communication na information. Koguo andũ aya marona atĩrĩrĩ wona twaga kũhoria nyamũ ĩno rĩ communication misinformation iria igũkorwo kuo na communication iria igũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa mothe tũreka nĩ mekũmenyeka thĩinĩ wa thĩ rĩ tũgũkorwo twĩ handũ hairũ. Koguo nĩ kaũndũ karakwĩra nĩ gũcenjia aracenjia na in fact I'll tell you the truth ĩyo nĩyo the last generation ya Afrika ya gwĩka maũndũ ta macio matikahota rĩngĩ. Nĩguo tũtirihe president augire ũhoro wĩgiĩ Singapore gũtirĩ rwĩmbo rũngĩ ateti maraina tiga rwa Singapore but ngũcia kwĩna economies better than Singapore ona ingigananio na ithuĩ gũkĩra Singapore. Nĩkĩ acio maratinda makĩgweta Singapore matoĩ ũguo atĩ kwĩna economy ingĩ irathrive? Ta rĩu ndĩritũ niĩ njĩraga andũ Singapore igana Nairobi koguo kuga bũrũri ũigana Nairobi Kenya ng'ima nĩ kũhana bũrũri ũigana Nairobi rĩ nĩ ndona from the word go nĩ maũndũ matangĩhappen nĩ ũndũ mũritũ mũno kũhappen. Korwo tugaga twenda gũtue Nairobi kana Gĩthumo Singapore it would be very easy. Nĩ twagĩrĩire nĩ kwambĩrĩria kũrora mabũrũri marĩa tũiganaine namo. A good example nĩ bũrũri wa South Korea. South Korea rwĩ na andũ milioni 55 wale na mathina otoya twari namo GDP tukwenda iganaine na South Korea nĩ twĩigananie na mabũrũri marĩa tũngĩhota kwĩiganania namo na tũngĩhota kũbench na mark namo no bũrũri ta tũta Singapore nĩ kabũrũri kanini mũno gĩkompare na Kenya na nĩkĩo tũ compare na Singapore tũkũkorwo tũrutĩte wĩra mũingĩ mũno as a country. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ twacokia ngatho na ukire kũrĩa Kĩrĩnyaga ũrathomithia kĩ rĩu? Niĩ thomithagio innovation na economics gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Ũbathe ndatiga nĩ mũrathiĩ Las Vegas rĩ? Atĩ mwaimiro visa nĩ Trump? Twaimiro visa twagire visa magĩcoka nĩ matũtũmĩire nyamũ icio very late. Nĩ matũtũmĩire nyamũ icio very late tũkĩremwo nĩ gwĩka atĩ visa. No tũtiarĩ na thĩna ndũĩ rĩmwe nĩ wega kũhurũka bũrũri wanyu hanini wĩone rĩrĩa kũrathiĩ na mbere. Mwaka wetwa mauma Singapore World Summit. Nĩ
turetitwo competition ingĩ kũu Las Vegas last week no kuma mweri mũgwanja no ikirema mũratwaraga innovation ĩrĩkũ o pesa gũtirĩ ĩngĩ ithuĩ tũtwaragwo ĩmwe nĩrĩa yako ya finance nĩrĩa ya finance ithuĩ tũtiendaga fintech na rĩu reke ndĩitũ conclude na kwĩra andũ rĩu akorwo nĩ ũkwenda gũthondeka mbeca thĩinĩ wa thĩ bũrũri ũyũ fintech nĩ stable coin fintech yothe ĩrahutania stable coin thĩinĩ wa thĩ we nĩ waturambia tũrera andũ ũrĩa twĩkaga Friday hwaĩ-inĩ na tũgacoka tũkendia Sunday tũkona mathiriba no icio andũ no matũrĩhire tũtikũmbera asante sana icio nĩ thiri citũ nawe nĩma thengiũ mũno ndagĩtarĩ David Kavata na ũngeithanirie mũno kũrĩ andũ a Kĩng'ang'a ndĩracokia ngatho tondũ wa support anyu ya ũhoro wĩgiĩ ũgĩ mũgeni ũhoro ngwĩciria George wakĩmuona ona ũhoro wĩgiĩ kana stable coin kana nayo no ĩhote kũhũthĩka harĩ ũhoro wĩgiĩ mainie owning property tũkũratuĩka andũ arĩa nao marendia mĩgũnda nĩ kũritũhire mũno hihi nĩ ũndũ wa conversion cia maũndũ maya maragĩthĩ thirikari kwehera thirikari gũtonyera thĩinĩ wa real estate private developers makona matirathondeka mbeca ngwĩciria mao no maũndũ hihi tũrĩkĩarĩria thengiũ mũno ndagĩtarĩ David Kavata asante atĩrĩrĩ wakĩigua aigua ũhoro atĩrĩrĩ Trump ekire ũguo nĩguo ehure rũkũngũĩ agathondeka kanyamũ getagwo Trump coin andũ matura indo haya atanarĩkia gĩthondekera mũka Melania andũ magĩthondeka indo no nĩ habataraga ũgĩ mũno ta mũndũ ũgĩ ta kũrĩ andũ magũraga tũnyamũ tũu Friday magacoka magatwendia Sunday hwaĩ-inĩ athondeka kĩndũ ihini lakini ti mbeca nyingĩ kũgathondeka ta 100,000 ũgathondeka tũnyamũ maũndũ maya tũthomithagio nĩ ndagĩtarĩ Kavata mũtaaramu mũno wa tũmaũndũ twagora mũno ino Shohi karibu sana ũmũthĩ ndagĩka 2 nĩ njega nĩ wega ũkahĩtia hanini asa kũhĩtia ona hanini rĩ ndimwe amenya ibuku nĩ riugĩte oro wega gũtwenderia guoya mũndũ nona kaba niĩ ndacokire kuona nĩ kaba Jeff toka haha ndauga kĩnguire arabu rĩu mũthuri ũyũ acoka nĩgetha akabe mehia mothe acoka akaigĩrĩra ibuku kĩrĩkanĩro ũramenya ndũngĩcoka gwĩcirithia mũndũ wĩkĩrĩa rĩu no ũhorerire ũguo otherwise happy new year tũrĩgaine last year iyo mwaka mũkũrũ na ngĩkũra ndamba gũkinya kũrĩa giraundi nĩ ũrathire ng'aruo no ũracoka iyo kũrĩa giraundi karathi kũcigana na ngĩcoka rĩu ngĩcoka kũhana atĩa kũrĩa aca rĩa rĩte ũrĩa ũtarĩ wona nĩ hĩndĩ andũ maragetha kana kũhana kwagethirwo tene so metereire mĩgũnda yetereire kũgĩa ũigũ nĩ hĩndĩ marongania mabebe makĩmaraga mĩconjo tũmĩtaga mĩconjo gwitũ nĩgetha rĩu gwakiura rĩ iyo nĩ igaga maĩ rĩu no kĩrĩma nĩ ĩgakorwo na nĩ mathiaga eventually mabutha rĩ ũkahanda tũirio raini ũguo tũrurĩte wega mũno to makona maĩ na no thumu na ndigua ta nyoka iciaragĩra hau no ciũmbe cia Jehova ciũra na ingĩ ciothe rĩ nĩcikaraga tũmenye na mabebe mau macoka nĩ marĩ ũrugarĩ mũingĩ mũno but nĩ kũrĩ venomous snakes ciĩkuo nĩ ta mĩhĩrĩga ĩrĩkũ cobra gũtirĩ gwitũ nĩ black mambas na pafandas black mamba yes mwandiraga tena are you saying the truth yes tũriganĩte na Baringo like kipia nĩ black mamba yes ciĩkuo iria ĩkanua kairũ atĩ kĩrĩa wonaga nĩ kũririkana gĩgũthekia no ĩguoya mũno no rĩu rĩ harĩ ciĩho citagwo no nĩ kũrĩ pafanda
brown house snakes na nĩ ũragagwo mũno andũ mecirĩtie nĩ kĩrĩa mecirĩtie nĩ pavanda no nĩ gũtirĩ pavanda pavanda aca meciragia no nayo brown house snake koragwo ihana black mamba nĩ njirũ cikuo nĩ tũirũ tũnyoka tũngĩ ũcemanagia natuo tũirũ rĩu andũ gakorwo gakinyĩrĩte mbĩa ĩni ĩkoragwo ĩrĩ ya mbĩa na kau actually is a pest controller ũguo tikanyamũ kangĩkĩgera mũndũ ũngĩ aca ĩyo thumu wayo rĩ nĩ wakũraga kĩrĩa wakũraga mbĩa nĩ mostly ona ciũraga na constrict gũita but rĩu wacemania black mamba no ndũngĩkĩmenya black mamba atĩ na kũmĩrora oro ũguo black mamba ũmenyaga nĩ tondũ kanua kayo nĩ kairũ na ĩtanakũrũma-rĩ ambagũathamĩria kanua aya no gũciragwo atĩ nĩ citũmaga mũndũ ahane ta ririma atĩ ĩgagũkora hau nĩguo no nĩ kũreke no nĩ mũrĩ pavanda pavanda nĩ nyingĩ na cobra ĩrĩa ĩkuo rĩ no ndĩkoragwo na mũno rĩ niĩ personally ndamĩona rĩ nĩ red spitting cia gũikia mata red spitter no ũngĩkĩra kũndũ gwĩtagwo tondũ no tũkĩriganĩtie mũno na northern mwena wa Thamburu rĩ mwena ũcio nĩ nyingĩ mũno gakoragwo ge ka red karĩ tũraini twĩrĩ haha ũguo tũirũ kamwe kairũ ũguo nyoka ya red red ihana red ndikĩka nĩ ndĩraria red njega no nĩ color bright but nĩ color tarĩ kĩrendi ũguo is it true that mũigaga maĩ nja nĩguo yoka inyue ndĩkaingĩre nyũmba nĩ baringo wana baringo baringo na ndako baringo ti haraihu na kũrĩa ndakĩona baringo harĩa ũrĩ karandi ũrakĩmĩona yes nĩ timũkĩra ũrĩa ũngĩ kuma hau rĩ ũndũ wa gũkorwo gũtirĩ no gwitũ gũtikoragwo njũĩ nĩ hinya mũno mũciĩ gwitũ ona actually ndona rũĩ rũĩ rũrĩa ndonete rĩ na no nĩ kwĩrwo rwĩ hau rwĩtagwo ng'araci kaĩ kũndũ kũu kũhana atĩ ti kũinamu gũtirĩ kũndũ kũirĩma kana nĩ kũharaganu guothe nĩ kũharaganu arabu rĩu nĩwamenya njũĩ cikiumaga forest-inĩ kũrĩa tondũ gwitũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Sasumua nĩ kũrĩ Shania na nĩ kũrĩ Karate gwitũ rĩu rĩ ona athũngũ arĩa mokĩte mbere rĩ mathondekete mademu nĩ gũthiĩ ũkaigua rũbere nĩ kũigua ndemu ya 18 nĩ gũigua gataraca ciĩkuo nyingĩ no rũĩ nĩ ũgũikara ũngĩrona rũĩ rũrĩa actually niĩ njũĩ ti kũrugana rwĩtagwo ng'araci inyuĩ mwĩ Laikipia rĩ irĩma cia Aberdare ikoragwo mwena ũrĩkũ rĩu ndĩ gwitũ rĩ Aberdare ndĩmĩroraga rĩu na gũkũ ũguo na gũtirĩ njũĩ ciumaga Aberdare igakinya Laikipia aya na rũĩ rũrĩa rũkuhĩrĩirie rũrĩa ingĩkwĩra rwa Aberdare rĩ nĩ rũĩ rũu rwa Thompson Falls rwĩtagwo Ewasonyiro rũrũ rũnene biũ na rĩu Ewasonyiro yaikũrũkĩrĩra hau kĩrurumo ndĩcokaga mwena wa Laikipia West ĩcokaga rĩu ta ĩrathiĩ mwena wa Nanyuki nako so ndĩcokaga mwena witũ ndĩcokaga na rĩu mũrugaga cai na maĩ ma marima ithuĩ nĩ andũ a marima rĩu yes boreholes anyway ũrĩa gĩtũgeithĩria nĩ njerangaga na kũu ũguo ngakĩonanga no kĩndũ kĩramakĩria nĩ atĩ njũĩ cia ngiri no nĩ ngiri cia kũgitĩra njogu rĩ kũrĩa mwena wa Karavati njogu irokire iraciranga kũu no ndimenyaga nĩkĩ gĩathire na mbere tondũ he mũtitũ wĩ hau ũyũ wambĩrĩirie Karandi ũcoka ũguo wĩtagwo Naigara hau hetagwo Gatitũ Karabe yothe no kũrĩ njogu kũu ithuĩ ici tũtũgiaga iria ciatũgiaga ciarĩ cia kũrĩa gwaku Kigalman Laikipia ranching no rĩu nĩ cienjeirwo irima-inĩ nyamũ icio kwenda mĩtaro mĩarie so njogu ndĩngĩkĩra mũtaro ũcio so cithungũkaga igathi kumĩra ona kũrĩa Marani to matiakinyirie mũtaro matiaumĩririe biũ rĩ cithiaga rĩu igathungũka rĩu iguo andũ a Marani
tigĩtirũki mũtaro ũcio na kinya na kũu aca citingĩthungũkĩrio tondũ rĩrĩ ciathungũkĩrio rĩ njogu nĩ imaingĩrĩtaga kono rwaigua rĩ njogu he kũrĩa ĩrĩaga he kũrĩa ĩciaragĩra migration corridor kĩcigerete mĩciĩ ya andũ nĩ andũ makire kũrĩa ciageragĩra andũ mathire kwa njogu ta rĩu cia kũu kwa Laikipia Ranching rĩ nyingĩ rĩ cituĩkanagia kuma kũu ikaingĩra kĩrĩa Mount Kenya wanyita cigathiĩ gũciarĩra ona kũrĩa Meru kũrĩa Kĩanda njiguo nĩ kũrĩ mataneti ya njogu rĩu ciaciarĩra na kũu rĩ gũkũ rĩu cigoka Kĩweni gwĩka atĩa kũrĩithia koguo nĩ mathungũkirie mũtaro ũcio wĩ wothe rĩ hau nĩ hangĩakorirwo nĩ mahĩngĩca kĩndũ gĩgũtũ na nĩwe nĩ ĩrĩ memory mũno njogu ĩ memory mũno njogu ona ũngĩaka wake nyũmba hau na nĩho yageraga Gathono no ĩkũhĩtũkana aca nĩo andũ maugaga nĩ ĩcenjagia to yagĩkora nyũmba Gathono ndauga tũnyamũ semi permanent nĩ icenjagia nĩ ithiaga cigĩcenjagia nyama ya njogu nĩ ĩrĩ mwago niĩ ndarĩa no nĩ njiguĩte ndigua atĩ nĩ nyũmũ ta nganango ndaraigua nĩ nyũmũ nĩ ya gĩbarũ itakĩrĩkana nĩguo atikĩre thĩna thengio ũcio nĩ Joy wa Ithabethi na gĩkorwo mwenake rĩu rĩ tũgĩtiria na kĩo kĩa mwathani Mika 7:5 Mika 7:5 gĩkĩ ũthiũ igĩrĩ Mika 7:5 ndũkanehoke mũndũ ũrĩa ũngĩ ona kana wĩhoke mũrataguo ndũkanehoke mũndũ ũrĩa ũngĩ ona kana wĩhoke mũrataguo wĩmenyerere ũkiuga ũndũ ona angĩkorwo nĩ mũtumia waku kana mũthuri guorera wĩmenyerere ũkiuga ũndũ ona angĩkorwo nĩ mũthuri waku kana mũtumia ũrera mũtigũkĩhingananĩra mũno nĩ Mika 7:5 nĩ kiugo kĩa Ngai ndiamenya nderi twarenda atĩ ona kiugo kĩu no kĩo atũnengereirie ira ndikana point yo arenda push no tondũ nake nĩ ndona Njohi rĩ ekengĩgĩkindĩre kĩu na kĩngĩ Aroma 12:10 endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ kĩu nĩ kĩega Njohi kĩu nĩ kĩega kĩu nĩ kĩiganana kĩega no wega Jeff nĩ igua kĩrĩa kĩngĩ ũrĩa mũndũ wĩtwo Njora Mũrauga etigĩrĩte nyoka takĩ atĩ ndoĩ kana no ahote gũikara kũu kwanyu ona niĩ reke ngwĩre nĩ ndĩtigĩrĩte mũno gĩciĩtigĩra rĩ atĩ he ciĩtagwo mũrarũ nginya nĩ ũmbũkaga nĩ kũrĩ nyoka ciũmbũkaga nĩ mawĩtĩkio mamwe marĩa marĩ gũtirĩ nyoka ĩspinagio ũguo igũrũ ona ndũ akĩigua tũkĩrwo atĩ anga etagwo atĩa cũthũ ĩthondekaga kamũgareka kagaragara ĩgũtengeretie no nĩ kũrĩ rĩrĩ ũngĩthiĩ ũrore Nat Geo World they are flying snakes nĩ kũrĩ flying they are there na maita maingĩ ĩrĩ ũrĩa yũmbĩtwo nĩ yaramagia kuma mũtĩ ũmwe gathiĩ harĩ ũrĩa ũngĩ ũguo cikoragwo Asia they are only in Asia icio ciũmbũkaga cia green ona Brayo wa Ndarugu atĩ etigĩrĩte nyoka ta kĩrĩa kũrĩa menjaga mahiga Ndarugu kũrĩa Ndarugu gũtikĩrĩ atĩ kwĩ nyoka mĩthuri Ndarugu tũciĩtigagĩra nĩ rĩrĩ ũngĩagũkorwo ciũĩ nona na heka belief tũkoragwo nako tũihĩte taugaga atĩrĩrĩ nona ũngĩkorwo ũciĩtigĩrĩte the way you fear it o ũrĩa ũmĩtigĩrĩte mũno noguo uguo mũgũtinda yani ũrĩkoraga tu wĩra-inĩ yaku ona nĩ nungaga ta nyoka ĩngĩkorwo ĩ nyũmba thĩinĩ nĩ nungaga no ĩthũire ta nona ta ũngĩcina taĩri mũnungo ũcio nĩ mĩcũkagi mũno ndĩendaga kũigua mũnungo wa taĩri I feel okay nĩ ndĩciĩtigĩrĩte ona nĩ nangĩkora ndaciĩtigĩrĩte rĩu biũ ĩyo nĩ thiĩte ĩkĩte actually ndĩ ambassador wacio rĩu tiga kũmĩũraga airi ndamĩhurũkia tiga kũmĩũraga tondũ ũngĩgeria gũkora rĩu ta rĩu rĩ ta rĩu ũngĩrora ta nyamũ ĩgwĩtwo black mamba
black mamba angĩkorwo he nyoka ĩ guoya wanyita ĩ guoya mũingĩ biũ wanyita ingĩkuona tu harĩa na nĩrĩ ihenya na nĩ nyamũ nene nĩ nyamũ ndaihu biũ the first instinct ya nyoka ĩkoragwo arĩ gwĩka atĩa kũũra flight na black mamba ĩngĩtua nĩ kuma haha mũthiĩ ndũngĩmĩona handũ ona bata tu no kũmenya ĩngĩgũkora wĩigĩrĩire ũtukũ ndĩngĩkũrũma wanyita ũmĩikarĩre ngũhe karũgano kidogo o kanini tu twĩ ihĩ nini rĩ he ihĩ ciarĩ arata akwa mũno kwarĩ hau nyũmba cia ndoro so mathiaga makoya indo ihĩ ũrĩa rĩngĩ nĩ mwathi muona kĩmuto na kũu mũka mũkaiganĩrĩra so gĩtirakĩenda gũkoma wega igĩrĩra miuto ta 10 yarĩ tũceke na manyamu mangĩ magotoni so nyoka haha maigĩte kĩrĩa rĩa hatũrĩtwo harĩ na karima hatũrĩtwo nĩ mbĩa yũkaga hĩndĩ ĩretha rodents and ndeta icio so mbĩa nĩ ciingagĩrĩra hau so yokire ĩkĩingĩra ĩgĩikara gatagatĩ ka miuto ona nĩ nyamũ nene biũ so yo yetagĩrĩra o tũbĩa ũtukũ ĩgagĩcomoka ĩkahĩta tũbĩa twayo ĩgacoka yarĩa ĩgoka ĩgekate yakoma hau rungu ĩgakoma oro hau by the time mathiaga kũhamarĩ nyoka yaikarĩte hau makĩria ma mĩeri ta 6 yũkaga ĩgakoma o hau nekeyũnũra ndĩyũnũrĩire hau so ĩgoka ĩgakoma arabu rĩrĩa matarĩ kuo rĩ ĩkauma ĩgota riũa yaigua curũcurũ mũndũ agĩka atĩ ĩgeka atĩa ĩgacoka oro harĩa so magĩthiĩ kũruta miuto rĩ makorire nona ũrĩa ĩkomaga makorire nginya hecorete ndũĩ muto ũngĩ wikarĩra mũno kana wĩkĩkĩre hecorete o ũrĩa yikarĩte so nĩ mamĩoragire obvious rĩu hakiri cia andũ rĩu ta Africans cikoragwo Weroga mũndũ kĩndũ kĩa mbere ngĩona nyoka akĩrũre ona hakĩrĩ kahondo orogita haja o gũkũ ikoragwo iceceni nini kanyamũ kaigana gamu kanyamũ gako nĩ kĩrĩa gĩatũma ngwĩre kadĩtigĩrĩte nyoka nĩ nyoka ndĩteaga matumbĩ mayo you know nĩ ũndũ wa predators iria cirĩaga rĩ yatua gũtũrĩkia matumbĩ rĩ matiũraga ngũhe ngerekano handũ gũtinda ngĩkwĩra nĩkũ harĩ na kamwako gaka gũka kahingo rĩu harĩa mwena-inĩ hagaitwo rĩrĩ kamũthanga rĩu anake makĩenda gũkoroga rĩ matahia hau mũthanga rĩ ona matiamenya nĩ matumbĩ ma nyoka no ngĩmakora ngĩmoria kaĩ kwĩna nĩ mwene ndũ icio kũguũria rĩmwe merĩ mana marĩ matumbĩ 27 27 makĩũraga na tondũ kamũthanga gatinehera tondũ ndũĩ nĩ gate nĩ kwara marathũ koguo mũthanga no matiga ha gwĩtĩkie kana ũrege the following day nĩ okĩte ĩkongerera mangĩ 8 koguo nĩ ĩrekagia na ĩkehithĩra nĩkĩo wonaga nyoka no cingĩhe mũno tondũ rĩu ciatũrĩka rĩngĩ nĩ irĩrĩ taugĩ ndũigua nĩ ũroragire mũbii wa ũmwe rĩu nĩ ũroragire mbwe haha rĩu koguo rĩkũraria atĩrĩrĩ na nĩ ũĩ wendwa njĩra nĩ ũronire kamwe nyina ndarĩ kũraihu na ariũ na arĩa nyina marĩ o kũndũ ndĩrĩ iki onakorwo nĩ ĩrekagia korarĩ ĩgathiĩ rĩ nĩ kũrĩa ndĩkĩrĩ kũraya na nĩ kũrĩ ingĩ iciaraga nĩ kũrĩ iciaraga kũrĩ nyoka iciaraga ta rĩu ta rattlesnake nĩ iciara rita nĩ gũciara iciaraga nĩ kũrĩ mĩthemba ona ngũcia anacondas na rĩrĩ some species cia ĩno python nĩ kũrĩ iciaraga tege kagima ti gũciara atĩ ikoragwo na uterus nĩ matumbĩ mayo mamachuagĩra na kũu nda wanyita handũ ha
incubate matumbĩ me njarĩ mayo magakorwo maramachuĩra na kũu ti uterus o makorwo maumĩte harĩa maumĩte nda ya matumbĩ magoka handũ hangĩ nĩ handũ rĩu ha incubation incubate matumbĩ macio rĩu twagĩka atĩ no erekagia ĩrĩ tarĩ rĩrĩ ĩna tarĩ na embryo yes no akĩona ya mũcio nĩ ndatonya nĩ njũ mũthĩ ndũkuona toro ngũkoma mũno tondũ nani ngoragwo niĩ njũĩ kĩndũ na nĩ wega ũthiĩ ũige ngũkũ nĩ kũmĩanũra na by the way ũthiĩ ũige ngũkũ tondũ ngũkũ nĩ igiragia nyoka cikare gwaku ndaigĩte ngĩnina no ikwarati na nyau nyau kwanza kana mbata kĩrĩa kĩmĩkanye hana thoo kĩu kĩhana thoo kĩu citikaranagia citikaranagia kĩu nĩ one touch ona kanyau nĩ kangĩ ngũkũ nĩ igũkũga wathiĩ gũcenjerio ngari oiro ĩrĩa yaku rĩ ũkauga ĩyo maitaga ũkauga wĩkĩrĩrwo rĩu rĩ ũgathiũrũrũkĩria compound taĩri kwanza ndaiguire nĩ njũru nĩ kĩrĩa mũno ũngĩcina tũtaĩri ũguo ĩiguo mũnungo ũcio nginya nĩ ũmĩcokagia ndĩngĩkuhĩrĩria hau no tũrekĩaria na nĩũĩ kwĩ matũra ta makũrĩa gũkorwo na ciĩmbo very aggressive rĩu reke ngwĩre niĩ nyoka ndimĩtigĩre tondũ no ngũthe njũrage nĩ njũragaga kĩndũ rĩtigĩrĩte nĩ kĩmbu rĩu ĩkorwo na ng'ong'o hana ithano wĩtagwo mũng'ong'o ndienda kuonagĩrwo tondũ kĩumbu ndũraga no tau nĩwona matũra macio by the way tau nĩ ũgũkora rĩrĩ ciĩmbu iria ciĩ kwanyu gĩthabai-rĩ they are not aggressive no ta matũra maya wonaga kũrĩa kũmũ-rĩ ndũrĩ nĩ ikĩrĩ thũ nyingĩ ngwĩciria nĩ ikoragwo they are very aggressive angĩona no gĩkũrũme hakiri kandenge twathoma nayo yatuonagia yatamũrĩtwo nĩ kĩmbu na rũrĩmĩ ĩkamĩinjĩria rũrĩmĩ ũguo ta ĩgĩtũnda na nĩ kĩrĩa kĩhĩa ndakĩonete haha agacĩra karĩa harĩa rũgongo ũtanakinya gacĩra rũgongo karĩa ka ngui kĩahĩ igĩrĩ he handũ gakoragwo na karũgiri kangĩ gatambĩte gatambaga hau kaiyabainĩ kau ti kaiyabainĩ karũgiri kangĩ nĩ rehia kahana tarĩ gũkũrĩrĩra rũthingo-inĩ harĩa hana umi harĩa kĩrĩa kĩhĩa igĩrĩ ũcio wĩtagwo mũriũ kĩu kĩahĩa gĩtagwo mũriũ ai nyamũ icio nĩ kĩu nĩ gĩcogi mũno na by the way icio itũmagĩra for dominance fight macio nĩ mathaga ma kũhũranĩra atumia a ciĩmbu ndĩonete ndakĩrangenia mũno we nĩ ũriguaga kĩmbu ndithi no ũikie mũhuko kĩu ndingĩigua thĩna no hutie mũng'ũng'ũ tũcio ĩkĩrĩa ĩmbũmbũĩ nĩ mwĩtigĩrĩte mbũmbũĩ niĩ ndigĩkorĩte ngĩcitega ikuma irima iria cigana ũũ ĩrĩa ĩmamago mahano ĩrwamba nĩ ndamĩona citagwo terrestrial ndĩramenyire atĩ nĩ dangerous ndakora nĩ yoragire mũthuri ũngĩ mũciĩ aiya ĩrarũma yamũrũmire aikarĩte agĩcimba athuri aya mũndũ acimba agacoka aikarĩra handũ ikĩmũrũma amũrũma o hau aikarĩte ndokĩrire kekona poison ihana atĩa they are venomous kwanja rĩu mũndũ aikarĩte irima-inĩ rĩayo ndiũ kũrĩa yaumire nĩ gũcimba nĩ acimbũrĩte irima rĩayo atekũmenya agĩikarĩra gĩbũrũ o hau so yokire kĩingĩrana nĩguo yacokire kĩoneka ĩni mũndũ ũrĩa wokire arigirwo bamĩrĩ ĩkĩrigwo mũthee aikarire harĩa nĩ kĩugu akirĩte mũndũ athire kũmũhutia guoko-rĩ akĩmonyora nyama tuge nĩ mũmonyorire ngothi rĩu ta na mbũmbũĩ ĩrĩ o hau mbũmbũĩ kwanja yakori rĩu nĩgetha mamenye nĩ yaremetwo ũrĩa kuma na gũkũ thĩinĩ o tondũ yarĩ mwĩrĩ thĩinĩ so rĩrĩa mathire nĩ gũkĩgĩrĩrwo borithi na kĩ gĩathi magĩthi gwĩka atĩ nĩrĩo yacomokire na makĩmĩũraga
obvious. Okay, sasa. Mugena utuko mwega tutamanie. Othe nä tå ndä ciaingä hava tukunywa piriton tukomä acha ngwĩciria ngĩkũbatara mathaa merĩ makũria organize. Na by the way na ndeciria rĩ karima gothe ndĩonaga nĩ karĩkĩragwo ndithũrũ kana kä wĩiro kä u gä kå rå Gũkũ ndigũcianĩka. ciĩkuo nĩ njĩrega kuona onera jumping one ĩrĩa Bomboi. Nĩ njĩrega kuona na nĩ ũĩ magego macio rĩ to makũraga nĩ mahũthagĩra climbing. Aya. Nĩ tũmagĩra magego macio ta mbatathi. We nĩ mbatathi kana ta nyamũ iria cikagĩrwo nĩ andũ a Kenya Power magũrũ. Onde rĩu magego macio rĩ nĩ tũmagĩra kwĩnyitĩrĩra ĩkĩambata ũguo. Aya. Koguo macio ti magego maitherũ mũthuri. Nĩ mayo multi purpose. Ndonire ya Brazil ĩkĩhũthĩrwo nĩ arũme ta Brupi. Aya. Bomboi. Ya kũrũma ciĩrĩga kũhurutwo nĩ kĩhuruto gĩtagwo atĩa gĩkĩ Tsunami. Nĩ ta tsunami cikĩgwaga taũni fulani ikĩrũma athuri ũrĩa monete atumia nĩ kũra ĩramarũma makagĩra mandacu mwĩrĩ ũkambũrũrũka kũndũ ũtarahora ta thikũ cigana ũna. Rĩu andũ matwaragwo thibitarĩ nĩ ũndũ wa gĩtagwo atĩa dehydration. Mwĩrĩ nĩ ũthithinire maĩ. kĩndũ njũĩ rĩ kĩndũ njũĩ nĩ kang'aurũ. There's a species kang'aurũ kangĩkũrũma rĩ nĩũĩ gatiho ruo rũu nĩ rũikaraga thikũ igĩrĩ no nawe thutha wa ũguo mandacu atĩ no maikare mĩaka 10. Aya. Ũkwagũra andũ ũguo merũmithie. Aya thiothe maũndũ mabekuo kwanja ĩngĩkũhe gatangi ĩnduonaga ũrĩa gako kena tũtangi tũu rĩu ĩngĩkũhangĩra kamwe rĩ kagima rĩ nĩ ũgũikara wĩ mũthuri. Rĩu tiga ruo rũrũ rwa thikũ ici igĩrĩ rĩ 48 hours nawe ruo rũu nĩ rũtũmaga mũndũ a faint rwa kang'aurũ karĩu ingĩra central nervous system thumu ũcio ndũyona ĩkoragwo nũnona nyoka ici ta rĩu ngĩrũmwo nĩ nyoka kanyoka kanini no gakũra gũkĩra nyoka nene tondũ nyoka nene rĩ nĩ gũthima dose tondũ ĩthimagĩra ndũ ĩkoragwo venom ĩkoragwo ĩrĩa ya kũraga irio ciayo nĩ njĩra tu yayo ya hunting. No rĩu gaka kanini rĩ tondũ gatirĩ kamenya gũthima matangi rĩ no gakũragĩrwo gĩgwĩkĩra venom nyingĩ mũno. Rĩu rĩ ũngĩgakĩrũmwo nĩ kang'aurũ ndũkamake no ruo rwa thikũ igĩrĩ ngirĩrĩrie ruo no warĩkia hau njuge mwendithwa kana caya ndagũthaitha mũgero ũtukũ mwega and good night. Asiaende ayatafuti
Simameni kwenye munara, usubiri nitakachokisema. Zizuieni sauti ya mwovu, na upende kuwa mwenye haki. Ninaomba tena uombe, tofautisha kuomba kwako, manapo nitakuokoa, nitatoa jeshi kubwa kwa ajili yako. Ninaomba tena uombe, tofautisha kuomba kwako, manapo nitakuokoa, nitatoa jeshi kubwa kwa ajili yako. Ninayajua ya siku kuzijazo nawapenda. Wambieni, wambieni wenye huzuni, tulizeni, tulizeni wenye. Wambieni, wambieni wajuao, tuna Mungu mwingi wa upendo. Alitukuta, alitukuta tukigagaa dhambini, kisha katutoa, katuosha, katuo na kutuza, akatuahidi.
Imbieni wenye huzuni, tulizeni wenye machozi. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda, Inooro FM. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo gacumbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Ndirona Jesu, no ajetereire, quiero na moko na jera. Kwamũkĩra rwĩmbo gacumbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Nani, Januari ndio hii imeingia, lakini wallet imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo, na sauti ya token titi inakunyima usingizi mbaya. We ni kubaya, lakini usitense. Januari inasotiwa pale shabiki.com. Ingia airport ya shabiki.com, peperusha ndege yako na as low as 49 bob tu, alafu pata the highest multiplier ujisort na 10k daily ama uangukie 500k weekly prize. Hii si ya kubahatisha tu, ni ya kusort hii Januari. Unangoja? Shabiki ina give. Sort Januari kishabiki on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rũgambi gocai mwathani rwa hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 278 hash. Gocai mwathani wa theru, ũtũmĩte iria iriku, ndũgĩndũrũkirie gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, ithuĩ twambate na mwĩrĩ wa roho. Kwamũkĩra rũgambi gocai mwathani rwa hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 278 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeria
nayo meri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ndakodire kumadewanu kairetu kama sinani kumadewanu nadwa nyuma gaikinya kairetu kama sinani kumadewanu wanatukenywa neidosito guererio dasinani. You're the best thing in the city. Oh baby, take it easy. Wanna to get you a neidosito. Where you're dancing on you. The best thing in the city. Oh baby, take it easy. Dakotira kuma dewanu. Dewanu. Kuma dewanu. Dewanu. Leo ni mimi nawe hadi Sunday. Sema unanitaka pandekane. Twende home mama, twende kupati. Nimezima phone wanipati. Nimekuwa job on a daily. Kwani pesa ni ya kazi gani? If not to spend it on somebody, I gotta spend it on you. Leo nakufunza siri ya wawili. Karibia ukapike nami. You're the best thing in the city. Oh baby, take it easy. Leo nakufunza siri ya wawili. Karibia ukapike nami. You're the best thing in the city. Oh baby, take it easy. Nakadiri kumadewanu. Oh yes. Oh yes, rwimbo rũu rwĩtagwo Day One rũinĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Airosh kana Irogo. Very nice. Na mainĩte na kada ĩtagwo Mũtoria, rwimbo rwega mũno atĩ ndakwendire kuma Day One. Wau mapenzi nayo bwana. Ndakwendire kuma Day One. Ndakodire kumadewanu kairetu kama sinani kumadewanu
kumadewa nadwa nyumba gaikinya kairetu kama sinani kumadewa Yes, ndika no lirikane kairetu karia wendaga wi wandu we. Ndika no lirikane. Oh yes, rwimbo rũu nĩ rwega biũ rũgĩtwambĩrĩria tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya ũyũ wa Friday tarĩki nĩ 16 Januari 2026. Gũkũ nĩ kwa Inoro, niĩ na niĩ njĩtagwo Generali Cohi wa ithe Bethi, na niĩ ngwendete ta ũrĩa ngwendete biũ. Niĩ ona no njugire wendo witũ nĩ Ngai ũĩ harĩa wambĩrĩirie, na ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa gũgũkorana ndĩ na maũndũ ma kuona nĩ mega makĩria, nĩ tondũ no megũthiĩ na mbere na gũkorwo me mega makĩria. Karibu sana. Watinda atĩa ira nĩ watindio ro wega? Good. Niĩ ndĩ na mwĩhoko atĩ maũndũ ma kuona nĩ mega na nĩ megũkorwo me mega ona makĩria, nĩ tondũ Ngai no egũthiĩ agĩtũtwarithagia ro wega twĩ hamwe na maũndũ nĩ megũgĩkorwo me mega. Karibu sana mũciĩ ũyũ wa Ũtugi na Ũtana. Thank you nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ, thank you nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Asante sana, wewe ni mtu ya nguvu sana, wĩ mũndũ wa power, wewe ni mtu ya power. Yes, tekera kuingira mitambo-inĩ, tekera tutwarithanie twĩ hamwe, twambĩrĩria rĩu thaa ici twĩrĩkia nawe o thaa 10 na twĩna mathaa mana mega ma gũkorwo tũgĩtwarithania nawe wega ũthũ. Thaa 7 rĩu ĩtigĩtie ndagĩka 14 nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanda na ndũkaigua wĩna ga problem, nĩ tondũ mũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte megiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo watho. Tũgũgĩkorwo tũkĩaria twĩna wakiri Njeri wa Kĩmemia, na umuthi turarora masirahi ma ciana, turarora kindu gitagwo na githungu child welfare, children welfare. Ciana no ciromboyagia, ciana no ciroragana no wagĩrĩire gũkorwo agĩcirora. Tũgũkorwo tũkĩaria ndeto cio wega, koguo ndenda wikare oro hau, ndenda ũnjarĩrie 22989 kũrĩa kwa Inoro FM Facebook fan page, kũrĩa kwa at Inoro KE, kũrĩa kwa at Inoro Inoro FM _official, kũu Instagram, kũu guothe. Mimi tashukuru sana, ndaigua ũkĩnjarĩria nĩ ngũmenya maũndũ nĩ mega na nĩ megũgĩkorwo me mega. Karibu sana mũciĩ ũyũ ti ũngĩ nĩ wa Ũtugi na Ũtana, na nĩ ngũkwĩra ciachangamkia Krisi. Oh yes, nĩ tondũ mbia nĩ nyingĩ makĩria, nĩ tondũ ũngĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa changamkia Krisi, kũrĩa mbia nĩ nyingĩ, na niĩ ndĩrenda ũkorwo ũkĩguthũka kuo kamũira ngũtarĩirie wega ũrĩa ũkwĩhotanĩra. Mũthĩ no nginya ingĩnengera na ciringi 10,000 10,000 Kenyan shillings. Na ngwĩciria ũmũthĩ nĩ tũkũneana mbeca icio maita merĩ. Kenya Be Consult, Kenya Be menye kana nĩ tũgũcineana maita merĩ kana ngorwo ngĩcineana rita rĩmwe ciĩ 10,000 wega. So ndenda wĩingĩre harĩa star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash, nĩgetha ngorwo ngĩkũnengereria mbeca ici ndĩ na mbia njega biũ, na maũndũ nĩ megũgĩkorwo me sawa sawa. Star 236 star 2 hash. Leo ni mimi nawe hadi Sunday, sema unanitaka pande kane, twende home mama, twende kupati party. Nimezima phone wanipati party, nimekuwa job on a daily, kwani pesa ni ya kazi gani? If not to spend it on somebody, I gotta spend it on you. Leo nakufunza siri ya wawili, karibia ukapike nami. You're the best thing in the city. Oh baby, take it easy. Leo nakufunza siri ya wawili, karibia ukapike nami. You're the best thing in the city. Oh baby, take it easy.
Oh yes, kama waku makuria kare motha ranjire thiini muno tirwimbo rwa muririkania kairitu getagwo Wanja kare endete muno ajani mugeithirie comrades othe amathenge technical thaya lise watu wanashushu wendo wekuria kudugu gwitwa magana tetu thengio muno miri wa Kanyanjara thengio muno hena mundu ranjire mitambo-ini tagwo mwana wakwa amakagia muno tondu ndathakaga na ciana iria ingi undu ucio ni wa kawaida kweli enda guikara wiki tugukorwo tukimenya ndeto icio kana gatiendaga guthaka na andu aria angi kenda guikara ke wika ni uhoro ungigivatara gukorwo kirorwo by the way on a serious note ni uhoro ungivatara gukorwo kichunguzwa tondu mundu uria ombitwo ni Ngai ndagiriire gukorwo akiikaria wika. Njoroge wake huyo thengio muno ndakuona aja ndimugeithirie Dedan wa Matogoro miri wa Kanyanjara ndakuona Solomon Kimani wa nyina wa Dishon yerwa Nyabo Kinago thengio muno Juja Farm Juja House dero membi tabu-ini muno ni Suleiman Kagwashe na mukuha wa Kabakario kuria Jeffy Nedamuona Michael Degwa ike waru alikuria kudugo gwito farafara-ini ruguru wa Muti Nyamashaki Primary asante nimekuona sana hena mundu urenda rumwe rwa muigai wa Njoroge wendo uyu witu ungigathira ni ngoro sharia Moses Kiagara kana Mose wa Kiamwangi kuria Gatundu South ranjira mitambo-ini muno ndona muthuri wa kuria kudugu gwitwo Gerety Factory tumwitaga Mahinya ranjira mitambo-ini muno ranjira mambo iko fiti star 236 star 2 hash changamkia Krisi wanayo na nigetha ngoroge kunengereria besha ici ndenda ngoroge kunengereria bia wega na maundu magikorwo me fiti na maundu makorwo me chonjo makorwo me sawa kabisa. Oh yes, ona ndiakiona muthuri murata wakwa muno witagwo Johnny Jones mitambo-ini muno Tony K asante brother nimekucheki ndaguikia ritho muthuri ndakuona wega. Oh very nice Johnny Bro the Cowboy, thank you very much. Ginya muthuri gwitwo engineer Simon Muigai ari kuria Minnesota ranjira ndeto icio mwaria ni cia tuma njage toro ndeto cia nyokanira ni tumaga njage toro muthuri riu tatha ici ya kirota iguoya no nyingi kuo Dimiro King'ori wa Magumu thengio muno aje mitambo-ini ya tuthikiriria thengio riso watu nenda kuona ginya kuria gwa team Rashiria Inoro FM na mundu gwitwo Maina Baba Koi na mundu gwitwo no shoge ndona mundu gwitwo Meridi Dolcas asante sana ninawaona kabisa good 22989 SMS yaku gekemeikia hau ni kugenia ni ngoigua wega ni ngoigua ndaigua very nice nigetha maundu magikorwo me sawa 22989 ukijariria hau ni ngoigua very nice ni ngoigua ndacokwo ni gathayo kidogo ni Friday na ndiendaga ati maundu maingi Friday endaga kuhorera Friday ndiendaga ati hinya no Friday ni pole ndukerwo ati kiasha Friday etagwo ni pole na nikio raigua ginya nyimbo iria ndakunengereirie ti nyimbo ati ungikiuga ati ni nyimbo cia gugutengeria tingigutengerio na hanini zifai kukukimbiza ni nyimbo irabatara gugutwara pole si Friday imeanza kadeno itagwo Jongesho Shengoro itiotanaga gikuyu nigire wendo wi murio hindiri andu eri macemania Ngai niombire Adamu akimatha mendanage ndire na ngaja ngoro yakwa nigwite nawe ndakwanire mbere uthaka waku kinduaga icere itwana ngoro yothe ndire mundu ngigenda tiga we itwana ngoro yothe ndire mundu ngigwenda tiga we
Waithera ungemwona nitanyanya igaja rushinde Waithera natamwari ureke makia waine Waithera ungemwona nitanyanya igaja rushinde Waithera natamwari ureke makia waine anyada tawikania I do baby please say yes I do oro yako deka ora baby I love you nakwanira bere odaka wako kedu wakaishene itona goro yode dire modo kekeda tiga we nakwanira bere odaka wako kedu wakaishene itona goro yode dire modo kekeda tiga we Waithera tareke kuonia Waithera mama Waithera tareke kuonia Adiororoka wa umonia Waithera tareke kuonia Waithera mama Waithera tareke kuonia Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas? Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Aikari a Gatũra nginya Gĩtũra Gathangari o nginya Mũthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Oh yes, oguo niguo turehoka ati maundu maria me thutha na maria meguka mekwagira o kwagira. Rwimbo rwega muno rũu nĩ rwa Bill Hamaina mena Ara na Aroni gũkũ tikogi nĩ kwa Inoro na nĩ mũciĩ wa ũtugino watano thaa mũgwanja rĩu ena ndagĩka 2 hatiri ũrĩtangaja ndĩrenda twambe tũtithio ro hanini tũrũgie ithaa tondũ thaa mũgwanja nayo nĩ yakĩrĩkia kwĩhanda na wana twarũgie ithaa rĩ tũke tũingĩre tondũ nĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩmenya nĩ tũgũĩka twĩna wakiri Njeri wa Kĩmeme kiuga nĩ kwĩhanda thaa 8 ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa tũngiuga nĩ wega na wagĩrĩru kĩwatho wa kũrora ciana. Tũrabatara gũcirora atĩa ciana? Maũndũ marĩa tũrabatara gũkorwo tũgĩka nĩgetha ciana citũ kana ona ciana cia bũrũri ũyũ ikorwo igĩikara wega nĩ marĩkũ? Nĩ maũndũ marĩkũ macio katiba ya bũrũri ona ĩrĩa ĩngĩ tũbuataga ĩtagwo Bill of Rights makoragwo mahetwo ciana? No ũciare mwana ũcoke wage kũmũthomithia? No ũciare mwana ũcoke ũmũte na kũu o ũguo? Nĩtũgũkorwo tũkĩrora ndeto icio twĩna wakiri nĩtũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ndeto icio wega no nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkorwo kĩnjarĩria ndona mũndũ gwĩtwo Mary Full Force kana Mary Wangoi mitambo-inĩ mũno arĩa kũrĩa Nyĩrĩ aranjĩra mitambo-inĩ mũno nĩ atũthikĩrĩria santi na karibu sana mam. Aya no ngĩndona nĩ ndakorwo ndarora mũndũ gwĩtwo Tito Waitito Mũthee. Tito Waitito Mũthee kũrĩa ageta kũrĩa Bushi mitambo-inĩ mũno ndona mũndũ gwĩtwo Mzee Mwangi Njogo thengio mũno ndakuona aranjĩra mitambo-inĩ mũno ndĩmũgeithĩrie Tom Kang'ethe na Mr and Mrs Charles Njoroge Migwe wa kũrĩa Kĩhuyo Tetu. Ũcio nĩ mũndũ na Mzee Macharia Mũkũrino wa kũrĩa Mũigana. Ndiũka Mzee Macharia Mũkũrino nĩ aiguire wega? Niĩ no ngene mũno mũndũ gwĩtwo Mzee Mwangi Njogo ngĩnjĩra kana mũndũ gwĩtwo Macharia Mũkũrino nĩ aiguire wega. Na Mĩrĩka wa Kanyanjara nake nderwo ndĩmũgeithĩrie oro hau. Aya ũngĩndarĩria ũnjĩre kana mũthuri ũcio nĩ aiguire wega, nĩ mũthuri witũ mũrata witũ mũno etagwo kana tũmwĩtaga Macharia Mũkũrino. No ngene mũno ũngĩndarĩria ũnjĩre kana Macharia Mũkũrino nĩ akĩiguire wega. Mũthuri ũcio nĩ mũthuri mwega na no wega gũkĩmũchekaga waikara nĩ ũramũrora. Thaa mũgwanja na ndagĩka 5. Good morning. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Nani, Januari ndio hii imeingia, lakini wallet imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo na sauti ya token titi inakunyima usingizi mbaya. We ni kubaya, lakini usitense. Januari inasotiwa pale shabiki.com. Ingia airport ya shabiki.com, peperusha ndege yako na as low as 49 bob tu, alafu pata the highest multiplier ujisort na 10k daily ama uangukie 500k weekly prize. Hii si ya kubahatisha tu, ni ya kusort hii Januari. Unangoja? Shabiki ina give. Sort Januari kishabiki on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number BG 0001082. Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash.
kwamukira rwimbo fea rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash. Goshai mwathani wa theru leo tumetairia iriku roge ndorokirie gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Goshai Ngai witũ goshai goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira ithuĩ twambate na mwĩrĩ wa roho. Kwamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Magũrũ makwa, igai nĩ igũrũ ndĩrona ũtheri.
Oh yes, rwetagwo kuruhia rau ni rwa mundu gwitwo Nyararia Murang'a. Very nice song. Ndogo tukinyeria wega riu ithaa riri ria thaa mugwanja na ndagika 14. Very nice. Na mundu nginyonera Nyararia Murang'a mugeithie muno. Anafanya kazi mzuri. Good, na rwimbo rau ngwetetio nĩ mũndũ wĩtagwo Saimo wa Kĩrĩa-inĩ. Saimo wa kũrĩa Kĩrĩa-inĩ nĩwe ũkũnjĩtĩtie rwimbo rau rwa Nyararia Murang'a. Ngigĩ wa Thũrai onawe ndakuona geithĩka mũno mũno kũrĩa kwa Nyakenyua. Aja ndĩmũgeithĩrie Njoroge wake huyo sana hamwe na bibi yake na watoto wake. Thank you very much. Baba Jesse wa kũrĩa Olkara mwena wa Uhuru jamaa kũrĩa Ujamaa Village. Rajere mitambo-inĩ sana shohinde thĩinĩ onani njĩtagwo Gaicuru na ndĩ mitambo-inĩ hũrĩa rwĩmbo rwa mũrĩithi wa Juda. Aya Karis wa kuma kũrĩa Thubukia Mũnanda arauga Red Toxic Love Rosa Mido. Martin Njoroge wa kũrĩa mwena wa Isli Rajera niko ndani na tui hamwe na Jemo. Geithiria andũ othe akũndũ gwĩtagwo Dafifi Central. Good. Mwaura wa Manchester wa Mountain View thengio mũno. Nenda kuona munene, asante sana. Mundu gwitwa Weru Burudi thengio muno muno wi haria Kianda Ekagio. Baba Adrian wa kuria Mwea Mahiga-ini Massive. Raja tuko ndani ya tent tukitegea show tukiwa na Uncle Rasta. Thank you very much. Jambo shohi de mitambo-ini muno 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 muno. Ndanajire tagwo atia. Kama wakuma kuria Karimotha rajire thĩinĩ muno muno mitambo-ini. Geithiria comrades othe mathenge technical. Nĩmakigeithĩkĩra hau. Very nice. O mũndũ ũraingĩra nĩ ndĩramũtambũra ndiratiga mũndũ ũmũthĩ aca. Wakamano wa Kĩrere thengio aranjĩra mitambo-inĩ mũno. Tito Waitito mũthee nĩngũkuonete. Mũndũ ũgwĩtwo Maiko Njogu wa Kĩbirigũ asante. Nduro wa Njogu thengio mũno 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 ndakuona mũthuri. Na ngagĩkena na mũndũ ũgwĩtwo Mzee Mwangi Njogu aranjĩra Macharia Mũkũrinũ ti mũru. Okay, sawa sawa ndana numererio nĩ njega njiguĩte nĩ mũhoreru rĩ ũndũ ũcio gakĩngenia na ngagĩkorwo ngĩkĩigua wega. Reke ndore o andũ anini arĩa maratũthikĩrĩria kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo live kũrĩa Inoro FM Facebook fan page. Arĩa maratwĩrora kũrĩa kwa Inoro FM Facebook fan page reke ndĩmatambũre nĩ tondũ nĩ andũ ega na ndingĩenda gũkorwo ngĩkĩmatiga thutha. Ni andu tukaragwo twendete. We love you so much. Tunawapenda sana. Tondu twi kuria live reke ngwire now ratuthikireria. Wacha tuangalie tuone. Aya Jessica Wairi muthengio muno muno. Mutonyiwi Donyi thengio muno muno muno. Na mundu gwitwo Crypto Guy kuria Ruiru tuko ndani. Good. Ndoya kiria ndwega. Kiri very nice. Ni watu wazuri hawa. Ni watu wazuri kabisa wanaendea mona o mudo gwitwo Gilbert Gatasho. Mudo gwitwo Bushikia Mutogo. Teddy Aneto Kemunto. Hena mudo gwitwo Joseph Karaoke rajirani atuthikireria ari haria Texas Butchery. Ni ndona mudo gwitwo Bishop Karanja ari kuria Ruiru Watalam thengio muno muno. Veronica Gashiga thengio. Hana Githuku na Levi Moja. Very nice. Sawa. Aya nĩ arĩa othe mekuria gwa Inoro FM Facebook fan page. Arĩa me live, arĩa maratwĩra arĩa me live. Mũrĩ andũ a power. Nyinyi ni watu ya nguvu kabisa. So tũgĩthiaga na mbere ndũreke naniĩ thiĩ ngĩkũririkanagia atĩ ũngĩingĩra kũrĩa gwa Changamkia Chris nĩ ndatua itua ngũkorwo ngĩnengera na mbeca ici ciĩ hamwe ciothe thaa 9:50. Thaa 9:50 ngũkorwo ngĩnengera na ciringi 10,000 10,000 Kenyan shillings. Na ndĩrenda ũmũthĩ ũkorwo ũgĩciamũkĩra wega nĩ tondũ nĩ Friday na nĩ njũĩ wega ũgĩciamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ nĩ megũikorwo me mega na nĩ ũkũhota gũgĩbanga ka weekend gakwe na hihi nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩka o tũmaũndũ tũrĩa ũtakinyanĩirie. He tũmaũndũ tũigana ona njũĩ thaa ici ndũhotete gwĩka no ningĩ ingĩgĩkũninga ka boost ga ciringi 10,000 harĩ handũ ingĩgĩkũhatũra mbeca icio kana atĩa harĩ handũ ingĩkweheria ciringi 10,000. Koguo ndenda ũhanyũke harĩa ha *236 *2 hash *236
star 2 hash star 236 star 2 hash. Ndenda ũthiĩ hau, wathiĩ hau ndenda ũthiĩ ũcokie kĩũria kĩrĩa ũkũũrio kegie Inooro FM. Wacokia kĩũria gĩaku maũndũ maku namo makome sawa sawa star 236 star 2 hash. Kũu nĩ gwachangamkia Chris, kwĩna mbia, andũ nĩ marehotanĩra mbeca na ndenda gũgũtũma hau nĩ tondũ nĩ njũĩ harĩa hatĩte. Thiĩ ũcokie kĩũria gĩaku kĩa Inooro ũgĩe na point igana rĩmwe, na ũrĩa point ciaku irathiĩ ikĩongererekaga noguo nayo mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra irathiĩ ongererekeire star 236 star 2 hash. Gũtirĩ
ti ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio. Nĩ ngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia. Ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia. Mwathani, Mwathani, nĩndakũhoya wĩke ũndũ maũndũ mothe magĩrĩre. Mwathani, cũthĩrĩria ti ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio. Nĩ ngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia. Ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Aikari a Gatũra nginya Gĩtũra, Gathangari o nginya Mũthangari, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nyina wa twana twakwa nĩ wanyendete ma, ona ningĩũrio nĩ ndakwendete na ngoro yakwa yothe. No ndĩirie memory tũkĩarangia nawe, tũgacirĩra cia rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ. Ingĩũria kũrĩa wathire tondũ no kuonagwo gũkũ ũkĩrera. Na ingĩkũmici ndingĩaria, ndanenda kuma njĩra ĩno ya wendo ihera. Toxic love. Nĩndairwo mũhuhu kuma kwanyu wĩra-inĩ, atĩ waigire kitandĩ kĩiganana na Range Rover. Icio nĩ ciugo cia ma, ũtigũthũire mwago. Na ningĩ mwarĩ mwega erirwo ageragĩra thome wangĩ. Ikĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ta kũmici mũno. No ndahũthĩra meciria makauga nyume njĩra ĩno ya wendo wa ihera. Toxic love. Kanehĩta mũno mbere ya maitũ na rata, magĩkanyona na wĩrĩkĩ makanjĩtha batandoro. Manĩta kũrogwo mweri twathiraga, tũtonetwo kũnyitĩte guoko tũgĩtua matua moru. Ingĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ta kũmici mũno. Ndahũthĩra meciria makauga nyume njĩra ĩno ya wendo wa ihera. Toxic love.
Nikionguga wendo cio wendo ihera imwe twinawe nitakenaga ngonaga taitaga kua riria ringi twinawe kaboeka muno kaigua taikiruma muthenya uria atamenyanire nawe ikihe ngoro kamweke imithikiririe kaigua takumisi muno ndahuthira maciria makauga nyume tereno ya wendo ihera toxic love. Ikihatika mubunge ndikathondeka watho wagutetera ariothe mainyagirio ni wendo andu ndanakanira ijui karirita ngoro ciaga kuiguithania reke itithanagio ni watho ikiuria kuria wathire tondu nakuonaga guku aukerera komisipikialia taleta kumachereno taleta wayerai toxic love. Yes, nĩgwĩtĩtio Toxic Love from mũndũ gwĩtwo Samido na nĩ ruo rũu rwĩmbo rwega mũno Toxic Love na ngwĩciria mũndũ ũrĩa ũgũgĩtĩtie rwĩmbo rũu ti kũgerera aragerera maũndũ maya no reke ngwĩre by the way gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa andũ arĩa makoragwo magĩturwo nĩ maũndũ kana marĩ na mathĩna tamakane gĩcunjĩ kĩnene nĩ wendo ũkoragwo ũgĩtũma ndiũ kana nĩ wakora atĩ ngania nĩ areikire ũru ngania nĩ arathire ũguo nĩ arekire ũru ndũkanakinye handũ atĩ wendo nĩ manĩnjũĩ no ũturithie mũndũ no ndũkanakinye handũ ũtue matua morimũ nĩ tondũ wa kiugo wendo. If it is not working angikorwo ndiraruta angikorwo hatirĩ ũndũ ĩroka just move on wachana nayo toka na wende angikorwo nĩ hagakinya handũ atĩ wĩkore rĩu nĩ ũreciria atĩ anga ĩhĩ anga nĩ ũkwĩyũraga anga nĩ ũkũraga mwendwa waku anga nĩ ũkũraga nginya ciana ndionire ũngĩ by the way mũthenya ũngĩ ũrehingĩrĩte ngari kehingĩra ngari-inĩ ga probox wekeho kehingĩra hamwe na ciana gacoka kagwatia ngari. Okay, niĩ ndikuga nĩ ũrimũ tondũ ndikĩũĩ nĩ atĩa no ningĩ reke hatikanakinye handũ ta hauma na arĩko Ngai atũthikĩrĩria twende tũtikanakinye hau tondũ angĩkinya hau wĩndũ wamenya ti hega ona hanini oe magũrũ magare ti ikũmi na erĩ ta arutwo arĩa Jesũ aca thayũ waga haha umagara thayũ gũgĩũkora taũni-inĩ ĩyo ĩngĩ aca ndũkanetĩkĩre ũkue kiugo wendo kwa kiugo wendo kai mũndũ akuaga mũrĩo mũndũ wa Ngai hapana toka hapa enda kwingine bana atĩ ndenda kwĩyũraga tondũ mũtumia nĩ arandigire we nĩ wokĩrĩ wa mbere gũtigwo na matũire matigagwo we tikanakinye handũ atĩ ũtuĩke ningĩ nĩ ũgũtua matua mangĩ matarĩ mega nĩ tondũ wa kiugo wendo aca no ningĩ onawe wendwo nĩ mũndũ tuge mũndũ nĩ ngoro yake nĩ akũhe nĩ akwĩra nĩwe ndenda tageria kũrora kĩndũ gĩgwĩtwo geria kũrora ngoro ya mũndũ ũcio geria kũmĩenda geria geria kũmĩrora
just take care of that heart tondu wahota gwikora ningi ni wathii uguo wahurithania ngoro yene mundu ucio nginya akinya handu hatari hega undu ucio ti mwega ona hanini. Aya he kairitu karatuthikiriria kairitu ga kuria kundu gugwitwo Boimani, kairitu getagwo Grace Waithaka mitambo-ini muno ni kairitu ka Boimani karatuthikiriria karanjira ndikageithanirie kuria Boimani kwao. Asante sana Grace, ukigeithike muno geithania kuria ukiri na salimia watu ya Boimani good. Nidona nginya ungi ugwitwo Kanyabuga Sky sana. Kanyabuga Sky sana ke mitambo-ini muno getagwo tata wa Raila kana tata wa Aliela. Mitambo-ini muno ajira anatusikiza vizuri sana ekuria kundu gugwitwo Toro area ya Ruiru haria Weybridge. Mitambo-ini muno ajira ni atuthikiriria. Ungiona mundu ugwitwo Fundi wa Tidis, ugeithĩrie muno muthuri ugwitwo Fundi wa Tidis mena murata witu witagwo Kikis wa Kikis. Andu acio makigeithĩke muno haria mangikorwo mari, wasalimie wote. Good. No turagithie wega ona mundu ugwitwo Engineer Simon Muigai ndakuona oro ringi na ndimiro nigukimuonete no ngita itathomete yake ndigwiciria hena mundu ungi itathomete ndumiriri yake ndathi ngiciroraga oro uguo ore iroka nigetha o mundu agaikorwo ni arakiiganira. Ndienda gukorwo ngikuwa maundu mwaka uyu ni mwaka mweru na ni mwaka mwega na ni mwaka itarenda gukuania maundu. Angikohe kindu nduite ndigwika nie ma ndigũkorwo ngĩkuania ati maundu ati ngakorwo ati mundu ni ahitiria haha ngakorwo ati ndakuania kiundu ati kiundu kiu gikandura. Maundu macio ndireka. 2026 thie kuria gwa Changamkia Krisi. Changamkia Krisi ni *236 kuria ni gwa Changamkia Krisi *236 *2 *236 *2 kou ni kuorathie ukagura tigiti waku kuria gwa Changamkia Krisi. Twarikanira 10,000 nengereria thaa 10 itigitie ndagika 10. Changamkia Krisi no kiuria kigie Inoro uracokia wona wacokia kiuria kiu kigie Inoro FM na o maundu maku magaikorwo me sawa. Hanyuka ni *236 *2 kou radio korio kiuria kihuthu kigie Inoro. Tariu ri ndenda gukuonia ni ati kengwire ni kiriku ngurio urathie tu haria handikitwo phone ugathie hau ukahinya *236 *2 *236 *2 ukahura. Yes, ukahinya kau ga kuhura. Riu muthi ni majokera o kiuria kingi maranjuritie cia handa thaa 10 cia rucini nginyagia thinacara cia rucini thiini wa Inoro FM ni hindi ya 1 kigoco ruria-ini 2 thereruka. Riu endo gugicokia wandike ni thereruka ukaihuria thereruka ukwandika 2 ukahinya send ukatumiro please enter your M-Pesa pin to complete the entry to Changamkia Krisi promotion o hindi ori iyo prompt gakuria do you want to pay 100 shillings to Changamkia Krisi account ni kwandikire account 84905 KK nyingi muno igakwira sawa enter M-Pesa pin. Riu weto M-Pesa pin uguka wikira haha ni ande moinya kogekira wega kahinya wona wekira ri ugithie kurora o hindi iyo tu SMS ikaingira mwena uria ungi ya kuma kwa Changamkia Krisi. Message yambiriirie na yambiriirie na congratulations. Iyo ni agukuonia ni wagia point igana rimwe irakwira congratulations you have received 100 points kuma kwa Changamkia Krisi. Riu we hau riu we sawa. Riu we hau we sawa. Ni tondu na mwalimu mucio agiuka haha ri nigetha akunengereria indo ri uikorwo wi mbere ni Changamkia Krisi na twarikanira nawe ni *236 *2 *236 *2 ndenda wikange nigetha tukiuga ni kwihanda thaa 9:50 ngoro gikunengereria 10,000 iria ndenda gukunengereria muthenya wa umuthi kuma gwa Changamkia Krisi. Wenaida Ayolima, mira
nienderaga ngaga mukiria ruororo ndeangara ndire monia tarara itherero na rogoro ndire mundaithia ane wanjerete nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra mbebi nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra otizikuine nĩ wageririe kũnyonia ikeno rĩrĩa mwĩhoka na kĩrirĩria tũgatũrania nake Ngai akĩiguia rĩakwa akĩnjĩtĩkĩra ndĩciragia nĩ ũkagarũrũka ũtuĩke mũrigo ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra mbebi nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra Engineer David Geithĩria maina gaitũ Emwe orago gathiĩ ũkomo rĩrĩ wa ciana na bedroom ya ciana nĩyo ndingĩraga ngarara ngĩruta mĩoya ng'aragu ya wendo ndakaithabuka na wendo witũ tawathirire ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra mbebi nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra MT wa Saudi Rudhuri Geithĩria Jose wa Coolmart Supermarket harĩa Rwesambu nĩ maingĩ moru we ũnjĩkaga ngakirĩrĩria tũrere ciana narĩ cigane ihote kwĩhang'ia ndangĩkoraga nĩ thũkoragwo ũkĩnjiguĩra kaba ũndige no tige ciana niĩ nĩ ngũrera ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra mbebi nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra Fredi wa Forex Geithĩria Boni wa Forex maithori maya niĩ nderaga ngaga mũkiria ruororo ndeangara ndire monia tarara itherero na rogoro ndire mundaithia na nĩ wanjerete nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra mbebi nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra Charles Watatu City na ũramenderia pizza ĩna keki Karis Geithĩria maina we Afro Studio kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash Mũndũ arĩagwo mũcara nĩ wĩra ũrĩa arutĩte ndũngĩthiĩ kũgetha kũrĩa wũi ũtahandire ona gũtuĩka thikũ ici tũrĩa nĩ menĩtwo tũingĩ kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩa mwendwa ndingĩ nĩ ũngĩ kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩa mwendwa ndingĩ nĩ ũngĩ ngatho nĩ kũnjarĩra ciana na gwĩtĩkĩra gũtuĩka nyina na mami wa baba nĩguo nĩ tũmaga ndĩigue ndĩ mũndũ gũkũ thĩ ĩno nĩgĩe
ate tondu wendo unjiuragira mbui ndona tutari nawe njiguaga ngikumisi ona riria ndikoraga njiguaga ta ndio nawe unjikagirira message ukanjira ni uramisi unjikagirira message ukanjira ni uramisi Oh yes, rwĩmbo rwandĩkĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mũtigaire Sami Mũraya atanahuruka. No akĩhurũka rũgĩgĩkĩrwo mĩgambo nĩ mũndũ gwĩtwo the late Salim Junior. Oh yes, rwĩtagwo Kĩheo. Ndikĩũka nĩ ikaraga ũguo karirikana gũkĩinũkĩra mwendo waku na Kĩheo. Tondu ũngĩkĩaga gũkorwo ũgĩthiĩ mũciĩ na kanyamũ mũndũ ũcio arakĩona nĩguo ndũkuona ti hega. Wega ũkainũkaga na Kĩheo. Mwendo waku akuona ũguo nake agakĩmenya mũndũ ũyũ nĩ anjĩciragia rĩ kũrĩa. Kĩheo no baithaire kĩainde mwĩre. Mwendo waku akoragwo ahana o kana karĩa gaku wendete. Kana kau ũngĩũka wĩ moko matheri oro ũguo kana kau gakoraga gakarigo rĩu ũyũ rĩ. Mũndũ nginya nĩ anjĩciragia kweli. Hĩndĩ ĩrĩa wagakuĩra kanyamũ ge kũrĩa ona gathwiti ũguo kana kaembe kana ona gatunda o gothe. Kana kau nĩ kaiguaga baba wao kana mamu wao nĩ akendete. Rĩu ona mwendwa waku rĩ ta mũigage gĩthemba kĩu. Ona mũndũ ũcio wendete ta mũigage o gĩthemba kĩu.
ona wĩ kũrĩa ũrĩ by the way nĩ wega kũmũria uko aje baby agĩkorwo mwĩtanaga baby nĩ sawa, agĩkorwo mũtiĩtanaga onako mwĩtaga we mũhũrĩre thimũ mũrie we ũrĩ okuo mũndũ wa niĩ ngũraga kũmenya kana ũrĩ okuo ũguo tu. Mũndũ ũcio aiguaga akenete, kĩwendo gĩgagĩakana ũgũgĩakana. Very nice. Na nĩnjũĩ ũguo nĩguo mũndũ gwĩtwo Betty Mrich agĩkaga. Betty Mrich nĩ shabiki witũ mũno. Nĩnjũĩ we nĩagĩikarangaga ũguo agakĩũria mũndũ wake, hey baby unafanya aje, uko aje, how are you doing? Mũndũ ũcio akamenya aya baby nĩ ũnyendete. Betty Mrich kana atĩa? Kĩgeithĩke mũno mũno mũno, salimika sana. Mĩtambo-inĩ nĩ atũthikĩrĩria oro wega. Thank you very much. Tom Kang'ethe mĩtambo-inĩ mũno mũno mũno. Tom Kang'ethe mĩtambo-inĩ mũno mũno mũno. Nja nĩ atũthikĩrĩria arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Atlanta, Georgia. Ako fiti kabisa. Good. Tũrathiĩ wega mũno, tũrathiĩ na njĩra ĩmwe njega, na thengio nĩ worathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Rĩu rĩ cikiuga nĩ kwĩhanda thaa 8 yatigarie ndagĩka 9 nĩ ngũikorwo ngĩcarania na ndagĩtarĩ na mũndũ gwĩtwo Dr. Njeri Kimemia. No nĩ wakiri, ndũgecirie atĩ aroka twarie maũndũ ma ũrĩgĩtarĩ, aca nĩ wakiri, nĩgetha twarie ũhoro wĩgiĩ ihoto cia ciana citũ. Yes, na nĩ wega twarie ũhoro wa ihoto cia ciana nĩ tondũ tũraciaria o hĩndĩ ĩrĩa ciana iracoka thukuru. Nĩ ũramenya ũguo? Yes. Na nyonire taarifa-inĩ ndaigua atĩ gĩcunjĩ kĩa makĩria ma ciana almost 50% gĩa ciana iria irajoinaga kĩndũ gĩgwĩtwo grade 10 itinakorwo ikĩjoin. Na ũndũ ũcio ndaigua wanjĩkĩra ihoru tondũ rĩu nĩ kuga ciana icio tũraria ũhoro wacio rĩngĩ, nyingĩ ciacio rĩngĩ nĩ cigũkorwo ikĩaga kamweke kau ga gũthoma. Koguo wĩta mũciari wĩna jukumu, ĩrĩa ũrabatara gũkorwo ũgĩkua. Yes, wĩta mũciari wĩna jukumu wĩnayo, koguo nĩ tũgũbatara gũkorwo tũkĩũrania kĩũria kĩu, nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩkĩ tũtareka twĩ ta aciari. Sawa, ngũka na wakiri kiuga nĩ kwĩhanda thaa 8. Thiĩ kũrĩa gwa Changamkia Krisi. Changamkia Krisi ndakwĩra wega nĩ star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Wona wathiĩ harĩa ndakwĩra nĩ ũgathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ, harĩa wĩkagĩra namba waheo nĩ mũndũ. Niĩ ta hakwa hokaga hagetwo phone, hau nĩho ũrathiĩ ũkahihinya star 236 star 2 hash. Ngwĩraga ũguo nĩgetha ngĩhihinya nawe ũgakorwo nĩ wahihinya star 236 star 2 hash. Warĩkia kũmĩhihinya ũguo na wa confirm nĩ star 236 star 2 hash, hihinya kau ga kũhũra. Wahihinya kau ga kũhũra ithungũke coke gũtũmĩra kĩũria. Na yandũmĩra kĩngĩ nĩ ũrehaga tabarĩra ya Ngogoyo kwa Inooro FM mũthenya wa Kiumia ciahanda thaa 7 cia mĩaraho nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. 1 makahe GVN Kamau wa Kang'ethe, 2 makahe Njũgũna wa Wairimũ. Ĩyo kĩũĩ anja nĩ ĩrĩkũ? Anja nĩ ũĩ nĩ GVN Kamau wa Kang'ethe. Koguo ũkũhihinya 1 ĩyo makũhete A1, wahihinya ĩyo makũhete A1, ucoke warĩkia kũhihinya ũguo nĩ gũgũtũmĩra kĩndũ gĩgwĩtwo prompt. Ona ya gũtũmĩra prompt rĩu nawe rĩ to gũkĩingĩra hau wĩkĩre pin yaku, maũndũ makorwo me sawa sawa. Star 236 star 2 hash. Ndagwire ndĩrĩikaraga ũrĩa ngwenda, ũndũ ũrĩa ũrakenia ngoro nĩguo ndĩkaga, itekwenda kũmenya nĩ atĩa andũ maroiga, kĩrĩa gĩkenagia gũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ. Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda, ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ amwene. Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda, ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩnjio nĩ marĩa me maku. Dama wa Mobile Space
spare cia thimũ ngoro nĩ mũthũku ĩrĩaga kĩrĩa yenda na ĩrĩ mũkanya ndĩkanyagĩre rĩngĩ gũtirĩ wĩtemaga gĩtemero kĩ maica makwa ndũngĩmahota ta rũmbũiya macio maku mũndũ nĩohe bunda yake harĩ ekwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩ ekwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku maina tu bros ĩyo gacoco kĩgumo menderie cuma biũ ũgĩthikĩrĩria andũ mũno no ũrenjĩra gĩtũmi maithĩranagia ciana gwĩ ciao na no ngĩmahe hĩuma gwĩtia njethĩ kĩrĩndĩ ndũngĩkĩhota no kĩrĩa kĩaremire Musa mũndũ nĩohe bunda yake harĩ ekwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩ ekwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku mũndũ nĩ arĩ maica make tiga kũgiagwo nĩ marĩa matagũkonie magage toro gĩciria ndeto cia andũ ũngĩtigana na ciene ndũngĩona wa gũkũria kĩũria mũndũ nĩohe bunda yake harĩ ekwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩ ekwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku Engineer Peter Mwangi investor ũrĩa South Sudan ũkũhinyara hanetayo meratia thambara warigwa nĩ cia kũthingatage ciene ambahinyie cia gwaku tigana na mũcene kaihoga cakacaki gatigaga kwao gũgĩthĩnjwo mũndũ nĩohe bunda yake harĩ ekwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩ ekwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku
kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Ndĩrona Jesu no ajetereire quiero na moko na jera kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Nani, Januari ndio hii imeingia, lakini wallet imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo, na sauti ya token titi inakunyima usingizi mbaya. We ni kubaya, lakini usitense. Januari inasotiwa pale shabiki.com. Ingia airport ya shabiki.com, peperusha ndege yako na as low as 49 bob tu, alafu pata the highest multiplier ujisort na 10k daily ama uangukie 500k weekly prize. Hii si ya kubahatisha tu, ni ya kusort hii Januari. Unangoja? Shabiki ina give. Sort Januari kishabiki on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. kwamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. kwamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. kwamukira rũgambi gocai mwathani rwa Hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 278 hash. Gocai mwathani wa theru, ũtũmĩte iria iriku, ndũgĩndũrũkirie gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, ithuĩ twambate na mwĩrĩ wa roho. kwamukira rũgambi gocai mwathani rwa Hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 278 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtungata
nĩ mũciĩ wo tũginotana. Adui aliomba anisiagasiage kama ngano, lakini Yesu aliomba mimi nisimame kwa wema wake. Adui aliitisha anisiagasiage tena anipepete kama ngano, lakini Yesu akasimama akaomba mimi nisimame kwa wema wake. Ndiyo leo nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Nitasimama kwa wema wake. Sitakufa, sitozimia. Nitasimama kwa wema wake. Nilipokaribia kitini cha enzi, shetani alisema ni mchafu, huyu hafai. Yesu akasimama akasema, ona nimelipa gharama yake. Hallelujah. Nilipokaribia kitini cha enzi, shetani alisema huyu hafai. Yesu akasimama akasema, Baba ona nimelipa gharama yake. Nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya dhambi zangu Yesu amelipa yote. Sitakufa, sitozimia. Nitasimama kwa wema wake. Hata shetani ajaribu, sitakufa, sitozimia. Nitasimama kwa wema wake. Adui alinizika akasema nimeisha, sitoonekana tena kamwe, nimeisha kabisa. Yesu alipofika akaniita, akanipa uhai wake. Adui alinizika akatangaza nimekufa, sitoonekana tena kamwe. Yesu alipofika akasema toka, akanipa uhai wake. Nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Sitakufa, sitozimia. Nitasimama kwa wema wake. Sitakufa, sitozimia. Nitasimama kwa wema wake. Nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya dhambi zangu Yesu amelipa yote. Hallelujah. Sitakufa, sitozimia. Nitasimama kwa wema wake. Shetani alete vita, sitakufa, sitozimia. Hallelujah. Nitasimama kwa wema wake. Oh yes, so tumwita mudogo itwo Eddie Thwaire mu na rwimbo rwitagwo Nitasimama rwitwambĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩa thaa inyanya rĩu na ndagĩka kenda na nĩ ithaa rĩega ndĩenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na wakiri
ndenda nigetha tukorwo tukiaririria megie macirahi ma ciana nigetha tumenye ciana ni ire ihoto ciacio ni haturabatara gukorwo tukirora ni hatutarathingata na kiuria o giothe ungikorwo wina kio no ukorwo ukinjariria na no ukorwo ukiuria kiuria giaku kuria gwa 22989 kuria kwa SMS na maundu maikorwo me sawa sawa no kamwira twambiriirie tafadhali ririkana kuingira kuria gwa Changamkia Krisi ndenda nigetha kiuga ni kwihanda thaa kenda na ndagika 50 ngoro ngikunengereria ciringi ngiri 10,000 Kenyan shillings ici ni mbia ndenda ngoro ngikunengereria kuma kuria gwa Changamkia Krisi na ndagutuma o riu tene hari uthiugurage tigiti waku na ni kugura tigiti na gukorwo wina pointi ni igana rimwe hari kindu gigwitwo wona wathie haria wacokia kiuria giaku wega wona wacokia kiuria giaku na njira iria yagiriire ugakorwo kinengerwo pointi igana rimwe wona wanengerwo pointi igana rimwe maundu maikorwo me sawa sawa ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash thie hau ororiu thio orore maundu maku ororiu wone maundu maku magiuka makorwo me sawa kethu tunyitanire na wakiri good morning. Good morning. Happy new year. Happy new year. Kurathi ati uri okuo mwana witu twiregaine nawe o mwaka mukuru wi Ndiri okuo na ndiri na uru na no wiyumitie muno makiria ngakena ni kuigua wi sawa 2026 this sawa ndina ngai niguo we just meet when the year is just 16 days old. Yes, of course. Na tugacokeria ngai ngatho muno ni tondu mwaka uyu ni mwaka ngai atwikite wega muno makiria na maundu ona ni megukorwo me mega ona biu muno makiria. Karibu sana ndenda ugeithanie na ni njui kwanja nginya ni njui ni o nginya ungikorwo ni utukuire ngeithi cia muthuri uria ugwitwo Kimemia the senior aria kuria Nyandarua. Yes. Reke ngithikiriria. Yes. Na ndimu welcome back. Mwere riu ni twambaniriria January. Riu tugatiganirwo haria thiguku-ini ngai angigitukinyaniria. Tamaka. Oguo mwaka uyu uguthira utari wakiri muthikiriria. Ni hena mahitia. Wina gathina tondu mwaka uyu ugithira giguko kimenya watho in and out. Mwe hamwe na cohi na andu othe ngikiuga ndikiri mwega. Yes. Mwaka ni wa divine fulfillment and double harvest. Yes. Huu ni mwaka wa Bwana, ni lazima tufanikiwe. Na huu ni mwaka wa kuforce wapende wasipende no muhako utonge thini wale twale ya Jesu. Niguo. Icoka ngikiuge kwige ithinyi kimuno kuma kuria Nyandarua County. Andu othe Nyandarua muno makiria haria Kinangofu haria hegwitwo Mwendadu. Kwi muthuri ugwitwo Kimemia, Pastor Mwangi wa Macembe na mundu ugwitwo Admiro. Christian wa Magumu andu acio othe magakimugeithia. Makauga gaka ni kao ga gwiciarira. Good. Muthuri ti wa iria ri. Onake ari okuo. Rio haria gatundu Isabeli ucio ndari no horo. Au gethera twana mbeca. Hatiri ati undu ungi. Hatiri undu ungi. No mihango yo riu no amenya riu no yo ngai agituheire twita andu athi ino tugagicaria nigetha ciana ikona gia kuria. Ego niguo ndaigua kuga ni aratwara ciana international school mwaka uyu. Hata kama ni pesa ngapi ni lazima ipatikane. Ngai mwathani na arikorwo agikinyaniria iroto icio ciothe. Kinyanĩria muno ni tondu ni ngai. Niguo ni ma. Anjuge nyuma kuria kwa your sister station ira na ndirakuona na ndiramenya kai we anga mwaka ni wakiambia wega wi gicicio-ini. Ndagwira wambia ndegecicio-ini kwa uge waku. Na tugagicokeria ngai ngatho tugagichambua matho na uteti wa ma-counties. Niguo ni ma. Na tukiuge maundu mau mothe cohi ni makiagiriire muno makiria. Niguo ni ma.
tondu angĩgĩkũhe wĩra no mũhaka ũkĩrute no nginya ũtindĩke na ningĩ kũelimisha mwananchi na kũmũhe civic education ĩrĩa tũgũthiĩ tũkĩmaheana nĩ ũndũ wa ithurano next year nĩ ũndũ wa magegania mũno makĩria. Good. Rĩu karibu sana wakiri na tũkĩhoe Ngai atũhe hinya mwaka ũyũ kũrĩa kwa Peace Haven no mũrathiĩ na mbere na kũiguithania andũ kũrĩa kwa Peace Haven Mediators and Counseling Hub no tũrathiĩ na mbere na kũiguithania andũ na no tũrathiĩ na mbere kũruta wĩra wa akiri kũ-litigate wa akiri wĩtagwo litigation kũrĩa kwa Ngugi Gathu and Company Advocate kana Njeri and Ngugi Associates no tũrathiĩ na mbere kũruta mawĩra macio mothe cira wa family kana wa succession ona wa criminal warema litigation tũcoka gwa Peace Haven tũkamũiguithania na ũhoro ũcio wakorwo wĩ mwega mũno makĩria nĩguo nĩma na ũgathiĩ na speed na maũndũ macio mothe nĩ tũreka tũhotithĩtio nĩ Ngai ona kũhunjia hau kwanja rĩu anga nĩho itangĩtiga rĩu hau tondũ nĩngũririkana ndũmĩrĩri yaku ya mũico mwaka mũthiru wanjĩrire nĩ wathiĩ kĩrĩma-inĩ nĩ wathiĩ gũtũhoera no kĩnjĩra niĩ specifically nĩ kũhoera na ngĩkĩwĩra thengiũ mũno ngĩthiĩ ona ndiarĩire Christmas nĩ ngũririkana ũkĩnjĩra werekeire kũrĩa Heaven's Gate kwĩ conference ĩkuo hĩndĩ ya Christmas ĩtagwo the Madukea Conference ĩtagwo Feeding from the Manger harĩa Jesu aciarirwo rĩu tũtiarĩire cabaci tũkĩrathimwo na igũrũ rĩkĩaria nĩguo nĩma alikiuga sohi na thikĩrĩria ke nĩ andũ arathime this is the year of divine fulfillment na tũkĩkĩrũgia mwaka wega na hakuna mahali mtu ataenda bila Mungu asha ni God siku zote you put God first ithe ndwakiona ũrĩa mwaka wakwa wambia we ndũkuona ũcio nĩ wambĩrĩria wega rĩu ithe ndũkuona nĩ Ngai tondũ nĩ wamũcaririe mũno hĩndĩ ĩyo augaga atĩrĩrĩ tũmũcarie rĩrĩa aroneka na wamũcaria nĩ makaĩ nĩ oneka niĩ hoyagĩra kinya andũ arĩa ndaigua mena macira maritũ nĩguo nĩma there are cases cohi witũ ũhũrĩirwo nĩ athikĩrĩria ku nyingĩ ciacio they are very unique in nature ũkaigua ũndũ athomire cukuru ũkũbatara wisdom ya Ngai na with that wisdom nĩ ũhotaga kũdeal na makesi very hard na very complicated in nature tũgacokeria Ngai ngatho na Ngai no egũtũtwara mbere rĩrĩa ũrĩhoyaga ũgatũririkana na ũgatũhoyagĩra o maingĩ nĩguo ndĩmũririkanaga mũno mũno makĩria ndingĩriganĩrwo nĩ inyuĩ na marĩtwa hoyaga ta ũrĩa cũcũ wanyu ahoyaga thengiũ rĩu rĩ ũmũthĩ nĩ tũkwarĩtie ona ti ũmũthĩ tũkwarĩtie twarĩtie o kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ na tũkĩrĩkanĩra tondũ mwaka wa kĩambĩrĩria ciana igĩcoka thukuru rĩ tũkorwo ona ithuĩ tũkĩambĩrĩria na kũrora ihoto cia ciana nĩguo tũgĩkĩrĩkanĩra ũkĩnjĩra ciana nĩ irĩ ihoto nyingĩ mũno tũgĩkĩrĩkanĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atũkinyanĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ iroto ici ihoto cia ciana ngũciria rĩu we tondũ nĩwe wakiri we ndĩrenda wambĩrĩrie o harĩa ũkuona hehega twambie rĩu tũkwambĩrĩria ĩtagwo child custody tũthome ũhoro wa child custody tũcoke tuge the key principles kana maũndũ marĩa marũmagĩrĩrwo tũcoke tuge factors that the court considers ĩkĩruta wĩra ũyũ wa child custody tondũ waigua child custody kaĩ hena ndigano handũ nĩguo kana co-parenting na ngũrani ona yacio nĩ tũkwenda kũmenya nĩ ĩrĩkũ ĩyo na tũcoke tũigue rĩu types of custody icio wauga nĩ ũratuĩka wakiri na the legal process tondũ mũciari wĩ hau nĩ egũkĩrigwo atĩrĩrĩ what is the legal process tũcoke rĩu twarĩkia ũguo rĩ andũ aingĩ nĩ maugaga wakiri mũratwĩra tũthitange na mũthuri ũyũ ndamũthitangire na akĩrwo athomithie ciana na nĩ aregire gwathĩkĩra court order gũthiaga atĩa kuma rĩu kĩrĩkĩrĩria harĩa rĩu kwĩre ũrĩa mũndũ ũcio agĩte gwathĩkĩra court order ekagwo
Leo tukiwa horo wa child custody twajagia na watho the act of 2022 it is a revised act ona kwirire kuma haria kiambiriria watho ni uthiaga ugicenjagia tondu namo maundu no magithia magicenjagia na riu watho uyu wa children's act wa 2022 undu uria ugite main ugite ati ni uhete nafathi ya mbere prioritizes ni ndirakigeria kwaria Gikuyu it prioritizes the best interest of the children kana ni uhete nafathi ya mbere the best interest kana undu uria ugufavor mwana koguo watho uyu nduri undu ungigugite niguo mwana ni mugitire ni thirikari na njira nene muno makiria na ukauga ati ni ukoragwo uhete aciari eri equal responsibilities equal responsibilities ne kuga ni mukugayania equal responsibilities ne igoti tondu muno makiria ni wona aringi atumia magithi igoti ni maragithondeka ati muthuri ni kuigirirwo murigo wothe kana muthuri agathondeka mutumia igirirwo murigo wothe watho uyu wa 2022 ugete o muciari ni ena ithenya kana ena mbere ya batie kuoya ni undu wa mwana wake ukauga the key principles kana mitaratara iria ihuthikaga muno ri na nimenyete Gikuyu cohi ni uroka he kaundu uroka goko thiete biu ndiakiona ni uroka wega no ni hega tondu riu ona ni uri hotaga kwariria cucu mukuru akaigua na ngatigwa igirikwo ni Gikuyu atara ndarereirwo Nyandarua ikauga na bemwe ni best interest of the child tukauga ni very paramount watho wa mbere jaji atari araruru the best interest of the child ni kuga ati ona ungiuka kuuna mwana murwaru ukwamba wirwo mucokie yani the best interest of the child kundu kinya mwana ucio no ambia gurirwo irio you know the best interest ni igoti ambiarie na mutingicira cirongi mwana hau nigetha ndagatuike traumatized niguo namba igiri ikauga equal parental responsibilities ndiagikwira muciari uyu ni agaragirwo maundu make na muciari uyu ndiakagairwo responsibilities ciake namba ithatu ri ni child's right to parental care tukauga every child kana mwana wothe ni ari right ya kurorwo ni muciari wake tondu niwe wa muciarire hindi iria muciari muoyo ri abatie kurora mwana wake na agirirwo guikara na muciari wake ona kungikwa kwina separation gugatuika ni agirirwo guikara na muciari umwe nake uyu ungi aheo access na hindio maundu maya mekitwo to the best interest of the child kwina maundu maria riu guka kurora maundu maria guka kurora riu ni maya factors that the court considers after the principle ni wakigwa undu wa mbere ni the best interest of the child ati undu wa mbere mwana ni aroragwo muno akeri muciari wothe na right ya kurora mwana wake na undu ucio ungi equal responsibilities maundu maria maroragwo ni age of the child miaka ni miaka igana kana gaka turari uhoro wako kana gaka turari uhoro wako ni kana gatakinyitie miaka 18 tondu mundu akinya miaka 18 thirikari yo ni mundu mugima no cio ni aheagwo right ya gwituira cira na to mwaka okoro by the way na kibande birth certificate no ne kuga we na miaka 18 no na thiko icio na mwana wa miaka 10 11 12 13 ni arathigoti ni akori unataka kukana baba na mami tondu ni mwana ungihota ku make decision ni mundu ungihota kwimikira decision ciake we mwenye na kana kau tondu twana niwe thiko icio na twana ni very sharp aciari ni maigata gwojaga gatigwo na jaji na nigekuga mistaki kukana ma nataka kukana baba ni arehaga thuri nyumba mami ni ahuraga no rithia twina dadi ndahuraga kana kau ni kuhota kuga atiri ni thigo ikara na dadi tondu he mutumia kana kena mutumia ucio ni ahuraga muno na tugire ni the best interest of the child koguo haha tuga na bemwe the age of the child
children of tender years under 10 muno makiria maheagwo the custody lives with their mom. Yes. Na tukauga though not absolute. Jamani ni vamete wazo kidogo. Ewa igwa ati mwana wa below 10 years kana thereabout aikaraga na mami wao though not absolute ira kwira ati ati ni kuga no ne ikaraga na nyina no ti kuga ati egutura oguo kana no muhaka gutura oguo tondu no go consider rigi mami wao ni insane. Yes. Kule instances ta icio kana na depression. Yes. Kana ni mundu mitugo yake kana behavior ciake to ni iroragwo muno ona mwana ucio miaka iri kuoneke guikara na mami wao mwana ucio tutina muhe best interest niguo koguo na mwana wa meri 6 ni kuga mwana nyina no atunyo kuringana na status ciake na behavior ciake na conduct ciake undu ucio ungi ni kuga parental fitness. Hau ni ho riu egu haracokia though not absolute kia kiuria na bemwe. Parental fitness ni kuga detrimental behaviors. Yes. We mutumia wena kana kameri 6 no in a very detrimental behavior mitugo etarakinyanira na riu detrimental ni ondo ite ndukigwa ki undu riu giki riu areka riu ni kihurire nguo yani it is too much. Mutumia gukuhe example haria mwenda ndu hindi twakoragwo na biacara atiga kana nyumba ka mwaka umwe ndakendete ati tondu uria maciarite nake ndamwendete riu gwiciria ni undu wa gukigerera depression ni atiga kana nyumba rucini agathie cuguri ciake aricoka thaa 3 cia utuku kana kariraga gakanoga gagethugumira gagethira kioro gagakira na hindi akahingiririe na kuburi koguo ni turakaigua riu kana kau gatigitwo guo kinya gatiariraga to riu ni gakamenyerete maica macio niguo koguo na korwo biu baba wao ni muruete ni wikana kau no kaneo baba wao niguo gaikarage na that behavior is very detrimental. Detrimental behavior. Ugacoka tugaga stability and living conditions. Kwe modo living conditions ciake ri igire matiganire na muthuri no kanyumba karia kombora kaihuire mai kaihuire mianya kwina nyoka around na maundu tamacio niguo kana the stability na stability no tani de minimagi financial stability na even emotional stability. Kwe mutumia ogia stress nindo agutigana na muthuri kinya ndahotaga kugia na emotional intelligence ya kuga I will be firm for my children. Yes. Undu ucio kamukua muno na ringi jaji aroro na ni ukwira reke kana gakabe gaitare na fao kinya mutumia uyu akihone abe aco akorwe sawa acokererie meciria make niguo kwi undu ungi the child wishes na itanoka gwe children's wishes haria tugire mwana wa miaka 10 12 riu guthie na iguru no etwire ituari riu aciari atumia matige kwigutha kifua ni ndiratunywo mwana no nake no ko mwana uyu atigirwo uga ndekwenda guikara nawe no ko oririo auga cadi kwenda guikara no ko atigirwo igoti-ini gwaca ni ndigũikara na mami niguo na koguo riu twambie kumenya riu watho uyu ni ucenjetie tareke njuri o hau utanathie na mbere atiriri ni kana ga kuma miaka igana kaheagwo option to ndanaigua o tukiaria o haha ugitwira he kana karia gakoragwo gakiheo kindu gigwitwo custody ya nyina ndikani kana kanini kana gakoragwo ge kana ka ihinda rigana ati utwikaga normally watho ugite mwana kuma 1 year kana 0 years to 18 years 0 years to 18 years mwana uyu uraheo custody ya izeri mwana wothe by the way particularly agirwo kuheo custody ya nyina not nyu wa conditions ici twauga ri mwana gukinya miaka 10 ri ni eragwo a choose and ikyo turoka child's wishes
mwana ũyũ angĩwici gũikara nao koguo rĩ mwana ũyũ wa mĩaka kuma 10 nĩ kũũrio oragio na andũ othe nĩ maingatagwo igoti-inĩ ĩyo agatigwo na jaji akorio na kuoguo itua rĩrĩa riugagwo baadaye nĩ mwana waku ũkoragwo ugĩte ngwenda gũikara na ng'ania we nĩwe ũkoragwo ecagũrĩire nĩwe ũkoragwo ecagũrĩire otherwise kĩwatho rĩ mwana ũcio wothe mũnini agĩrĩirwo gũikara na nyina atangĩkorwo gwĩ conditions icio ndauga detrimental behaviors instability living conditions maũndũ mangĩtũma wone they are very maũndũ macio nĩ makĩrũka mũno mwana ũcio interest ciake citirafĩmbwo gũikara na mami wao nĩguo nĩ ekũheo baba wao kana any other custody ona no atwarwo children's home ikio tugire children of tender years under 10 lives with their mom no angĩcagũra ona kana kamĩaka ĩnana ko ĩkwĩyatikire tigacagũre kauge ngwenda gũikara na baba watho ndũkoragwo wĩ rigid kana ndũkoragwo ũtetigĩirie no gathiĩ na kaheo no twana rĩu tũnini na kũu ningĩ tũtikĩũragio ciũria mũno tondũ ciana nĩwe no ikĩmake rational decisions koguo jaji no mũhaka akorwo very firm nĩguo ũndũ ũcio ũngĩ tauga child's wishes koguo mwana no akiuge ngwenda gũikara na dadi ngwenda gũikara na mom nĩguo aya kwĩ ũndũ ũngĩ wa kana parental conduct and wishes kwĩ mũciari onesa wakiuga niĩ ndienda gũikara na ciana icio mũtumia ũcio arenda kũhikana ndarĩ ũndũ ũngĩ arenda na ndarĩ na thĩna ona tibi agĩte ona tiki one sawa no ndarenda na hataki nĩ gwĩ andũ matagĩkoragwo na bond na ciana ciao hihi kana rĩngĩ maũndũ marĩa hĩtũkĩirie ndarenda tugacoka tukauga behavior and expressed wishes of both parents are assessed kwĩ mũthuri nake ũkiuga niĩ ndikwenda kũnengerwo ciana njikare nacio no niĩ nĩ ndĩrĩ mathomithagia koguo na wishes cia mũciari rĩ mũthuri na mũtumia nĩ cithikagĩrĩrio ĩgĩo ndakwĩra ta rĩu no matigane mũthuri na mũtumia akorwo nĩ arenda kũhika na ciana auge niĩ ndirenda ithe athiĩ na ciana na ndirĩ ũndũ ũngĩ ona ci nini ona ci mĩaka ĩtatũ akorio nĩ morenda ndirenda ithiĩ the best interest of the children kwa accesswo maũndũ macio mothe maũndũ mekwo mizani mĩena yerĩ baba aruta wĩra kũ ciana ici ciaikara na baba wao cigũgĩikara atĩa igoti nĩ rĩkũruru ciana icio nĩ igĩikare na baba wao kana akorwo nĩ rĩkuona rĩu nake mũthuri ũyũ tondũ nĩ mũthigari-rĩ na nĩ atũmagwo Somalia-rĩ na nĩ mauga cikare na baba wao cirĩikaraga nau atangĩkorwo baba wao nĩ ekuga nĩ cigũthiĩ gũikara na mami witũ-rĩ nĩ ũkũbocwo nĩ igoti ciana nĩ ciaku wĩikare nacio ikara na ciana arabu ũndũ wa gatano tukauga sibling placement tukauga siblings kana ciana ciciaranĩirwo citiagĩrĩirwo gũseparatwo koguo ciagĩrĩirwo hĩndĩ ciothe kũngĩhotekeka cikarage ciĩ hamwe gũtirĩ ũndũ kũngĩũka niĩ njoe gaka nduĩte gwitũ nake ũyũ karĩ atuĩte kwao nĩ gũthiaga ũguo to some extent tondũ ona heka video ndonete ndiũ kana nĩ wakonete karĩ very kĩrĩa online kana gakĩrĩra mami wao agĩthiĩ magĩtigana na mami wao na baba wao mami wao arathiĩ na kamwe baba wao na kamwe nĩguo nake kamwe makarire gatangĩkire I will not see my sister daddy you mean you are going kĩrĩra nako gaka kamwe gagĩthiĩ kairĩtu na baba wao na kahĩ gagĩthiĩ na mami wao nĩguo tondũ igoti ndakwĩra rĩtikorwo rĩ rigid nĩ rĩtuaga maũndũ mamwe kũringana na ũrĩa circumstances cihana ũrĩa maũndũ maikaire no okorwo kairĩtu kaugire niĩ ndĩrenda gũikara na dadi na dadi akorwo arĩ na bond na kana no rĩu kũringana na video mũciari ũyũ wa mũthuri nĩ ahana atarĩ bond na ciana ici mũno no harĩa hihi gwakĩrurirwo ciseparatwo no siblings ciĩragwo citibatiĩ gwĩka atĩa gũkorwo magĩseparatwo magĩrĩirwo maigwo hamwe kana makũre hamwe kũringana na watho ũtangĩkorwo kwĩna condition ĩngĩ kana ũkorwo rĩu siblings aya rĩ ũmwe nĩ wa kũhikwo nake rĩngĩ mami auge ũyũ wa kũhika nake niĩ ndikwĩka atĩa ndikũmũtigĩra tũcoke tuge types of custody
enda tutengerie hani nigetha turikie nigetha riu tuurie ciuria types of custody ri yes wena sole custody sole custody ni kuga sole custody yaheo mundu umwe either mami kana papa one parent gets primary care visitation rights access to the other utoka mwana aikara na muciari umwe na kio ungiaheo visitation access na muciari uyu waheo sole custody na gwatuika uyu ungi ni ariuka kuona mwana uyu werwo ndabati kuima uyu chance ya kuonaga mwana egũkorwo negĩtagwo joint custody ĩno rĩu nĩ ĩrĩa mũhetwo ta tũtarĩrie ĩyo shared shared nĩ kuga atĩrĩrĩ cohi you share legal or physical right of that child custody if they can cooperate ĩno ĩrutaga wĩra ta ĩrĩa yarĩ ya Betibayo nĩ kũmũgweta tondũ kĩrĩ na thĩna nĩguo andũ acio nĩ makombarĩtaga koguo twana tũgĩthiĩ kwa babao tugacoka rĩu ĩyo nĩ joint custody tikana kana ũgathi kũrĩa rĩrĩa karenda no goke gũkũ no yo ĩna andũ very mature at heart tondũ rĩu wakuania wounds ndakwĩrire kĩrĩa gĩagĩtũmire thomere psychology rĩu no akĩona tondũ aciari aingĩ maratigana maroka nĩ ũndũ wa child custody mokaga mena ironda very deep wounds akuguo rimwe na mundu uyu ni abatara kwamba gwĩkwo counseling kidogo kwamba kũiguithio nigetha nigetha kinyoka mwĩra ũngĩ settle down ũhone ngoro ni ũkũhota na gũcooperate for the best interest of your child kwĩ mũciari ũrega akinya ũteithio wa baba wa mwana tondũ endaga auma ngoro yake ĩkauma yothe ndĩnda gũndũ wa gwĩka na mũthuri ũcio tene na tene nĩguo mwana waku agatũra ũmĩrĩte koguo nĩ wega kũheal na nĩ tũ appreciateaga atĩ andũ mahiragi differently na nĩ marĩngĩ ironda cia ndigano ihũthũ ũguo kũhonia nĩguo kwĩ mũndũ watigirwo mĩaka 10 ndarĩ ahona kwĩ ũngĩ mĩeri 2 we ndandikana nĩ arĩ na mũthuri okay no njũrie kĩũria kana nyambe ndeke ũrekie ciothe reke thome ĩno ya mũico rĩu ũrie itarĩ ndĩrathiĩ na the legal process namba ithatũ tondũ no ithatũ two types of custody nĩ parental responsibility agreement ĩno tuga nĩ parents can agree and the court can formalize aciari no ma-agree ũrĩa wothe mangĩ-agree ĩkũti ĩformalize mwana arĩikara na nyina ĩformalize arĩikara na ithe ĩformalize arĩikara na ithuerĩ ĩformalize arĩikara gwacũ ithuĩ tũrĩthiaga kũmuona ĩformalize arĩikara na tatawe ĩformalize whatever it is kana andũ angĩ maugaga mwana ũyũ okorwo nĩ akinyĩtie age ya gũtwarwo boarding arĩthiaga boarding ithuĩ tũgathiaga kũmũrora ahinga wena agoka gwakwa wena agoka gwakwa ithemba agathiĩ gwacũwe igoti rĩkangiri ũria kĩũria haya gĩakwa nĩ rĩrĩ tũngĩthiĩ igoti-inĩ tuge nĩ niĩ ndatwarwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo child custody ndathiĩ nderwo ihi cohi ndararĩha nĩ atuĩkire deadbeat father nĩguo twĩtagwo deadbeat father aciarire no kĩũra ndũmenyaga mwana arĩaga kĩ then igoti nĩ nyonaga ũrĩa he ũndũ rĩtuaga rĩngĩ ũkerwo ũkũrĩha mbeca cigana ũna nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ kana nĩ ũndũ wa mwana mũndũ ũcio angĩrũga rĩ angĩrũga o ũyũ to nĩ aratwarĩtwo arũge auge ndekũruta niĩ ndikũrerera mũndũ mwana na ndiũĩ gũthiaga atĩa does it now become criminal aca ti mwana ndwarĩtwo ciana nĩ ciakwa niĩ nĩ kuma twatigana na nyina ndiendaga kũmenya kũrĩa marĩaga na ũrĩa maikaraga nyina nĩoya ikinya nĩ athiĩ igoti-inĩ nĩuga ona ndithomithagia ona ndiĩkaga na igoti nĩ rĩanjĩra mbeca iria ndĩrutaga tondũ hihi ndĩkĩrĩ mũndũ mwandĩke mbeca cia ng'ania cirĩtinagio cigana nĩ ũrĩneaga mũtumia ũyũ mbeca cigana ona cia nyũmba cia kĩ and all that ndacoka ndainũka ndathiĩ ndauga niĩ mũtinjũĩ niĩ ndiraruta nĩ ndanyita hau nĩ harĩa tugire atĩrĩrĩ
makinya maria moyagwo twarega gwathikira ki itua riu wa mbere nĩ kũrĩ no wohwo aya riu no ituĩke criminal no ituĩke criminal tondũ nĩ waga gwathĩkĩra igoti na igoti riugaga atĩrĩrĩ cohi the court never rules or gives an order a judgment or a ruling in vain igoti rĩtagwo a honorable court na igoti rĩngĩtua itua ona tondũ ndanaigua cia mĩgũnda gwatuirwo itua na brother akwa nĩ acokirie makĩrega gwathĩkĩra mwagĩrĩirwo gũbairwo kĩndũ gĩtagwo contempt ate mwagĩrĩirwo gũbairwo kĩndũ gĩtagwo contempt of court kana a show cause hearing contempt of court mũndũ gwĩtwo mũrĩgĩ nĩ atwarwo igoti-inĩ na arega gwathĩkĩra itua na amenya nĩ inyuĩ mwĩ kũu mũtumia wake agĩrĩirwo athiĩ abairwo kĩndũ gĩgwĩtwo a contempt of court ĩno yuga this is an entity benefiting from the order file a motion uyu wa benefit from this order athia akapile a motion asking the court to enforce it akera igoti ni mwatuirio na mundu uyu ni aremeire igoti ni amuremeire tondu ni ndekiri uria mwekiri atia maugite na tondu gatiba igwa kana kwiragwo ati the court never rules in vain riu igoti riukarĩira akaru muno nĩ rĩakuua wana ũru mũno rĩu nĩ mũratukua wana the court will enforce it wa mbere angĩkorwo rĩu ndĩrahatachĩte mũcara waku mekwandĩkĩra HR mũcara ũrĩtinagio direct angĩkorwo wĩ mwandĩke na angĩkorwo ndũrĩ mwandĩke na maũndũ ta macio nĩ andũ rĩu nĩ moragĩra hau ndirĩ mwandĩke kana kĩ igoti nĩ riugaga ithio nawe kũrĩ ũrĩ ndũrĩaga igoti ona no rĩuke na rĩenyũre mũgũnda waku na rĩendie they can do anything to compensate that nigetha mwana akorwo comfortable kũrĩ arĩ nigetha mwana akorwo comfortable kwa angĩkorwo wĩ hau nĩ ũrĩ wabairwo cira igoti-inĩ na ũkaheo order muthuri wakaga gwathĩkĩra thiĩ igoti-inĩ ũbairwo kĩndũ gĩtagwo contempt of court kana number 2 show cause hearing haha nĩ harĩa the court orders a person who failed to comply mundu uyu waregire ku comply ri eragwo explain atĩrĩrĩ nĩkĩ atagĩrĩirwo kuheldwo in the contempt of court so the court does not rule in vain na he kĩndũ kĩngĩ bado gĩtagwo finding of contempt ciothe no tondũ ũmwe no tuge nĩ contempt of court ũgathiĩ kwĩra igoti nĩ mwarurire na the judgment ndĩkaga atĩa ndĩathĩkagĩrwo na nĩ kũrĩ penalties sorry fine nĩ kũrĩ jail term ũkuo ũkinyoge ũkauga rĩu nĩ ndatherenda njohora na nĩ ndathiĩ nĩ gwĩka atĩa nĩ ngũtĩĩa igoti na no kũrĩ enforcement orders ikiheanagwo nigetha watho ũcio ũgatigĩrĩra nĩ weka atĩa nĩ wahinga he mũndũ woria kĩũria kĩega mũno he hĩndĩ ũngĩtunywo mwana nĩ thirikari is there a time kana a scenario ĩngĩarise we wĩ mũciari kana mũrĩ aciari gũtuĩke nĩ mwatunywo mwana nĩ thirikari ĩni ona mũrĩarĩ tondũ mũkaga mũrĩ anyu mũkarũa mũgĩthecana na tũhiũ mũgaikanĩria mabanga na inyuothe mũinũka thaa thita mũrĩarĩ mũkĩinaga ona mwagĩrĩrio nĩ atĩa mũticenjagia ciana icio cikwaga kuoywo atĩa citwarwo handũ hangĩ ta children's home handũ safe mwarũa mũikanagĩria mwana yani mwana ũyũ ndakoragwo safe thikari arora yone rĩu inyuĩ mĩtugo ĩno yanyu rĩ no kũnyua no haro no kĩ
no ĩmũnyite kana yage gũkĩmũnyita no yo mwana ũcio mũtware ĩthiĩ kamũthomithie kũndũ kũngĩ. koguo no hakinye handũ gũtunywo mwana nĩ thirikari tondũ tugire watho wa 2022 na nĩ revise ũkoretwo ũkiuga kuma hĩndĩ ya gatiba ya Kenya yambirie the best interest of the child. Ũguo harĩa mwana arĩkorwo mwena wake wĩ sawa hau noho thirikari kana igoti rĩkũgwĩra. Kĩndũ kĩngĩ mwana tarĩu nĩ tuonaga twana twatwarwo kũndũ gũgwĩtwo children's home na I think ona ndanakora mũndũ ndika nĩ gũkũ ng'enda-inĩ ngĩona mũndũ akiuga niĩ na niĩ ndathire ngĩtwara kairĩtu gakwa niĩ ndathire ngĩgatiga children's home-inĩ fulani ngĩgatiga hau gate-inĩ ndeto icio ciothe gacoka ũkaigua rĩngĩ mwana ũcio nĩ athire atuĩka mũndũ mũnene rĩngĩ ona nĩ atuĩka influential nĩ atuĩka mũthaki wa mũbira nĩ atuĩka mũteti. Now me as the father or the dad or the mom niĩ ndamũtwarire rĩu nĩ ndĩrenda ndikogonizwo kana angĩ ona nĩ gũkinya handũ makambĩrĩria kwĩrira mwana arĩ o kũu arĩ o thukuru makanjĩria kuga niĩ ndĩrenda mwana wakwa. Process ĩyo ĩthiaga atĩa mwana toyũ ingĩthiĩ kana I walk nduĩke nĩ ndawalk nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa children's home ndauga ũyũ nĩ wakwa nĩ niĩ ndatigĩte harĩa ũguo nĩ pole nĩ ndĩrenda mwana wakwa. No hinya tondũ children's home nyingĩ rĩ nĩ ile processes cia ku-adapt na process ya ku-adapt mwana nĩ process yo ũguo mwana ũcio nĩwe ũmuonagia legally yani that child belongs to you. Nĩndũ ũrĩa warĩ na mũgũnda warĩ waku wendia mũgũnda ũcio ũriuga ũrĩa warĩ witũ ona waingĩra kũu gũkũ kwarĩ gwakwa nĩ ngũrĩma mũgũnda ũcio nĩ wa transferirwo to the next person. Na nĩkĩo wonire ta rũgano rũrũ rwa Betty ningĩ rũkĩritũha tondũ Tash nĩ legally nĩ anengerio ciana icio nĩ igoti koguo ciana nĩ ciake unless the court decides. Kwa mwana ũcio atangĩkorwo nĩ mwe nĩ children's home ĩyo legally yani ndarĩ adoptwo rĩ ndũngĩwokwo mwana ona arĩ waku tondũ rĩrĩ ona mwana ũyũ rĩ mwana mũgi no arakĩmenya we nĩ kũmũte wamũteire rĩrĩa arerwo igana nĩguo aramwenda na rĩngĩ nĩ arerwo atĩrĩ ndwakĩmũtwarire kũu in good faith. Ningĩ mũciari we muoyo kaingĩ mwana wake ndagĩrĩirwo gũkorwo children's home. Children's home nĩ ya orphanage nĩ ya ciana kũrĩa rĩngĩ mũciari nĩ insane kana nĩ mũkuũ wewe muoyo na nĩ tũthomire harĩa mũciari nĩ mandate yake gũkorwo na responsibility na mwana rĩ you should be treated as a dead parent. Ona mwana ũcio ũkĩmũgĩra ndũmwendete wamũgĩra tondũ wa kĩrĩa atuĩka koguo rĩo a narcissist parent you are a bad parent and you should not be granted that access to that child. Agĩirwo uenda kabisa. Good. Na tarĩu rĩ in the case of rĩngĩ mwana ũyũ rĩngĩ nĩ arahũrwo mũno ndanona ciana rĩngĩ ona news nĩ ũkona kana kabusĩtwo you know ko rĩngĩ ona no kananu kidogo gakĩrĩ ona tũmĩtugo but rĩngĩ ũkaigua mũndũ nĩ aracinire mwana na waya you know mũgongo aramũhũra rĩngĩ na kahiũ kana kĩndũ ta kĩu. Icio nĩ scenarios hihi ingĩkosi onawe ũkorwo ũgĩchanjwo. Nĩ no tunyuo mwana tondũ tarĩu ithe gũtiokire watho wa corporal punishment ona wetha ici he punishment ũtangĩgererio through gũcina mũndũ na kahiũ kũmũtemenga na kanyũi tongĩ watemengete kana you know kugereria mũndũ maũndũ very inhumane maũndũ mangĩcũngĩrĩrio na ikuũ kana long term effect matũmio tunyuo mwana tondũ ona ehĩtio na arĩ o mũnanu kwĩ punishment ĩngĩkinya handũ ndwagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere nayo. Nĩ ndigagwo karĩ o ciana cia Afrika cikoragwo cinanu mũno ciana cia Naija itikoragwo cinanu na itikĩhũragwo ciahũrwo cihũra thimũ
ukagirwo na disclosure cia thirikari Gũkũ- Kenya itheri Gũkũ nĩ kũrĩ Ĩĩ. watho ta ũcio atĩ mwana tondũ niĩ actually nĩ mũndũ ũngĩ ũrahe rũgano akanjĩra atĩ maita marĩa anahũrwo nĩ nyina no matatũ macio mangĩ marĩ attempted murders. Atĩ marĩa anahũrwo mega marĩa gũkũ nĩ kũrĩ watho atĩ cibu no oke kana thigari no ciũke gwakwa cinjĩre nĩ ndĩrahũra Wanjirũ na njĩra ĩtarĩ njega. ona gũgĩkorwo na helpline ya ciana ona gũkũ Kenya nĩ kũrĩ helpline mwana no ahũre thimũ na uge nĩ kũnjũraga aranjũraga ũkaria andũ a Ngai no rĩu gũkũ tondũ wa andũ kwaga the know how rĩu ona helpline icio ngwĩciria ona ingĩhũrwo andũ acio helpline mangĩigua tarĩ story za kĩrĩa maigua tondũ matirĩ maigua no rĩu kũrĩa Ngeretha kũrĩa Amerika na kũndũ kũu guothe watho ũcio ndũngĩhũra mwana kũu no akiona no developed country kũu gũtirĩ corruption nĩ kũrĩ accountability rĩu gũkũ mwana ahũra-rĩ thigari nacio nĩcio icio cimwĩre rĩha 2,000 cia maguta-rĩ anga nĩ ndĩrabatara gũcigĩra anga nĩkĩ anga kĩ ndeto icio ciothe rĩu mwana ũcio ndegũkiuga reke tũkĩrĩmwo hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩguo nĩma no nĩ ũkĩrĩ kuo ona gũkũ nĩ kũrĩ helpline no nĩ handũ harĩa hena kũhinyĩrĩrio kũingĩ tondũ ningĩ tarĩu he mũtumia ũroragia atĩ ũngĩenda kũria mami wanyu kĩũria ũngĩmũria kĩrĩkũ auga mami no ndĩmũrie atĩrĩrĩ kaĩ watĩrĩinĩte gũtuĩka mũthigari ũkĩaga wĩra ona ndanoga mũthigari augire mũthĩ tondũ mũtumia ũcio atũbangaga atũragaga na agatũriũkia haro ĩrĩa amũringaga nĩ haro yarĩ original acio mahũraga haro magakua na nĩ arĩ na hinya wa kũmariũkia mariũka akamahũra rĩngĩ magakua rĩngĩ rĩu ndakiuga atĩrĩ ona mũkũrũ wakwa-rĩ ngamarĩ okorwo marĩ kĩranjo marĩ mwaka ũmwe ndimenya nĩkĩ aciari acio kwanja atumia nĩ marĩ na marũrũ mangĩ moru aciari a millennials nĩ marĩ na bitterness nĩ matũhũra haro njũru mũndũ wahũragwo warĩra nĩ mahĩtia waga kũrĩra rĩu nĩ wehia makĩria warĩra nĩ mahĩtia waga kũrĩra ũrenda kũnjũraga ndũgĩũke ũhũre rĩu nginya ũkarigwo rĩu waikara thĩ nĩ ũru warũgama nĩ ũru waturia magu nĩ ũru ndiũĩ arenda wĩke atĩa nĩ akũhũrĩte but anyway haro icio imwe ti njega gwĩciria rĩmwe ona mũciari nĩ akoragwo na a lot of anger kana na a lot of emotions cimũrĩrĩire thĩiniĩ akaga emotional intelligence nyonaga ingĩ ta ma projectaga frustrations ciao na ciana tũkĩrĩkĩrĩria tondũ tũtitigĩtie kũnene-rĩ mũciari thaa ici ũrarera mũciari thaa ici wĩna mwana he maũndũ hihi arabatara ta rĩu-rĩ twĩna thimũ and so na nĩ wega njario haha twĩna thimũ ici gũtirĩ handũ tũtangĩhota gũkorwo nĩ they have sites internet and all that harĩ engĩ nginya mangĩkorwo mara expose ciana harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo child pornography maũndũ ta macio ciana ici nĩ are they defended kuma maũndũ ta maya ingĩkorwo ngĩka ũguo nĩ thirikari nĩ ikinya no njoerwo ikinya na nĩho hau tugire detrimental behavior okay imwe ciacio cira entail sexual harassment kwĩ mũciari sorry to say ona twarĩ na gakĩci kau 2023 mũciari warĩpa mũthuri warĩpa akahĩ gake gagwĩciarĩra ti gakũigwo nako sodomize na nĩ anyitirwo agĩcoka ndiũĩ ũrĩa wagĩthire ningĩ akĩwarekio detrimental behaviors akorwo nĩ watching nyamũ ta pornography ciana ciaku cia hau nĩũĩ kwĩ aciari matarĩ ũguo ndĩrakwĩra emotional intelligence we areka ũrĩa areka bata we kwĩ andũ psychologically tũmetaga narcissist narcissist is a personality disorder yugaga atĩ we wĩkaga ũrĩa wothe ũrĩka bata we wĩ happy ndũmaindagi mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa araigua ndwenda kũmenya na nĩkĩo wĩigua andũ aya o mũndũ wehia
agetwo narcissist. Ĩĩ. Narcissist is a personality disorder na no ikorwo kwĩ mũtumia kwĩ mũthuri na they thrive where they infringe others' pain. They don't care what they do, whether they come naked, whether they ona gũtirĩ ũndũ ũmũrigithagia. Rĩu ona mũtumia ũyũ nĩegũke mũrĩu agoka na mũthuri magakoma nake hau gĩtĩ-inĩ we ndaranjari. Ndaranjari ũrĩa mwana we araigua bora we happy sawa we tondũ nĩ iganĩra rĩu we gũkũ tondũ nĩ iganĩra rĩu ndarakĩa. Rĩu maũndũ ta macio especially kwanja maũndũ ma sexual behaviors. So mwana nĩ erĩtwo ndaka expose maũndũ-inĩ megiĩ sex nĩ ũtuĩka traumatized tene kana ona mo expose tabia-inĩ icio tene ona kwĩ aciari moka rĩngĩ na mũthuri arendia cang'ayo wanaigua akarehera mwarĩ kĩmũthuri nake na gĩake harĩa. Rĩu maũndũ ta macio matiĩtĩkĩrĩtio. Mangĩmenyeka mwana ũcio no aseparate wona na mũciari wake. Good. Ndagĩka nĩ ithano tũtigĩtie. Yes. Tũkĩrĩkĩrĩria maybe he kaũndũ ũngĩenda kuongerera on that topic nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na nĩgetha ũtũhe namba. No thomire rigo no ndĩmwĩrire kana ta thikĩrĩria message ha kamũira ũthomete ũkĩrĩkia tuliachana na bibi yangu na akona my son akaenda akaolewa tena lakini hataki mimi nione ama niongee na mtoto wangu. Is it fair or unfair? Na mimi nilimwambia mtoto asiwahi tahiri kama hajamleta kwangu. Very unfair tondũ nĩ kũrehera mwana ũcio thĩna even culturally. Maigua rĩu nĩ kwanja nĩ atamũkire ciugo mtoto asitahiri kama hajakuja. Ambere mũtumia ũrathikĩrĩria mwana waku kĩrathimo gĩake kĩna ithe kana nĩ mũrebi athikĩtie ndagĩka ithatũ atuĩkane ũcio nĩwe wĩna kĩrathimo kĩa mwana waku gĩa intelligence. Kerĩ we baba wa mwana thiĩ wethe child custody kĩwatho. Ningĩ nake kwĩ mũthuri na mũthuri ũcio agĩtũthikĩrĩria na agĩtũnyite wega ndũgakorwo we ndũgĩthomithagia mwana no nĩ ũrenda kũmuona rĩngĩ mami wao akũima custody tondũ nawe ndũcontributagi. Rĩngĩ hatirĩ handũ ũgĩtaragwo we. Play your part. Nake a play her part. No mwana kũmuona you are 100 right. Ona kwĩragwo kuona mwana kana access ya mwana each parent ako 50-50. 100% right. Now, legal process ũngĩkĩenda mũndũ afairagia application kana ũgafaira petition in the children court. Nĩ kũrĩa office cia ciana kũndũ kũingĩ kwa DO's office na gũkũ Ruiru ũngĩthiĩ kũrĩa Kasarani hau hanyu igoti rĩu rĩ hau hanyu hakuhĩ nĩ rĩrĩ children's court kana children's wing kana department ya ciana. Namba igĩrĩ uga support na supporting documents, affidavits, DNAs if they are there. Kandi cia gĩbatithio kĩrĩa gĩothe document iria yothe ũngĩfile nĩgetha kuonania ũyũ nĩ mũciari wake, kandi cia narĩha cukuru na maũndũ ta macio. Na igoti nĩ rĩthiaga rĩka review documents icio na rĩka examine the evidence rĩka issue order. Rĩu nĩyo process na ngwĩciria tũkinyĩte hau mau mangĩ mũtigagĩũka kũmenyera gũkũ Ruiru. Rĩu mangĩ mũndũ ũngĩigua nĩ arenda maũndũ ona makĩrure Ĩni. No magĩgwethe wonekaga ha ndagĩtarĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha ona magĩgwetha magĩkorwo makĩmenya nĩ ha maroka. Okay, tuonekaga gũkũ Kamakis na kambuni itũ ĩtagwo Peace Haven. Kamakis Arc Business Center and building yokora na 3 Rings Hardware, third floor, room B4. Kana kũrĩa Ruiru CK building, 4th floor, room 157. Kwa Ngugi Gazu and Company Advocate na Njeri and Ngugi Associates. Kũu nĩkuo tuonekaga. No nĩ ũngĩkinyenda mũno headquarters yakwa nĩ Kamakis. No ũngĩkinyenda Ruiru no nyonekaga. We just work like that. We coordinate, we cooperate with my senior. Yes. Na namba ciakwa
ni 0722 505 291 0722 505 291. Good. Riu ndagitari ni twakena na witugeithanirie muno kuria gwa Peace Haven. Nigugeithania. Niĩ wacoka ũngĩnyonera mũthuri ũyũ gwĩtwo Kimemia the senior. Yes. Ũmũngeithĩrie mũno, ũmwĩre ngeithi icio ciauma kwa Inoro. Nĩngũmũgeithia mũno na nĩnjũĩ ona nĩegũkinyĩrio. Gũgĩkĩa ũguo? Egũkorwo nacio. Egũkorwo nacio. Good. Na mũndũ ũgwĩtwo Mr. Wairia onake ũmũgeithie mũno. Ngũmũgeithia mũno. Na nĩndakena, nĩtwakena na nĩtũkenaga mũno rĩrĩa ũragĩtũtara. Ona ithuĩ nĩtũrona ntatũkwambĩrĩria gũthomera ũwakiri. Thomera iti mũritũ ta makai. No igua ta wĩ mũritũ handũ. Ndiona ta wĩ mũritũ ũgĩtarĩria, no rĩu thĩna nĩ ngore rĩrĩ. Nĩ ngore he kanyamũ kangĩ ndigetagwo whatever curiae twakaigua hĩndĩ ĩno ya amicus curiae. And the maximum of law is the minimus non curat rex. Rĩu wambĩrĩria gũkora indo ta icio katare cio citũmaga ũtiganĩrie ndigiri. Ũgatiganĩrio kauga ndũkwenda ũhoro wa damnum sine injuria. Rĩu ingĩkora maũndũ ta macio kidogo kayo tekũngora njũrĩte mũno. No wega. Thank you mũno. No nĩtũkenaga rĩrĩa watũthathaũrĩra. Mũno mana ĩtagwo the layman language. Yes, ĩgakorwo nĩ ũratarĩria nginya cũcũ arĩ kũrĩa gwitũ Ng'aru akaigua. Without the legal jargon. So ũngĩtũkora kũrĩa igoti-inĩ. Nĩguo. Ukiwa the mandamus rule. Aiwe wako no uri anturera ku. Riu ukaigua ndeto ingĩ nginya nawe ukaigua wa maka. Niguo no ni watho ni mwega. Niguo ni ma. Thank you very much. Ugie na ihinda rĩega, Ngai ateithie tuonane kiumia kĩrĩa kĩngĩ. Thank you so much. Tukionane hĩndĩ ĩyo. Asante. Have a very nice time. Thank you Akili. Good. Ucio ti mwanake etagwo wakiri Jerry wa Kimemia. Wakiri Jerry wa Kimemia. Ona wakĩigua rĩa atũthathaũrĩra. Anyita. Atũthathaũrĩra wega, koguo ndũngiuga atĩ ndũnanyita kaũndũ. Niĩ ndĩna mane wakanyita. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro. Thaa ici nĩ thaa 9. Nĩarĩkia kwĩhanda ina ndagĩka 1. Wĩtĩkĩre tu twambe tũrũgie ithaa, ona twarĩkia kũrũgia ithaa nĩgetha tũingĩra ithaa rĩrĩ rĩa mũico rĩa thaa 9 tũthiĩ ũguo. Ithaa rĩrĩ ndĩna mbia ciaku ciringi 10,000. Ndenda wĩtĩkĩre kũingĩra kũrĩa gwa Changamkia Krisi oro rĩu, tondũ nĩ njũĩ nĩ wakĩigua na nĩ wathoma oro kaũndũ. Ndenda wĩingĩre gwa Changamkia Krisi. Nĩ twarĩkanĩra na nĩ tũkũrĩkanĩra o rĩngĩ atĩ nĩ gũthiĩ ũgũthiĩ harĩa ha star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Ũngĩthiĩ hau maũndũ nĩ megũkorwo me sawa sawa. Twambe tũrũgie ithaa thaa 9 na ndagĩka 2. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Ndĩrona Jesu no ajetereire ndĩkĩerũhe aebere ene na moko na njĩra. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Nani, Januari ndio hii imeingia, lakini wallet imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo, na sauti ya token titi inakunyima usingizi mbaya. We ni kubaya, lakini usitense. Januari inasotiwa pale shabiki.com. Ingia airport ya shabiki.com, peperusha ndege yako na as low as 49 bob tu, alafu pata the highest multiplier ujisort na 10k daily ama uangukie 500k weekly prize. Hii si ya kubahatisha tu, ni ya kusort hii Januari. Unangoja?
Shabiki ina give. Short January kishabiki on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number BG 0001082. kwamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. kwamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. kwamukira rũgambi gocai mwathani rwa hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 278 hash. Gocai mwathani wa theru, nĩ ũtũmĩteiria iriku, rũgendo rũkirie gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai witũ, gocai, ĩni gocai mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, ithuĩ twambate na mwĩrĩ wa roho. kwamukira rũgambi gocai mwathani rwa hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 278 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũige na hinya tũthiĩ rũgendo. Ithima cia maĩ nĩguo ngoro ikũnyoteire Ngai ithe witũ gĩtũme kũmenyeke atĩ twĩ ciana ciaku ĩkondũ mwerũ wa gũtuonia wĩ hamwe na ithuĩ ũnenĩrie twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Mũndũ wa igũrũ riri waingĩhomeragia mũndũ wa igũrũ mĩthiĩre na mĩkĩre-inĩ na nagia Jesũ nĩ rĩrĩa twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Mabata matiganĩte na tondũ tũciana ciaku nĩ twagũthaitha tũhonie nĩ ithuĩ tũkũine na rwĩmbo rwerũ nĩ rĩrĩa twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Oh yes, rũu rwĩtagwo ithe wa mwathani witũ nĩ rwa Mother and Son rũgĩtwara wega kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ arĩ tarĩki 16 Januari ĩno ya 2026. Rwĩmbo rũu nĩ rwega, nĩ rwakenia mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Tito wa Cai wa Marigiti na nderĩga kũnjarĩria ndiramenya nĩkĩ ngakĩrigwo mũno nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere no nĩ njũĩ nĩ mũthuri ũkĩrĩ thayũ ndigwĩciria na kaũru na kanini na nĩ rwakenia mũthuri wĩtagwo Kĩhĩnga wa Itũngũrũ kũrĩa Marigiti. Kĩhĩnga wa Itũngũrũ arĩ kũrĩa Marigiti aranjĩra nĩ arĩkĩtie kwarahũka rĩu nĩ hĩndĩ erekeire kũrĩa Marigiti nĩgetha agakĩmathe mena mũndũ gwĩtwo Jerry Esther wa Letis. Tago Jerry Esther wa Letis ona nderwo mitambo-inĩ onake ũcio nĩ akĩrĩkirie gũkinya tene kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Marigiti. Nĩ rĩtĩithia rendia citagwo Letis kana Lettuce ciĩtagwo atĩa? Nĩ Lettuce kana nĩ Letis? Na nĩngĩũĩ ekuo mũno andũ a Marigiti marokaga tene mũno. Na Kĩhĩnga wa Cai ũngĩkĩona mũthuri ũgwĩtwo Ciamani Kĩboro wa catering mũngeithĩrie mũno tũmwĩtaga Ciamani Kĩboro wa catering kũrĩa
nĩ mũthuri ũkoragwo agĩka maũndũ megiĩ catering, nĩ mũthuri mwega mũno na nĩ chairman mwega, nĩ endetwo nĩ andũ arĩa tongoragia andũ metagwo Busi Uhuru. Salimike sana na akigeithike mũno. No kimwire happy new year. Good, hatiri ũrĩtangaja maũndũ nĩ mega na nĩ mega biũ, no tũragĩthiĩ wega, hatiri ndũngĩ, no tũthiĩte o vizuri gũtarĩ atĩ na thĩna ona hanini. Thengio mũno nĩ kũnyandĩkĩra wĩ kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria ũrĩ. 22989 SMS yaku ĩgakinya na ĩgakĩnginyĩra wega. Nĩ ithaa rĩega rĩa kwarahũrana, ithaa rĩrĩ no rĩo ndenda gũkorwo ngĩnengerana mbia. Ndĩna ciringi 10,000 Kenyan shillings, na ici tũrĩkanĩire nawe twarĩkanĩra wega ngũkũnengereria mbeca ici wĩke kaũndũ karĩa ũrerirĩria gũkorwo gĩka nako. Sawa ndenda ũkorwo ũgĩharĩria nĩgetha ũgĩciamũkĩre, tondũ mbeca ici nĩ ciaku na mbia ici nĩ cia kuma kũrĩa gwa Changamkia Chris. Kĩrĩa ũgwĩka no gũthiĩ harĩa ha Changamkia Chris, no gũthiĩ hau na njĩra ya gũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ, no na harĩa thimũ-inĩ yaku harĩa handĩkĩtwo phone, hau nĩho ndĩrenda ũthiĩ. Angĩkorwo wĩna thimũ yaku mĩoe, nguonie ũrĩa tũgũthiĩ harĩa ha Changamkia Chris. Ndĩrenda ũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ. Yes, ũthiĩ ũhihinye star, ũhihinye 2, ũhihinye 3, ũhihinye 6, ũhihinye star, ũcoke ũhihinye 2 na ũhihinye hash. Wamĩthoma yothe ũkũmĩthoma ta star 236 star 2 hash. Star 236 star 2 hash. Wona warĩkia gũconfirm nĩyo wandĩka hau, hihinya kau ga kũhũra. Wahihinya kau ga kũhũra, o hĩndĩ ĩyo gakũrehera kĩũria hau. Niĩ ta nini yandehera kĩũria ĩranjũria mũndũ gwĩtwo ĩranjũria atĩrĩrĩ, no gatagatĩ kaya erĩ ũtathomaga mohoro kwa Inooro FM. Mbere hetwo mũndũ wĩtagwo Fidelis Wang'ang'a, ya kerĩ ngaheo mũndũ gwĩtwo Karwĩmbo Mũkũrinda. No ũtathomaga, no gatagatĩ kaya erĩ ũtathomaga mohoro kwa Inooro FM. Mbere ni Fidelis Wang'ang'a, ya kerĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Karwĩmbo Mũkũrinda. Rĩu ndũ akĩmenya no ũtathomaga mohoro kũu. Karwĩmbo Mũkũrinda ndarĩ athoma mohoro. Ũrĩ wa mũigua ndũngĩmũigua tondũ ndarĩ athoma mohoro gũkũ. Koguo anja nĩ ũkĩũĩ nĩ Karwĩmbo Mũkũrinda. Wona wacokia na njĩra ĩrĩa njega, nĩ ũratũmĩrwo prompt nĩ harĩa ũrabatara gũkorwo ũgĩkĩra pin yaku. Wona wekĩra pin yaku, rĩu we nĩ waingĩra ho. Ona in fact wekĩra pin yaku, kĩrĩa kĩngĩ kĩrabuatĩrĩra nĩ SMS yumĩte mwena ũrĩa ũngĩ wa kũrĩa gwa Changamkia Chris, yambĩrĩirie na congratulations, you have earned yourself 100 points. Akorwo nĩ wagĩa, akorwo ndũnagĩa rĩ, ĩgũkwĩra nĩ wagĩa na points 50. Koguo wekĩre niĩ ndĩrenda wĩke na ũkorwo ũgĩkinya hau star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Thiĩ hau nĩgetha ngorwo ngĩkĩnengerana ngiri ici 10, ngorwo ngwĩkĩire mathabu maku. Star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Weka ũguo, nĩnjũĩ mũndũ mwega na nĩnjũĩ mũndũ mwega, nĩ warĩkia gwĩka gĩko kĩu, na nĩnjũĩ maũndũ nĩ megũtwagĩrĩra sawa. Koguo nyandĩkĩra SMS yaku ngĩcokererie rĩu ndenda kuona ndũmĩrĩri yaku ya kwarahũrana. Wona ndamũkĩra ndũmĩrĩri yaku ya kwarahũrana, na to ũguo tu, ona thimũ nĩ tũgũkorwo tũkĩoya cigana ona nĩgetha tũkĩarahũrane namo maũndũ magĩkorwo magĩtwagĩrĩra. Kana atĩa mũndũ wa Ngai, nĩ ndikuona hena gathĩna. Ndenda gũkũnengereria rwĩ haha ũguo roka ndagĩtagwo Sami Boy, rwĩmbo rwĩtagwo Noiratu, na rwĩmbo rũrũ rũgũkinyĩre we ũragerera maũndũ, rwĩmbo rũrũ rũkũmĩrĩrie. Ngathĩrĩrie mũhonokia ũcio mũruria wa ngoro yakwa na ngamenya mĩtangĩko. Gũtirĩ ũĩ kũrĩa ndanathinĩkanio. Ũcio mũruria wa
wa ngoro yakwa nowe wananyamũkĩra no ira tu ũndire rĩna thĩna no ira tu ũndire batithĩtio no ira tu ũndire ndagũhaca no ũmũthĩ mana njĩta cũku no ira tu ũndire rĩna thĩna no ira tu ũndire batithĩtio no ira tu ũndire ndagũhaca no ũmũthĩ mana njĩta cũku ndigandĩrĩgagĩrĩra Jesũ nĩ agacoka no thamaki ngoro yakwa ĩkĩanaga hinya nĩ thĩna na mĩtangĩko gũtirĩ ũĩ kũrĩa ndanathinĩkanio ũcio mũruria wa ngoro yakwa nowe wananyamũkĩra no ira tu ũndire rĩna thĩna no ira tu ũndire batithĩtio no ira tu ũndire ndagũhaca no ũmũthĩ mana njĩta cũku no ira tu ũndire rĩna thĩna no ira tu ũndire batithĩtio no ira tu ũndire ndagũhaca no ũmũthĩ mana njĩta cũku muthini nakamutwa muthamaki umuthi uyu ni acerete gwakwa maranjita murathime gutire ui kuria ndanathinĩkanio ucio mururia wa ngoro yakwa nowe wananyamũkĩra no ira tu ũndire rĩna thĩna no ira tu ũndire batithĩtio no ira tu ũndire ndagũhaca no ũmũthĩ maranjĩta cũku no ira tu ũndire rĩna thĩna no ira tu ũndire batithĩtio no ira tu ũndire ndagũhaca no ũmũthĩ maranjĩta cũku ngoro yakwa nĩgĩkumia Jesũ mwambĩrĩria wa kanitha ũcio ũĩ kĩambĩrĩria gĩakwa na akamenya kĩrĩkĩro gũtirĩ ũĩ kũrĩa ndanathinĩkanio ũcio mũruria wa ngoro yakwa nowe wananyamũkĩra no ira tu ũndire rĩna thĩna no ira tu ũndire batithĩtio no ira tu ũndire ndagũhaca no ũmũthĩ maranjĩta cũku no ira tu ũndire rĩna thĩna no ira tu ũndire batithĩtio no ira tu ũndire ndagũhaca no ũmũthĩ maranjĩta cũku no ira tu ũndire rĩna thĩna no ira tu ũndire batithĩtio no ira tu ũndire ndagũhaca no ũmũthĩ maranjĩta cũku no ira tu ũndire rĩna thĩna no ira tu ũndire batithĩtio no ira tu ũndire ndagũhaca no ũmũthĩ maranjĩta cũku aikari a Gatura nginya Gĩtura Gathangari o nginya Mũthangari othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
Oh yes, asante sana. Rwimbo ruthaka muno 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 hau rwitagwo Divei rwa Sara Kimunyi. Very nice. Rugitukinyiria wega thaa kenda riu ina ndagika 27 thaa kenda ina ndagika 27 na thengio muno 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 ni worathi na mbere na kunjariria 22989. Hey. Thengio muno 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 ndakena. Shohi kwero ati happy new year. Niko mboka salama na ni uratukenia unatujenga sana, tukorada mpaka tamati bro. Say hi to all. Shetagwo dama waku makarato. Dama wakarato ajaragiria sengiri otali wona mtu yangu Nilikuwa rada bro. Happy new year mtunguyas. Nikomboka salama. Kuiga nikomboka salama. Onani DJ menya nikuga atia. Unatujenga mbaya tukoranda mbaya mpaka tamati brother. Sema ndio. Nindiragiria muno gucemania mundu ta gucemania na dama wa karatu. Tondu dama wa karatu ni hata gugu ni aje mtunguya sukofiti mengam wabe uligo ni ati arakwira. Aya he mundu ajira arahura Pastor Mase wa Kangara OGW na Dr. Paul Mwagi wa Gifisho shino Michael Jogu wa Kivirigwe. Shohi tumeamka salama. Wimbo ni Timunyaka ni thogora rwashiro okay. Shino ijo riwategea rikuria kule Soi morning show hijarahurira wa Kamano na Recho Jega na Githenya wa Hiruti wa Gasheri wal Magogo Zakayo athufukia Kezia Gitau na Kanyoro wa Tiboroa shino mudogo itogita wa Talbo. Asante Mwagida wa athufukia thengio muno MC mtarajiwa ni Gwarajira. Show hii leo nichezee ya Muigai Njoroge, tutaiangalia hiyo. Tiriri show hii withayo idithayo dina kauru. Very good. Sami wa kuma na Ikuru tuko ndani. Geithia wa Nyoikes family wakiwa Elbagon kule ya Moro magaithia muno. Rwiboro wakwa Kairo wagire. Niruri kuri urakienda munene wakwa. Aya, nino we kujira wene wo kujira. Amukira cia kwa shohi amu cia buri ni hea yaguthikiriria ndi mwana wake Vishoi jitagwo Sherere Kamam kana Sherere Kamatha. Thank you. Kuma mwana wa Kariamu All Karau ndagaithika Gashara wa Kireita na Jeni ajira ni arahuka marahuke na jarahure mashabiki othe Inoro Gitawal Magogo na Gasheri gake. Thank you. Good. Magiwa dawa kuona. Thank you. Umekuona sana. Rure ndenda kuigua cia thimo na ngĩigua cia thimo tigirira ni woya ndagika icio itigaire gukorwo kĩingĩra harĩa twatigaria ndagika 20 na ndagika icio 20 nicio ndenda ukorwo ukioya tigiti waku kuria gwa Changamkia Krisi. Kuria gwa Changamkia Krisi ndurakĩingĩra na star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ni ngiri 10 yakwirira na ici no nginya ndikunengereria na ngukunengereria ngikoni ugukorwo wingirite kuria na machini igakoni onete ritwa riaku na point ciaku ndungikiuga ati point ciaku nduri ndi njui wina point ciaku cigana ona koguo thie hau ongerera point ona ko uma na igana ongerera ituike 200 star 236 star 2 hash cokia kiuria giaku ni njui kiuria ndungitigira ni tondu kiuria giki ni kihuthu makiria ni amu ni kiuria kigie Inoro FM na ni tuwi wega koguo ucio ti undu ungikomakia ona hanini mugwabida nikana atia. Asante sana. Ndenda kuoya thimu yaku 0722 200 720 0722 200 720 na niyo ndenda kuigua kana warahukire. Hello Inoro. Halo Shohi. JM Menges. Mulima totally niko ngangari. Hiyo salama kabisa. Tonjore kende baikia kwenyaje ya mundu gwetwa Gaceri na Gaceri gake. Na mundu gwetwa wa Kamano, mundu gwetwa Titwa Cai wa Marigiti, mundu gwetwa Frajo wa Mari Mwagidawa. Mundu gwetwa Hirani Studio Moronani wa Moro. Mundu gwetwa Githenya Hiroti na mundu gwetwa Jago ni Kandara na mundu gwetwa Jennifer Mareira. Na mundu gwetwa Mukundia Jogo na mundu gwetwa MCA wa Haraka wetagwo Johnny Jogu. Na ndo a Mulima Haraka Jogo othe aria marigiceirie
Teresia Moro na mlima marahuke. Good. Thank you, Shohi. Kabisa. Thank you, J.M. Menges. Ucio tumuitaga J.M. Menges. Kuria mulima totally kuria Moro. Muthuri ukoragwo ari mwega muno. Good. Ndono marahukire we. Hello, Inoro. Yote munene. Kwega view baba witu we withayo. Niende nditagwo mugo wa bila mira coge akinyona ai. JM Menges akiriganirwo ni nie. Agane wariganira. Nĩariganwo nĩ mũndũ wĩtagwo Ndama wa Katende akĩmũigua hau ĩ. Njũgũna wa Reco gĩthumu kĩeno kwa macani arahũke na Wakamano wa Kĩrere na Paulo Ngũgĩ. Aina magũrũ na mũndũ wĩtagwo Ndirango wa Farm kũrĩ. Mũndũ wĩtagwo Mwangi Ndawa rĩ. Agĩtagwo wa Gacaina Mũkurima wa Mũrũngarũ rĩ. Ũcio watwara njũ nake rĩrĩa hau agĩũka na cikwa na nyuki rĩ. Wetagwo Njoroge wa Mĩguĩ ekũrĩa Kĩhuyo rĩ. Acio thĩinĩ ti makĩarahũke thayũ. Hau hakĩrĩ handũ hega biũ mũnene wakwa. Thank you mũnene. Asante sana ndũkĩtinde wega. Good. Ndenda kwaria nawe ndenda kũigua ũhana atĩa. Ken Mũnyua kuma kũrĩa Mwea Thiba arauga mĩtambo-inĩ mũno. Ngũkũmanyage wa kuma Nyakĩambi wa Rubaga onake aranjĩra mĩtambo-inĩ arenda kwarahũrĩrwo ng'ang'agaki Dudu. Hello, Inoro. Hello. Werũ atĩa mũnene wĩ mwega? Niĩ ndĩ na kaũrĩ. Karibu sana. Tũgwĩte atĩa we? Nditagwo Itoni Junior kuuma Kariamu. Karibu sana. Asante, ngĩtakoragũra mũndũ gwĩtwo Ezara wa Kĩrĩita. Na my dad no gĩthĩ economy family yao. Okay. Thank you. Asante sana. Aya, we nĩ warahũkire? Angĩkorwo nĩ warahũkĩte reke menye. Angĩkorwo nĩ warahũkĩte ndũreke menye. Na ningĩ angĩkorwo nĩ warahũkĩte hanyũka na ũhiũke narua na mĩtũkĩ kũrĩa gwa Changamkia Krisi nĩ ciringi 10,000 tũrahang'ania nacio. Twatigaria ndagĩka nini mũno na nĩ ndagĩka 16 mbeca ici tũkorwo tũgĩcineana *236 *2 hash *236 *2 hash. Hello. Kwerũ atĩa? Ngai ona tamakadire daria nawe mwaka mweru nyabe ngwire mwaka mweru ĩ. Nĩgĩthenya kuma hiro titi boro bwana. Gĩthenya ndakena nĩ gũkũigua. Karibu sana. Niĩ ndakena nĩ gũkũigua wĩ chonjo. Nĩ ndaigua JM Menges Mũrima Totally na Gĩtawa Tarũmbũ na Steven Ikamba na itho wa Gaceri wa Oromagogo. Na Jesi ya Papa na Mũgo wa Peter ni na Kabakaratu. Na Tito wa Gaia Marigiti. Othe magie na mwena mwega tohi na Ngai ogĩthiĩ Ngai agũtongorie. Asante. Nawe ndũkĩgĩe na ihinda rĩega. Thank you. Cio nĩ gĩthenya wa Hero T. Gĩthenya Hero T. Ũthuri mwega mũno. Aya, ndagĩka nĩ nini. *236 *2 hash *236 *2 hash. Maũndũ makorwo me chonjo.
Oh yes, ucio tumwitaga Lucy Ng'ang'a nĩ kwanĩrĩra ndanĩrĩire rwĩmbo rwega mũno rwa Kenia mũthuri ũgwĩtwo Mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu arĩ o kũrĩa Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo aranjĩra nĩ atũthikĩrĩria mũno na rwĩmbo rũu nĩ rwa mũkenia. Very nice, happy new year nĩguo arakĩnjĩra na ngwĩciria andũ arĩa othe tũtonanĩte nao mwaka ũyũ araria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo happy new year. Oh yes, very nice. 22989 thigĩtie ndagĩka 20 nĩgetha thaa 10 hande na itigĩtie ndagĩka 10 nĩgetha ngorwo ngĩcaria mũhotani witũ wa Changamkia Krisi ciringi 10,000 ũrĩa ndenda gũkorwo ngĩnengereria ciringi 10,000 kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Mũndũ ũcio nĩwe wewe wĩtĩkĩrĩte kũingĩra kũrĩa gwa Changamkia Krisi *236 *236 *236 *236 *2 hash ũrathiĩ ũgekĩra *236 *2 hash wathiĩ hau weka ũguo ũgagĩeterera nĩgetha nake Ngai agakorwo agĩũka nĩgetha maũndũ maku mothe makorwo me sawa. Reke njoe thimũ ingĩ igĩrĩ kana ithatũ. Hello Inoro. Halo Shahi. Kweru atia? Yena oliwe. Karibu sana. Asante. Naga shari kumara kama kina gofu. Jugute azuya arataka ndaigwa John Githenya ndaigwa Dama wa Karatu nejuye kanya rati boroa. Bari mudirisho Mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu mũrata kwa muno. Kana ni happy tagezi na pole tondũ arakĩona neko operation Kenyatta. Ekũigua wega. Mũtũ gwĩta Njoroge wake na Njoge Mũgatũndũ. Nĩguo. Mheshimiwa Mwangi Ndawa. Ndenda ina Zeuri. Nĩguo. Mũtũ gwĩta Waithaga cia manager cia papa Mũkuma wa Mũngwana wa Mĩro wa Mũrũngarũ. Acha na Jane wake. Thank you. Tawatari buta mũigua hau na Matũngũrũ. Yes. Afanjwa maremari okire. Jathawa za kwa jura tora mĩtambo-inĩ. Nĩguo. Mũtũ gwĩta wa Jane wa Gĩthĩga. Mwangi Njogo Ben gĩno Jemenge nĩguo mũgwĩte hau. Tito acha ndere mwako na kada arakwĩra happy new year ndĩgwa ikwĩra rĩ. Agĩũkire ndakena mũno cohi witũ. Thank you. Haya. *236 *2 hash *236 *2 hash tumira ndagĩka icio 8 ndigaru nĩgetha ũkorwo ũkĩhĩtana na mbia ici. Hello Inoro. Hello. Wĩ mwega? Nĩkwa mũno cohi witũ. Karibu sana. No Wafulaji magĩmati gũgĩkope igirigiri. Karibu sana Wafulaji. Ndaragũka wega. Ndahora gĩtwara mũgoe ndamũigua. Dama wa Karatu. John Githenya. Umenge. Yes. Na Beni wa Kĩrangari kũrĩa Gĩkũyũ. Ndahora ningĩ kĩrĩa Vita Sherere. Nĩguo. Tito Acai wa Marigiti. Orũmĩthame kũrĩa Subukia. Yes. Kera wa Kĩhoto Kambathi. Wa Kamanu. Nĩguo. Na Mwangi wa Beni. Thank you mũno. Othe maũke nĩ gũkĩire na wakĩinũka ũgĩinũke na wega. Asante onawe ũtinde wega. Thank you. Thank you cohi witũ. Thank you. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Wafulaji. Tuoye ĩngĩ ĩmwe kana igĩrĩ. Aya reke tuoye ĩngĩ ĩmwe nĩgetha twambe tũikĩrie oro hanini. Hello Inoro. Hello. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno George Waithabe. Karibu sana. Tũgwĩte atĩa baba witũ? Warũgamĩra mwena wa Kĩhome Othaya. Waicemania na Jim wa Kĩhome. Jim wa Kĩhome, how are you? I'm fine. Happy New Year. Happy New Year, sir. Ikiri na ũru thayo mũingĩ gũkũ Kĩhome. Ũndũ twarithĩtie wega ĩ. Nĩguo. Reke ngwarahũrĩre mũndũ wĩtwo wa Njoi wa Kĩgogo-inĩ. Mũndũ wĩtwo thĩ wa ngoma arĩ o harĩa Ngorano Mathira. Mũnene wa Kĩirũ ũyũ wa G4S Nyahururu. Na macambĩki othe rĩ. Nyaya wa Mũnyũ na wa Mũrang'a rĩ. Na mũndũ wĩtwo Mzee Mwangi Njogo na guka Makongo arĩ Ihũrũrũ. Na macambĩki othe maikare o haha Inoro. Hatirĩ ũndũ ũngĩ onawe taguo. Thank you mũno. Ũcio nĩ Jemo. Thank you Jemo. Asante sana Jemo. Aya mathaa marĩ oho reke tuoye ĩngĩ ĩmwe. Kamũira nawe ũkĩguthũkĩte kũrĩa gwa *236 *2 hash kũu nĩ kwa Changamkia Krisi. Hello. Hello. Weru atia mũnene?
Thayo biũ. Wanyũike makanika. Wanyũike karibu sana. Yes. Agethiri mukulima. Wa bidam daudi hara engineer Dedan wa ithaka chairman. Wakezi hara mikaro. Niguo. Agethiri mutua. Amire muhesh. Jesi papa. Niguo. Undu tosaka jakei kana adimiro ya magumu. Yes. Naro ya swe handa muigua ai. Ayo sina twalia ga muno. Na siria komehen mageithike. Good. Thank you muno. Thank you. No gĩkĩgĩa na ihinda rĩega. Good. Haya, ĩngĩ ya mũico rĩu ĩmwe. Ĩngĩ rĩu ya mũico, moja ya mũico sasa. Tukimalizia. Haya, kĩtũigua nĩ ũcio arahũkĩte. Hello. Kwerũ atia wĩ mwega? Njoroge wakiuria nĩ kwega mũno ĩ. Karibu sana Njoroge. Ũrĩ okuo? Ndĩokũni ndĩ na mũndũ wakwa. Na ngakena nĩ gũkũigua mũthuri. Kenyire mũndũ nataka kũgwĩtwo Haroni wa Gĩcoi okĩre. Aje magagĩthongora mũndũ gwĩtwo Ithaka Ceri wa Magonda ndamũigua na tũwacha yũkĩre. Mũthuri ũgwĩtwo Ithaka Ceri nĩ ndamũigua hau na mũgwambi ndani na JM Menge. Nĩguo. Wa matũngũrũ rĩ. Na Paulo ũgwĩ wake wao-inĩ na mũndũ gwĩtwo Batagatirwa rĩ. Na wajukua na nyuki na mũndũ gwĩtwo Akamano na kũmenya rĩ. Nĩguo. Mbere wa Kanyanjara na mbere wa Mũrũngarũ rĩ. Mũndũ gwĩtwo Ruzo watwanare hawa magana manene na Michael Ndegwa Aru. Mũndũ gwĩtwo Gĩcũkia arĩ hawa magana na mũtumia yake Anne Rose Wanjĩra. Andũ akĩurio rĩ. Nĩguo. Emere ũmũthĩ nĩ tũrathiĩ kumagaria mũtumia ũgwĩtwo Anjĩra wa Njohi wa Ndumia. Gũkũ gwitũ kĩhurio na ngeheane pole na andũ arĩa magũka othe Ngai amahe thati ya rũgendo. Nĩguo. Etha tũnyitanĩre nao tũkiumagaria mũtumia ũcio. Asante sana. Na oge mahinda mego hamwe na mayanti arĩ ũkũrĩa nyama mithi gwĩtwo Margaret Wangari wa Kenya rĩ. Thank you. Hamwe na family yake mageithĩke mũno na andũ a nyama mithi othe. Okay. Na andũ akĩgũgũ-inĩ wa Njoroge na Mwangi wa Njoroge. Thank you so much. God bless you. Thank you Njoroge. Ũcio nĩ Njoroge wa Kĩhuyo. Haya, tũkwamba tũkinyie hau rĩu ngĩcoka gũkorwo ngĩũka na mũhotani. Akĩhũthĩra ciugo ireko njiganu kuga nĩ wega rĩrĩa woya mũgieki torĩa ndarĩ ũkamũtua mũndũ nĩ njĩra ĩrĩkũ angĩhũthĩra gũgũcokeria ngatho kene ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩrwo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda ũmenyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu na rĩkũrũ kanua gakwa kamenya mũigana wa ngatho ireire ngoro-inĩ yakwa kandeithie gũgũtarĩria na rĩkũrũ ngatho ciakwa ciganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ hihi no ũrũmũkĩre rohana igongona rĩa ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩrwo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda ũmenyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Na hagũkoma mũnyoneri wa kĩrĩa gĩothe bataraga ite kũng'ang'ana mũhumbĩrĩri mũthakaria emũhei gwĩtĩkĩrĩka Ngai wakwa ngwenda ũmenyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu ingĩmenya rwĩmbo. Aya, nĩ hĩndĩ ndĩracarania na mũhotani witũ mũthenya wa ũmũthĩ etwo Pirisira Muthoni Thega. Pirisira Muthoni Thega. Niwe wahotana ciringi 10,000. Pirisira Muthoni wa Thega niwe turetha. Tafadhali ndũgetigĩre gũtuoera thimũ
Priscilla Muthoni Thega. Rĩu nĩkĩ by the way ndamenya nĩkĩ gĩtũmaga rĩrĩ ndamenya nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ agakorwo nĩ athakire na acoke thimũ kana nĩ kũigĩrĩra andũ meigagĩrĩra. Have you ever known nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Priscilla Muthoni wa Thega niwe tũracaria, tũmũhe ihinda rĩngĩ rĩmwe. Priscilla Muthoni Thega ni wewe tunatafuta. Please tungeigua kuma kuri we tuigua ria waigua wa mukira mbia icio tunaweza furahia. Priscilla Muthoni wa Thega. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ? Priscilla Muthoni Thega 10,000 Kenyan shillings kũrĩa gwachangamkia Krisi *236*2# wĩikare oro hau. Priscilla Muthoni Thega rĩ tutigana nake mbia nĩ akĩrĩkia kwamũkĩra nĩ tondũ nĩ ciakĩingĩra. Umenyaga rĩtwa wona ciaingĩra rĩtwa umenyaga rĩtwa rĩa mũndũ wona ciakĩingĩra yakwĩra disbursed nĩ kuga nĩ yatũma mbia hau nĩho wonagĩra rĩtwa rĩa mũndũ. Aya rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ itigĩtie ndagĩka 8 no nĩ njũĩ team thererũka iko area getha magũtware hau hau. Igemenya rĩtwa wendete igĩtũra gwĩtaga we watuire itwa rĩa kũgenio gĩthakarĩria mũtũrĩre. Ngai wakwa ngwenda ũmenyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu na rĩkũrũ kanua gakwa kamenya mũigana wa ngatho ire ngoro-inĩ yakwa kandeithie gũgũtarĩria na rĩkũrũ ngatho ciakwa ciganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ. Hihi no ũrũmũkĩre rũhana igongona rĩa ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩrwo ingĩkũinĩra. Ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itwa rĩa kũgenio gĩthakarĩria mũtũrĩre. Ngai wakwa ngwenda ũmenyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Konyua gĩa kwĩhumba na hagũkoma mũnyoneri wa kĩrĩa gĩothe bataraga itekũng'ang'ana. Mũhumbĩriri mũthakaria mũhei gwĩtĩkĩrĩka. Ngai wakwa ngwenda ũmenyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩrwo ingĩkũinĩra. Ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itwa rĩa kũgenio gĩthakarĩria mũtũrĩre. Ngai wakwa ngwenda ũmenyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Nĩ njũĩ ũyũ no ũtugi waku tu ũnjamithĩtie. Nĩ njũĩ no kĩambĩrĩria Ngai ndũrĩkĩtie na niĩ. Kĩrĩa hauhete no kĩonereria kĩrĩa Ngai ũngĩka na niĩ. Na irako iria ũnjereire gweterera ndĩna ngatho. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩrwo ingĩkũinĩra. Ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itwa rĩa kũgenio gĩthakarĩria mũtũrĩre. Ngai wakwa ngwenda ũmenyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩrwo ingĩkũinĩra. Ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga
we watuire itware kugenio githakariria muturire Ngai wakwa kwenda menyage nye mwana waku ndemukenu igemenya rwimbo ruria wendete nirwo ingikuinira igemenya ritwa riria wendete ingitura ngwitaga we watuire itware kugenio githa kwamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ndasikiza tune hura star 860 star 278 hash goshai mwathani wa theru ne utumete iria iriku noge ndorokirie gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho goshai Ngai witũ goshai goshai mwathani wa theru mathĩna mathĩte gũthira ithuĩ twambate na mwĩrĩ wa roho kwamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ndasikiza tune hura star 860 star 278 hash Walilifurahi mukimwira oime bũrũri wakwa agĩthiorota mũgũi kũrĩa thiaga nowe woĩ nĩ ũndũ wa kiugo gwathĩka ũkĩmũtũngia irathimo tũoyaga tũmũtũkie nĩkĩo ndathura gwathĩka Ngai ũrĩa wĩiga njĩkeno ngwĩka Oiga nyambate nielo ngwambata Oiga jikoro keno ngothie Nekere ongo kararie Ngai ũrĩa wĩiga jikeno ngwĩka Oiga nyambate nielo ngwambata Oiga jikoro keno ngothie Nekere ongo kararie Wewa njoyo na iteyoe Iliathi tamenyete wikiubeta Tane thugada ya maito Indi ono athurite Ndekere opishane nawe Na giothe ndinakio ni giaku Waiga nyambate nongothie Njoe nduthakaga karata Oh yes, rwĩmbo nĩruo ngumĩra naruo nĩgetha ngũtigĩre team thereruka nĩ tondũ nĩmarĩkĩtie gũkinya mũndũ ti wa Karura. Good morning. Good morning. Wĩ thayũ? Ndĩ thayũ mũno makĩria. Good. Especially mũthĩ kũrĩ Friday. Mũthĩ nĩ Friday. Nĩ mũthenya mwega. Na niĩ wiki ĩyo ya wĩra yakwa ya kuma ya 2026. Reke njue wiki ĩyo nĩ yanjikarĩra. Nĩ mũroko ũguo. Gutiagaga ũguo. Nĩ ta kiumia kĩa mbere gĩa gũcoka cukuru. Nĩ ta kĩo. Gĩgũtiagaga ũguo. No he maũndũ mũthikĩrĩria atonaga. To rĩu haha nĩ ũgũka na first thing ũngĩũka rĩu haha rĩ wambĩrĩrie kũigua ta gatoro nĩ ũroikara ũguo ũtakomete nĩ njũĩ kau nĩ ũkagereire ũkaigua ta wĩna maitho wĩna mũthanga kana kĩndũ kana hiũ gaturwo nĩ mũtwe kana ũkaigua nĩ waturwo na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu gĩkoragwo gĩ kĩũru harĩ mũndũ ũreka show ũrabatara gũkenia andũ kana kũmacanjamũra arafu hĩndĩ ĩyo nĩ ũraturwo nĩ mũtwe rĩrĩ mũndũ natario gũka kwaria no tũu nĩ tũmwe twa challenges tũrĩa mũndũ angĩhua o wĩra wake kana o wĩra ndwaga challenges especially hĩndĩ ũraruta wĩra ũtukũ rĩ mũthenya nĩ wĩkoragwo ũkĩruta maũndũ mangĩ rĩu ũgakora nĩ ũhĩngĩcanirie mathaa ma gũkoma ũnahota gwĩkoma ũrĩa kana hihi gwagĩtano kamũcemanio wakorwo nĩ ũgwĩthĩte kamũcemanio kau waikara no Ngai no gũtũiguĩraga hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ rĩu wĩ karibu sana wĩtũtwarithie hau hangĩ wega na Ngai enda rĩ tũkonana na inyuĩ rĩu kiumia kĩrĩa mũthenya wa Tuesday mũthenya wa Jumaine nĩngũhoya Ngai akĩmũige wega weekend ĩyo ĩno ndingĩhoya
mĩago ya tĩningi mũno to ĩno ona mĩago yayo rĩ no mĩingĩ nĩ mĩnini mĩingĩ kũ to nĩ Januari na ciana no hĩndĩ ciacoka cukuru ĩno ndĩrĩ na mĩago atĩ especially Januari mweri 13 nĩ hĩndĩ marĩkĩtie kũrĩha tũnyũmba makarĩkia kũrĩha tũcukuru koguo matigĩtwo ro ũguo niĩ mũthuri ũngĩ ekĩra gakĩrĩa handũ gaposta handũ auga atĩ ũngĩona mũndũ ũranyua thaa ici Januari na mwana wake athomagĩra kĩharu kũrĩa matararĩa bithi kũrĩa matararĩa bithi ũngĩona tu mũndũ atĩ thaa ici ũragwĩthomera atĩ ũcio mwana wake athomagĩra kũu kĩharu anyway ũkĩgĩa na ihinda rĩega na usukume vizuri Ngai akwende na weekend ĩkwagĩrĩra asante have a good day thank you rĩu niĩ naniĩ mũthikĩrĩrie ndaumĩra ngũtigĩra wa Karura mũtwarithanie thĩinĩ wa tabarĩra ya thererũka Ngai enda tũkonana mũthenya wa rũciũ kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash nani Januari ndio hii imeingia lakini wale imebaki Disemba kwamũkĩra rũgambi gũcai mwathanĩrwo hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 278 hash Gũcai mwathani wa theru nĩ ũtũmĩte iria iriku rũgendo rũkirie gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho Gũcai Ngai witũ gũcai gũcai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira ithuĩ twambate na mwĩrĩ wa roho kwamũkĩra rũgambi gũcai mwathanĩrwo hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 278 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto Furahi mukimwira oime bũrũri wa kwao agĩthiũrũta mũgũi kũrĩa thiaga nowe woĩ nĩ ũndũ wa kiugo gwathĩka ũkĩmũtũngia irathimo tuoyaga tũmũtũkie nĩkĩo ndathura gwathĩka Ngai ũrĩa wĩiga njĩkeno ngwĩka Oiga nyambata nielo ngwambata Oiga jikoro keno ngodhie Gekere ongo kararie
ngai uria waiga jike nongwika waiga nyambate nie nongwambata waiga jikoroke nongothie ndikire ungukararie we wanjoyo na iteyo iria thitamenyete wikiubeta tane thugada ya maito indi ono athurite ndikire upishane nawe na giothe ndinakio nĩ gĩaku waiga nyambate nongothie njoe ndũthakaga karata ngai ũrĩa waiga jike nongwĩka waiga nyambate niĩ nongwambata waiga jikoroke nongothie ndĩkĩrĩ ũngũkaranie ngai ũrĩa waiga jike nongwĩka waiga nyambate niĩ nongwambata waiga jikoroke nongothie ndĩkĩrĩ ũngũkararie nĩtũĩtagia irathimo nĩkwenda gũgũkararia waiga tĩkia ũtũgeko tũgatũra tũtingiarĩirwo marĩa manene nĩngwĩka ngwambata itekũng'otha marĩa manini kie ngũikũrũka itekũthia ngai ũrĩa waiga jike nongwĩka waiga nyambate niĩ nongwambata waiga jikoroke nongothie ndĩkĩrĩ ũngũkaranie ngai ũrĩa waiga jike nongwĩka waiga nyambate niĩ nongwambata waiga jikoroke nongothie ndĩkĩrĩ ũngũkararie mwana wakwa nĩngũkone itagũtara nĩ wa mũmwe kĩrĩa nyenda mũno ngũne angĩkorwo nĩguo kwenda ngũtungata itekũrora kũthio kana kũmenwo angĩkorwo nĩguo kwenda ndekere ũngũkararie ngai ũrĩa waiga jike nongwĩka waiga nyambate niĩ nongwambata waiga jikoroke nongothie ndĩkĩrĩ ũngũkararie ngai ũrĩa waiga jike nongwĩka waiga nyambate niĩ nongwambata waiga jikoroke nongothie ndĩkĩrĩ ũngũkararie ngai ũrĩa waiga jike nongwĩka waiga nyambate niĩ nongwambata waiga jikoroke nongothie ndĩkĩrĩ ũngũkararie ngai ũrĩa waiga jike nongwĩka waiga nyambate niĩ nongwambata waiga jikoroke nongothie ndĩkĩrĩ ũngũkararie Asante sana ngai ũrĩa waiga ũrĩa ũkũnjĩra njĩke niĩ no ngwĩka waiga nyambate waiga njikũrũke niĩ njikũrũke tu amu niĩ ndingĩhota gũkararia rĩmbũ rũthaka mũno makĩria rĩmbũ rwega mũno makĩria tũkĩingĩrana rĩu mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday mũthenya ngai arĩkia gũtũrokeria mĩhũmũ yake areka kiumia gĩkĩ gĩothe tũkĩone atwarana hamwe na ithuĩ rĩtwa rĩake rĩrokĩgocwo mũno makĩria rĩtwa rĩake rĩrwambarara mũno makĩria ũyũ wĩtagwo Alpha na Omega kĩambĩrĩria oro gwata kĩrĩkĩrĩro ũhana atĩa mwana
mwana witu ni warahukite ni uthiite wira kana ni hindi ureharirie guthii wira ona kana hihi we uratuthikiriria wigitanda-ini ndoka ngwire ati Jehova Ngai ari na mubango mwega iguru ria muturire waku ni tondu kiugo giake ni kia na amina o ria gutarie o maundu maria ugikorwo kigerera ni gwenda tunguririkanie ati mubango wa Jehova mubango wa Ngai iguru ria miturire itu ni mwega na ni mukinyaniru kuna na koguo wirekie ruthea ni kuna maundu mundu eciragia ukagire korora ukarigwo niki gitumite maundu maya mahanike ukaga anja ona ningi wa ni tondu we uri o mundu wageria kurika vyu korora maundu macio ukona ta Ngai aguthuire ukona ta Ngai atakwendete ukona ta gutari na kihoto mbere-ini ya Ngai no ni ngwenda nguririkanie ati ari ona mubango mwega iguru ria muturire waku ta wiciri uhoro wigi mundu gwitwo Juthubu kuma kuoywo ni brother ciake kuma gwikio irima-ini ningi makauga aca tutikumwikia irima-ini makamwendia kuma kuoyo kwendio ona ningi kuhingura korokoro-ini no maundu macio mothe Jehova akete uguo nigetha muthenya umwe tu maundu macio makagirira na koguo ni ngwenda tu njaririe ngoro yaku we wirungura mugambo wakwa ona hindi rorona ta maundu macio wageria gwiciria ukona ta maundu macio matari na kihoto mbere-ini ya Ngai ngukwira ari ona mubango mwega iguru ria muturire waku ari ona mubango mwega iguru ria muturire waku wireke ruthia no mwihoke ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai muigua tha. Karibu sana ni jitagwo wakaruru wanyu tu muthenya wa umutheri muthenya wa Friday ya mweri 16 uguo ni kuga ni twarika kuingira thiini wa kiumia oro kingi tu kiumia kingi kia Januari ni kiumia gia gatatu kia Januari na Ngai no agiturehete wega na Ngai ni ndu no kurikia ithu mweri wa Januari na tuone wihokeku wake. Karibu sana etikira gutwariria kutukira kure mwena wa 22989 yo SMS number ririkana kure mwena wa Facebook ona kuona to gukoro twikuo oro udumwe na kuria mwena wa YouTube ihoya rito Ngai aritegere maturushini ruru wega. Ngoro akwa miru ina Ngai wakwa munyumbi ndukana ndige na ndukandekie ona ndo na thina ndukana riganero ndukana reke munyumbi nithinekanio iyo ya nilikuoya niende ukuthe njetekwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njetekwo niwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Nĩmakinya makwa harĩa othe mageraga nĩwe Ngai mũmathina mũmonia njĩra ingĩthiĩ kũ Ngai ũtandemeire gacĩra kĩnyite na ũndongorie nĩndetĩkĩra iyoya nĩrĩkuoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo niwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Thũ ciakwa ciahinga njĩra mwathi wa muoyo na Saitani arehe ngacihĩngĩce hĩngĩcũra magũrũ makwa Ngai wakwa ũnyonie njĩra tondũ ndirĩ ũhoti Ngai iyoya nĩrĩkuoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo niwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre
kidogo niena theri waku Ngai wakwa ihoya nilikuhoya niĩ ndĩgũkũtheria njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Ihoya rĩakwa nĩ njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia. We ũtũrĩte wĩ hamwe naniĩ kuma rĩrĩa ndarĩ nda-inĩ ya mami witũ. We wanakorwo wĩ hamwe naniĩ ndĩ ũgwati-inĩ o wothe. We wanakorwo wĩ hamwe naniĩ ona rĩrĩa ndĩ thibitarĩ-inĩ. Ihoya rĩakwa nĩ njĩtĩkwo nĩwe. Ngai witũ arogwĩtĩka gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene kĩi kĩihũirwo nĩ tha. Oro kĩu athuri arĩa 24 mathengagĩrĩra makamwĩra gũthera nĩwe. Ndiũĩ nĩkĩ kĩu ũrabatara kwĩ Jehova. Ngai arogwĩtĩka tu. Nilikuhoya niĩ ndĩgũkũtheria njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mahoya maku marwetĩkĩrĩka. Rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mahoya maku marohana o ta maguta manungi wega mbere-inĩ ya Jehova. Rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ihoya rĩaku rĩrotĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maũndũ macio ũtũũraga wĩraga Jehova agwĩkĩre. Maũndũ macio ũrera Jehova akũhingĩrie. Maũndũ macio wĩhingĩte nĩ tondũ wamo. Maũndũ macio ũrahoya nĩ tondũ wamo. Maũndũ macio ũraria na ngoro ona rĩmwe ndumũkanagia ũkerirĩria tu na ngoro tondũ nĩ ahiũhaga gũtũhe merirĩria ma ngoro citũ. Ngai witũ arokũhe tu. Ndarĩ anyihanyihĩrwo. Mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Ũyũ ndarĩ anyihanyihĩrwo. Angĩkũhe ndangĩthira itingĩthira. Ngai witũ arokũririkana. Tondũ mũndũ gwĩtwo Hana erirwo wĩinũkĩre na Jehova agwĩkĩre ũguo wĩrirĩirie. Ũguo noguo ingĩrirĩria gũkwĩra nawe. Ngai arogwĩkĩra ũguo wĩrirĩirie. Ngai araigua ihoya rĩaku. Ngai arogũtirĩra gĩthithi gĩake akenete. Ngai arokwambararia. Ngai arokinyia gĩconoko mũthia. Ngai arambia gũtũgĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kinyĩre Mwathani. Yejereria rinotheri Ngai ũrĩ harĩwe gũtirĩ ndume ĩngĩndumanĩra Mwathani tondũ we nĩwe ũkoragwo ũrĩ ũtheri wakwa kĩndũgo niena ũtheri waku Ngai wakwa ihoya nilikuhoya niĩ ndĩgũkũtheria njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Asante. Thank you so much. Mahoya maitũ Ngai magũkinyĩre. Nĩtwagũtĩĩa mũno ithe witũ Ngai mwega, Ngai mũigua tha, oro we mũmbi wa igũrũ na thĩ. Nĩtwagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha na kũreka tuone mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtwagũtĩĩa mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai mwene hinya wothe. Nĩtwagũtĩĩa mũno nĩ tondũ ũkoragwo ũnyitĩte kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro kĩa mĩtũrĩre itũ.
nĩ twagũtĩa mũno nĩ tondũ we nĩwe ũtũcokagiria mahoya maitũ. Nĩ twagũtĩa mũno nĩ tondũ na kũrĩ we nĩkuo twanaruta hinya wa gũthiĩ na mbere, na kũrĩ we nĩkuo twanamũkĩra kĩrĩa gĩothe Jehova Ngai amwe itũ twĩ nakĩo. Nĩ twagũtĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai ũtũiguagĩra tha, ndũtwĩkĩte wega kũringana na ciĩko citũ, amu ciĩko citũ Ngai itingĩhotithia kũrũgama mbere-inĩ yaku, no nĩ ũtwĩkĩte wega Baba nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũthamaki mwega. Nĩ twagũtĩa rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twaigua ũrambarara mũno makĩria, ũrotũgĩra mũno makĩria, we Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mwega. Gũtirĩ Ngai tawe igũrũ, orogwata gũkũ thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthamaki mwega. Hinya waku nĩ mũnene o, gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamana nawe Baba, nĩ ũcio ũngĩrũgamana na arũe nawe ithe wa kĩgongona gĩtheru. Irĩma nĩ cikũĩ, cikũiguaga igatũhatũha, njũĩ nĩ ikũĩ Mwathani, Jorodani ĩkũiguaga igacoka thutha mũthamaki mwega. Nĩ twagũtĩa mũno nĩ tondũ Jehova Ngai mũgambo wa gĩkuũ nĩ ũkũĩ Mwathani, na nĩ ũgũtĩaga we mũtheru wa theru mũthamaki mwega. Twagũtĩa mũno na twakena nĩ gwĩtanio nawe mũthamaki mwega, twakena nĩ gwĩtanio na Ngai ũtwaragwo nĩ hinya mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Amũkĩra ngumo, ngatho, riri na gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku Baba witũ. Twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku Mwathani nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ciana ciaku kũna. Ugĩte ringai nani nĩ ngũmũhingũrĩra, nĩ ngũmuonia maũndũ manene na marĩa mũtoĩ. Ũkaiga njariai na nĩ mũkũnyona Baba, ndwaragie ciugo icio Mwathani nĩgetha ũciarie tu Baba. We ndũrĩ Ngai wa maheni mũthamaki mwega. Twagĩthengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku tũkĩgũthagũtha Baba, tũkĩgũthaitha tu mũno wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ tuĩka tawa wa makinya maitũ Mwathani, tũmũrĩkĩre harĩa tũgũthiĩ Baba, na wona weka ũguo Ngai, ngumo na ngatho itũrĩ gũcokereire Baba. Twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai, oro we ũteithio witũ mũthamaki mwega. Tũgĩgũthaitha mũno Ngai wĩtĩkĩre gũtũteithia, twehoya ũteithio waku maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa maraimagara biacara mũthamaki mwega, arĩa maraimagara interviews mũthamaki mwega, twahoya wĩtĩkĩre gũtũteithia tu Baba witũ. Twahoya wĩtĩkĩre gũtũrathima tu Ngai mwega, twahoya wĩtĩkĩre tu gũtũhe merirĩria ma ngoro citũ Ngai. We nĩwe twĩhoke, we nĩwe tũcũthĩrĩirie Ngai witũ. Ũngĩaga gũtũigua Mwathani, kana wage gũtũcokeria mahoya maitũ Baba rĩ, ithuĩ tũngĩtũra tuo bũrũri-inĩ wa kĩeha mũthamaki mwega, na kuona we nĩ wĩiguaga na ũgacokia mahoya, na kuona we wĩ Ngai wĩ tha nyingĩ mũno makĩria mũthamaki mwega, twagũthaitha ĩtĩkĩra Mwathani mahoya maitũ magũkinyĩre. Ngai ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha o mũndũ na ũrĩa ũngĩ Baba. Ngai ĩtĩkĩra gũtwĩka wega, harĩ andũ arĩa ũkũrathima mũthenya wa ũmũthĩ Ngai twĩkĩre ho, harĩ andũ arĩa ũkombarĩria mũthenya wa ũmũthĩ Ngai twĩkĩre ho, harĩ andũ arĩa mũthamaki mwega gũtirĩra gĩthithi gĩaku gĩa tha twĩkĩre ho tu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũkana tũtige Ngai witũ, ndũkana tũtiganĩrie mũthamaki mwega, nĩ ũndũ wa ũhũthũ wa mĩĩrĩ itũ Ngai nĩ twĩhagia, tũkaima wega-inĩ waku Ngai. Ũngĩgĩtũtiga rĩ, nũ ũngĩtũteithia Baba? Ũngĩrakario nĩ ithuĩ Mwathani ũrĩkie na ithuĩ rĩ? Tũngĩtũra thĩ ĩno Mwathani atĩ tũtarĩ na hinya waku, we nĩwe ũtũteithagia Baba. Tũra ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndũkanatũrekererie thũ citũ Mwathani, ndũkanatũrekererie acio matũthũire oro ũguo tũhũ. Ngai ũngĩgatũrekereria moko-inĩ mao nĩ magatũnina. Ona tũngĩkaima wega-inĩ waku ũgatũherithia, amu iherithia rĩaku no rĩkoragwo rĩihũirwo nĩ tha. Tũiguĩre tha Ngai, no tũrĩa twĩkĩte wega. Nĩ kũrĩ na andũ marathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, matigĩtwo nĩ endwa ao. We nĩwe ihũragia ithenya Ngai, ũkai Mwathani wĩihũrie ithenya rĩu Baba. Nĩ kũrĩ na andũ marathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ marĩ itanda-inĩ cia thibitarĩ. Nĩ kũrĩ na andũ marathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ morĩtwo nĩ hinya Ngai. We nowe tu ũngĩhota kũhe ngoro mwĩhoko, gũtirĩ kũndũ kũngĩgũrwo mwĩhoko Ngai. We nĩwe ũngĩhota kũhe mũndũ kĩĩrĩgĩrĩro Ngai, gũtirĩ kũndũ tũngĩgũra Mwathani maũndũ macio.
arothe maratũthikĩrĩria moretwo nĩ hinya Baba, ĩtĩkĩra Mwathani kũmacokeria hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa angĩ Mwathani maratũthikĩrĩria makĩhoya, ũmahe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ, ũmahe kanya kangĩ Mwathani, amu we nĩ ũheanaga kanya kangĩ kega ga kerĩ. Ngĩtĩkĩra kũmahe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, arĩa mena macira mahotanĩre, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Tũgũtira maitho maitũ na kũrĩ we, oro we ũteithio witũ. We nĩwe ũteithio witũ, we nĩwe ũteithio witũ Ngai. Ngai wanatũteithia, Ngai wanatũrũĩrĩra mbara, Ngai wanarũgama na ithuĩ, Ngai wanatũrathima. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe ũgũtũra wĩ Ngai witũ, we ũtũrũagĩrĩra matukũ marĩ mothe. Amũkĩra ngumo, ngatho, na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Wanatũhonokia ũũru-inĩ Mwathani, wanatũtetera itha wa kĩgongona gĩtheru, wanatũhe irathimo ciaku iria itaimagwo thutha nĩ maithori. Tũngĩkiuma gwaku tũthiĩte kũ Baba? Kirĩrĩrie gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũgatũneane moko-inĩ ma ũrĩa mũcukani, ndũgatũikie magerio-inĩ Baba, ndũgatũne Mwathani, tũneane moko-inĩ ma andũ arĩa manenda gũtũtambura Ngai. Tũhonokie ũũru-inĩ o wothe Ngai. Ũngĩkona ũũru rũciũ-inĩ rwitũ Ngai, tũthengerie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twĩtĩke tuwe ũtũraga ũtũteithĩtie, twĩtĩke tuwe hinya witũ, twĩtĩke tuwe ũteithio witũ, twĩtĩke tuwe Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Akwĩhoki Mwathani mahanaga mũtĩ mũhande hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ, maciaraga matunda hĩndĩ ya kĩmera, ona rĩrĩa gũtarĩ kĩmera kĩao. Tũtue Mwathani andũ acio akwĩhoki, akwĩhoki mahanaga kĩrĩma kĩa Zayuni, matirĩ menyenyo. Tũtue akwĩhoki Ngai, tũtikenyenyo nĩ maũndũ na iũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũngiuma gwaku Ngai tũthiĩ kũ? We wanakunĩka kanua ka mbĩrĩra nĩgetha tũtigatonye kuo. Tũngiuma gwaku tũthiĩ kũ? Nĩ kũrĩ maũndũ Ngai tũtangĩakinyanĩirie na ũhoti witũ. Nĩ kũrĩ maũndũ Ngai tũtangĩrĩ namo, tiga nĩwe wokire, tiga nĩwe wokire Ngai. Nĩ kũrĩ kũndũ tũtangĩrĩ twakinyithia magũrũ maitũ, tiga wokire Ngai, tiga wokire Mũthamaki mwega. Nĩ twagũtĩa rũciinĩ rũrũ rwega, nĩ twagũtĩa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ngai wanatũteithia, wanakirĩrĩrie gũtwenda Ngai, wanatwĩkĩra makĩria ma ũrĩa tũhoete Ngai witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai, nĩ ũrĩa wanarũgamana na ithuĩ Mũthamaki mwega. Ngai wanatwenda makĩria ma ũrĩa ithuĩ tũkwendete Baba witũ. We Ngai mũthemba ũrĩa mwega, we Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Ithuĩ gwaku tũtikaima, ithuĩ gwaku nĩ tũgũtũra, nĩ tũgũtũra twaragia ũhoro waku Baba, nĩ ũndũ wa ũrĩa wanatũiguĩra tha. Na kũrĩ arĩa Mwathani matarĩ makuona Baba witũ, we wĩ wa matha maingĩ Ngai, na we wĩ wa mwĩhokeku, macerere tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yahshua Mesia. Nĩ tũĩ nĩ maingĩ mũno Ngai tũngĩkũhoya, nĩ tũĩ nĩ maingĩ mũno tũngĩrĩra mbere-inĩ yaku Ngai ũtwĩkĩre, no nĩ tũgũkwĩhokera macio mothe marĩa tugĩte na marĩa tũtaugĩte Ngai, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũĩ tũrĩ ciana ciaku, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũĩ nĩ ũtwĩciragia meciria mega na ma thayũ, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũĩ nĩ ũtwendete Ngai na no ũgũtũhingĩria
Rowega-inĩ waku na wa mũrũguo Mesia Yashua twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Asante, karibu sana muthikiriria wakwa rucini ruru rwega ruru turera Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ, nĩ wega nĩ gũtwenda na twenda, nĩ wega nĩ mbara na tũrũĩrĩra, nĩ wega nĩ irathimo na tũhe. Ngai anatũhe irathimo nyingĩ, oro nginya arĩa matũrigicĩirie makaga gwĩtĩkia makorania nĩ atĩa twĩkaga. Na arĩ korwo mamenya nĩ twĩhokaga hinya ũtoragwo nĩ hinya. Ciendete wega thaa 10:30 gũkwarĩ kwa Inooro FM tũgĩthererũka rũcinĩ rũrũ rwega. Niĩ na niĩ ngĩtĩka wa Karura mwarĩ wa nyũtũ. Inooro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Muciĩ watu ginotana. Oh yes. Ngai anatũhe indo tũtoĩ nĩ tũkagĩa. Ngai anatũrathima. Ngai anatũkĩria ikĩro tũtoĩ nĩ tũgũkĩra. Makarika kũrani aya mateithagio nũ. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda tu Ngai tũkũririkanie, tũkwĩre nĩ tũkwenda ũmenyage nĩ tũkwendete. Rĩmwe nĩ twagaga gwathĩka to tũrĩ andũ tu Ngai witũ. Rĩmwe nĩ tũgũcambithagia to tũrĩ andũ tu baba, no nĩ tũkwenda ũmenyage Ngai nĩ tũkwendete. Wĩ Ngai witũ tũtikaima gwaku.
Asante sana Ngai nĩ ngwenda ũmenyage nĩ ngwendete rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩkĩtwo cover nĩ mũndũ gwĩtwo Edith Wairimu. Nĩ tũkwenda tu ũmenyage nĩ tũkenaga mũno mũthamaki mwega, nĩ tondũ wanatũhatũra, nĩ tũkenaga mũno Ngai, nĩ tondũ wanatwĩka maũndũ mega. Kũrĩa watũrutire no tha tu ciaku Ngai, gũtirĩ gũtirĩ hinya ũngĩatũrutire kũu. Twarĩ kũraihu mũno baba, twarĩ kũraya mũno mũno makĩria rĩrĩa watuonaga. Nĩ tha tu ciaku Ngai, nĩ tha ciatũrutire icagi-inĩ kũrĩa twarĩ, nĩ tha rũgano rwitũ nĩ rũngĩandĩkirwo ũru nĩ mũcukani korwo nĩ wamũrekereirie karamu. Rũgano rwitũ nĩ rũngĩandĩkirwo ũru mũno nĩ thũ citũ korwo Ngai nĩ wamarekereirie karamu. Rũgano rwitũ nĩ rũngĩandĩkirwo ũru mũno ona nĩ ithuĩ enyewe korwo nĩ watũrekereirie Ngai twĩyandĩkĩre. No we nĩ watũiguĩrĩire tha ũkĩnyita karamu ka mũtũrĩre witũ ũkĩandĩka Mwathani ũhoro wa rũciũ rwitũ ũrĩa ũgaikara. Na rĩrĩa twaregenyũka tha ciaku Ngai ikoragwo hamwe na ithuĩ. Kiugo gĩaku kiuga ona tũngĩara marĩrĩ maitũ kwa ngoma we nĩ ũthiaga ũgatuoya tu, tondũ ithuĩ tũtirĩ a kũu Ngai witũ. Ũkunĩkaga kanua ka mbĩrĩra Ngai tũgetũrĩra muoyo. Ithuĩ tũngĩkiuga atĩ twĩ mbere yaku no tũgũcokeirie ngatho na tũgũtĩe mũno. Ndiũĩ we ũracokeria Ngai ngatho wĩ mwena ũrĩkũ. No hoya Roho Mũtheru tu andeithie ngũririkanie kũrĩa Ngai anakũruta, na nĩgetha thĩinĩ wa gũcokia ngatho nyitanĩre hamwe naniĩ. No hoya Roho Mũtheru tu andeithie ngũririkanie ihatũra Ngai anakũhatũra, ngũririkanie mbara na kũrũĩrĩra, ngũririkanie mĩrimũ na kũhonia, ngũririkanie wanakinya mũico Ngai agĩũka, nĩgetha tũmũcokerie ngatho tũrĩ hamwe. Ngacokia ngatho mũno makĩria tondũ wa we warahũkĩte na we wĩtĩkĩrĩte kũnyandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ. Ngai wa muoyo arokũrathima arogwĩka maũndũ ma magegania. Na we ũraigua ta gũtarĩ wega Ngai anagwĩkĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ ndathĩrĩrie tu na ũndũ wa tha ciake nyingĩ arogwĩkĩra wega. Ngai witũ arogwĩkĩra ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa gwĩka wega mũthenya wa ũmũthĩ. O gwakĩa nĩ kũrĩ andũ maroka kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ ũnjĩkĩte wega. Ngai arogwĩkĩra itari-inĩ rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wakĩrura njara hũrĩra wa Kamano Zakayo wa Subukia na ũngĩithirie Matha Mũthoni etagwo Kezie Gĩtaũ na Kanyoro wa Tiboroa nĩ Gĩtaũ wa Tiboroa. Thank you mũno. Good morning Madam Wakarura, nĩ ndiragwa farm kode kũrĩa mwena wa Sagana. Arahũra Patron James Mũrĩithi wa Kang'ara, Gavana wa Kĩrĩnyaga Ann Mobi wa Igũrũ na Maina wa Magũrũ twĩ hamwe thererũka. Asante. Cini cia ndũmĩrĩri cianyu iria ndĩrakorwo ngĩthoma tũgĩthiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho. Today being on a Friday, ndĩraigua Roho Mũtheru akĩnjerekeria tũcokie ngatho. Ti tondũ ũrĩa tũingĩhĩirwo nĩ indo, makũmbĩ maitũ matihũrĩte, tũtiagĩte maũndũ maratũtanga, no nĩ tũgũtonyera ihingo-inĩ ciake na ngatho tũkĩmũririkanagia kũrĩa anatũhatũra. Nĩ Ngai mwagĩrĩru. Ithuĩ tũgũtũra gwaku Ngai tũtikaima, tondũ twarĩ kũraya mũno mũno rĩrĩa watuonaga. Mukayo wakwa rĩrĩa
ucio nĩguo ngĩanjũragire gũtiarĩ mũndũ ũngĩokire kũndeithia nowe wiki wandeithũria nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ ũkamũtua mũtari wa ndiarĩ njũĩ no ndeithio ndiarĩ njũĩ no ũtukũ wakinyaga ngakena tondũ thũ ciakwa irĩ toro ndeikagĩra kanitha ngarĩra nowe wiki wanjiguire Elohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ ũkamũtua mũtari wa ndiarĩ njũĩ no ndiarĩ njũĩ no ndeithio Elohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ ũkamũtua mũtari wa ndiarĩ njũĩ no ndeithio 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 ndiarĩ njũĩ no tutiamenyete Ngai nĩ ũgatũteithia ũũ tutiamenyete Ngai nĩ ũgatũteithia tutiamenyete Ngai nĩ ũgatũkinyia haha Elohim ũũ nĩguo wĩkaga harĩ verse wacirainaga ĩkandirikania kũraihu mũno makĩria ũtukũ wakinyaga ngakena tondũ thũ ciakwa irĩ toro ndeikagĩra kanitha ngarĩra nowe wiki wanjiguire atĩa wacira witũ ũtukũ wakinyaga ngakena tondũ thũ ciakwa irĩ toro ndeikagĩra kanitha ngarĩra nowe wiki wanjiguire one more time ũtukũ wakinyaga ngakena tondũ thũ ciakwa irĩ toro ndeikagĩra kanitha ngarĩra nowe wiki nĩ twagũtĩa Ngai wacire wandirikania mĩaka mĩingĩ mũno makĩria atĩ ũtukũ wakinyaga ngakena tondũ thũ ciakwa nacio irĩ toro twacokaga tũkehingĩra kanitha tũkarĩra mũno makĩria wandirikania matukũ marĩa ndaikaraga hakuhĩ na kanitha wa PCA ya Sociani PCA ĩno yaha ya Sociani na Ngai arathime atongoria othe a kanitha ĩyo tondũ kanitha ũcio ũkoragwo wĩ mũhingũre na nĩ ũkoragwo ũhingũrĩirwo andũ othe nĩ itarĩ mũ PCA kanitha ũcio ndanathi ngehingĩra ngarĩra oi Ngai Elohim ũguo nĩguo wĩkaga ndwagire kũigua kĩrĩro gitũ Ngai ndwagire kũigua maithori maitũ
tũrĩ metũ kũhoera nyũmba-inĩ citũ Ngai. Hĩndĩ ĩyo ngoro citũ nĩ gwakana irakana nĩ maithori, no we ndwagire kũigua, we ndwagire kũigua Ngai. Hĩndĩ ĩyo tũtengeretio nĩ thũ, na imwe cia hakuhĩ mũno Ngai ciabangĩte gũtũnina, ndwamarekereirie Ngai, ndũigana kũmahe kanya ga gũtũnina, nĩ twagũtĩĩa. Atia Elohimu nĩguo wĩka mũndũ tarekedo ũkamotwo mũtari wanyu. Ngai ũcio wanatwarana hamwe na ithuĩ, tũthugundeirwo kũninwo nĩ andũ a hakuhĩ, andũ arĩa mangĩtuĩka ngo nĩo manyitaga matimũ matũtengeretie. Kũrĩa tũngĩathire kwĩgitia Ngai nĩkuo twahũragĩrwo, no ndũigana kũmarekereria ũhotani, ndũigana Ngai gũtũneana moko-inĩ mao. Elohim, ũguo nĩguo wĩkaga. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai rũcinĩ rũrũ rwega. Rwĩmbo rũrũ rwandirikanie kũraya ma, ndaririkana hĩndĩ ĩngĩ ndaikaraga Mwĩki, no nakũu no ndathiaga ngahoera kanitha wa PCA warĩ hakuhĩ na kũrĩa reri-inĩ. Oh my goodness, Elohim nĩ wokire. Na rĩmwe no wega tũmũthikĩrĩria ngũririkanie atĩ maithori marĩa ũreraga ona kana marĩa ũrarĩra mũthenya wa ũmũthĩ no mage kuonekana mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ kũrĩ hĩndĩ makonekana. Gĩtũmi rĩrĩa warika gwĩta Jehova nĩ kũhanda ũkoragwo ũkĩhanda, na Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ, wothe ũhandaga nĩ agethaga. Mwahanda mahoya nĩ magakũrutĩra wĩra mũthenya ũmwe. Na nĩ njĩraga andũ, ngera andũ ũhoro wĩgiĩ mahanda nĩ ũkoragwo ũtiganĩte. Nĩ kũrĩ mũndũ ũhandaga mboga na thutha wa ciumia 2 akarika kũrĩa mboga ciake. Nĩ kũrĩ mũndũ ũhandaga mbegũ ya avocado na agaikara mĩaka wa mũira arĩte, no nake atua kũrĩra matunda macio egũtũra marĩagĩra tene o nginyagia tene. Mwana witũ ndũgathethũke, aca ndũgathethũke. Ngai witũ nĩ mũthingu, Ngai witũ nĩ mũiguatha, ũyũ ndarĩ areka tũhotwo nĩ thũ citũ. Kũrĩ andũ maharoragwo makĩarirĩrio gũtuĩka o matigũikaria thĩ makwĩre tũrũgano kwa Ngai ti icera. Let me encourage you. Njĩtĩkĩria ngũ encourage rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngwĩre Ngai no agoka. Gũtira makani nĩ mĩaka igana mwana witũ, niĩ ndĩmũĩ nĩ agoka na nĩ akarũgama nawe, na agoka ehumbĩte ngo ya kĩndũ gĩtagwo thingu na ma, na nĩ agakũrĩha kĩndũ na kĩngĩ, na nĩ agakĩrĩrĩria gũkũhe irathimo ciake ona iria ũtahoete. Elohim, ũguo nĩguo wĩkaga. A very good morning. Tũgĩthathaia na gũcokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ kwa Inooro, tũkĩra Jehova nĩ wega tu, nĩ tondũ Elohim ũguo nĩguo wĩkaga. Nĩ woyaga mũndũ ũtarĩ rĩtwa ũkamũhe rĩtwa. Atia asante, thank you Ngai. Elohim ũguo nĩguo wĩkaga, nĩ tondũ we wĩ Ngai wa mwanya. Ngai ndũrĩ watũrekereria amwe itũ korwo nĩ gũthurwo tũthuragwo, tũtingĩona andũ a gũtũthura. Tondũ kũrĩa guothe twathiĩ twambakagĩrwo mbara, no we Ngai nĩ ũrũgamaga na ithuĩ ona tũkarika kwĩyũria ka tũkoragwo tũrĩ a Ngai ũtwendete ũũ.
wetagwo Jehova Ngai munene wa ita, we wetagwo Ngai wa mwanya. Othingu noreri uria ukoragwo naguo ingeweciria muno ni unyinainagia mikire ya maundu yaku ni ya mwanya tiganu wakwa nawe no ta thĩ na igũrũ uri Ngai wa mwanya nikio ngwĩthurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we tũrĩa ngĩngĩhoragĩra nyono-inĩ cia nyina uri Ngai wa mwanya nikio ngwĩthurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we tũrĩa ngĩngĩhoragĩra nyono-inĩ cia nyina ngwenda kuhana tawe hĩndĩ ya umithio ona hĩndĩ ya wagio tuĩke Ngai wakwa nĩguo ingĩtingiara ũnjihanjihũrie nĩguo tũtwaranage itarĩ ndocuke uri Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we tũrĩa ngĩngĩhoragĩra nyono-inĩ cia nyina uri Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we tũrĩa ngĩngĩhoragĩra nyono-inĩ cia nyina angĩkorwo igai rĩa mawega makwa ningũkĩrĩgwatĩra hĩndĩ ĩno ndĩ thĩno nĩngũthũra waganu na maciaro maguo tondũ marigĩrĩrio na ruo na thĩna uri Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we tũrĩa ngĩngĩhoragĩra nyono-inĩ cia nyina uri Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we tũrĩa ngĩngĩhoragĩra nyono-inĩ cia nyina ihoya rĩakwa kũiganagĩra harĩ we Ngai kũrĩ hĩndĩ nyonaga wanduga no tugi ngĩciria ngũthĩnjĩre nĩguo ĩrĩa noru ngacoka ngataũkwo icio ti cio irio ciaku kĩrĩa gĩkũinainagia nĩ ũthingu na ũtheru uri Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we tũrĩa ngĩngĩhoragĩra nyono-inĩ cia nyina uri Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we tũrĩa ngĩngĩhoragĩra nyono-inĩ cia nyina uri Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we tũrĩa ngĩngĩhoragĩra nyono-inĩ
Asante sana. Wewe gai wa mwanya. Wewe gai wa mwanya. 22989 namba yako ya Edmethi. Asante. Ni bebe tikete kugira mweno ucio arahura Kariuki wa Comfort Homes na wakangara OGW. Tagwa Michael Jogu wa kure mweno wake Verigwe. Hello akarura wanyito. Tagwa Paul wa Gakinya kuma kia Mariga. Sawa sawa kajira mitambo ine. Asante sana. Good morning. Nikarizo asubukia Munada salimia Rashid Abdallah Githae aka Kanaga Shosho MC mtarajiwa kure mwana wa asubukia wada. Asante. Geithia wakangana na mwalimu Mushwe atagwa Merimeri kure mwana wa Kirinyaga. Hai wakarura kumaka mwana wa Kariamu Negashara wa Karita na Jane Gashara geithia gitawa Almagogo na gasheri gake na mashabiki othe no gacoka kanjira ni ngatho. Asante. Good morning. Geithika muno wakarura naomba nicheze mwei wa Githima ni Smart Jokam wa Turimoro. Asante. Good morning wakarura. Geithika muno hiyo nimeona. Hai wakarura onayo ni guonete. Asante sana. Good morning wanyuto ni gitawa Almagogo na gasheri gake turi mitabo ine. Asante. Kihada wega thaa 11 gukorogia mukirathimu yaku imwe kwa imwe kutukira na baito ya 0722000720 nigetha ngoro ngeigua uga waku ni uriku wi mwena uriku ni warahukite ni tokoro tukirutanira wira twaririkana kuria Ngai aturutite ithuĩ mwana witu no turirire tungitua kuruta wira wa kuria Jehova Ngai anaturuta kuria twanahura kware ndio gitumi kiuju tukirinya bia kunegereria shiringi 10,000 jitikirinya bia kunegereria shiringi 10,000 na niwe kamenya ati shiringi 10,000 ni mundu uri kuingira na muno makire dakika ino kumagi dakika ino ciendete wega thaa 10 na dakika 50 na mugwanja shiringi 10,000 shiringi 10,000 na mwana witu nino nyende tu gugaithirie witikio korodori ngure wona wahiinya star 236 star 2 hash ni ukwamukira shiringi 10,000 tamakora vatara kuhinyira star 236 star 2 hash 10,000 ni mbeca njega aca ndubati kurega 10,000 no iboost ka biashara gaku 10,000 no ituike ni maguta ma ngari ma thiku cigana ona 10,000 no urihe rent gaku kana wongerere rent ni gaku kana wongerere school fees ni gaku kana wongerere kindu gitagwo shopping waneaririria kwamukira shiringi 10,000 hinya star 236 hash 10,000 star 236 star 2 hash ukira na kurathimo ni mundu ria gwika uguo ndagika-ini ino tondu na Ngai nerora kio gitu unegereria shiringi 10,000 wibange nacio we uragia nie ngaririkana uri wakarura ni ka Jehova Ngai akaririkana ri umuthi Ngai ni agukuririkana wona wetikira tu gwika uguo ndirakwira na umuthi ni gukorwo ngihoya Ngai muno makiria ndeithie na ateithie machine ino gutuika very fair inegererie tu mundu uri hihi utari wakorwo akiamukira mbeca noririkane mwalimu mucio kana nginya gukunegereria mbeca onake amenye ciake ikoragwo cibemba-ine koguo ungiambirie kuhanda haha no kugetha mwana witu ituru nake Ngai ni akiroraga kindu gitagwo kio kia mundu urahinya star 236 star 2 hash good uraingira rathimo muno makiria tondu shiringi 10,000 nicio gukorwo ukiinukia kahinda gatari kuraya riu ithaa ria mbere riarikia gukorwo rikinikirira na rinikirira na guthethaia kuingi muno makiria ithaa ria keri no uria roho mutheru aritutwarithia muni ukoragwo wi ndereba kundu guku koguo kwa ihinda riri tukorwo tugikatia tugukorwo tukirugia ithaa no tugucoka tucokererie koguo ndugagithi kuraya mwana witu no tugucoka tucokererie na tuthi na mbere na kugoca Ngai na kumugatha na kuigua kiugo giake cirokire gutuhe mihumu yake nitagwa kirwa wanyito ukari kwa Inoro FM tugitherera rucini ruru rwega ciarite wega thaa 11 cia rucini.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikari a Gatũra nginya Gĩtũra, Gathangari o nginya Mũthangari, othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rũgambi gocai mwathani rwa Hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 278 hash. Gocai mwathani wa theru, rĩu tũmĩteiria iriku, rũgendo rũkirie gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai witũ, gocai, ĩni gocai mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, ithuĩ twambate na mwĩrĩ wa roho. Kwamũkĩra rũgambi gocai mwathani rwa Hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 278 hash. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. ndĩrona Jesu, no ajetereire, ĩkĩerũhe, aebere, emena moko, na njĩra. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mũrenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ, tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndirigathika mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ.
ona rĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogoro rĩa ndoimire ũyũ nĩwe ngwenda ona rĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogoro rĩa ndoimire. Inyuando aya tanjerai angikorwo no murege uhonokio unene ta uyu nori wanyu kiume mugakire gakiheo kia Ngai uguo na itheru mugakire gakiheo kia Ngai uguo na itheru uyu niwe ngwenda ona rĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogoro rĩa ndoimire ũyũ nĩwe ngwenda ona rĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogoro rĩa ndoimire. No theri kundu kwari nduma nene agicenenia na thina agicaria aria metanĩtio na Iburahĩmu ndono theri ngĩkuhĩrĩria na kĩa kĩnyamũkĩra ndono theri ngĩkuhĩrĩria na kĩa kĩnyamũkĩra ũyũ nĩwe ngwenda ona rĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogoro rĩa ndoimire ũyũ nĩwe ngwenda ona rĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogoro rĩa ndoimire. Anjagura jiweruo ingienda kuigwa no tura yanirige amenya kuria ndutire rungurine iherithia yaketiria kuraga no niria gwaka iherithia yaketiria kuraga no niria gwaka uyu niwe ngwenda ona rĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogoro rĩa ndoimire ũyũ nĩwe ngwenda ona rĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogoro rĩa ndoimire. Ndonete ikeno nyingi cia maratathi ciama mũingĩ utakani na thuti na githĩ ndĩo nĩ gĩkuũ njetereire ta mbathi na githĩ ndĩo nĩ gĩkuũ njetereire ta mbathi ũyũ nĩwe ngwenda ona rĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogoro rĩa ndoimire ũyũ nĩwe ngwenda ona rĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogoro rĩa ndoimire.
ukombo-inĩ ndiganĩrwo nĩ kũrĩa ndorete njoke o ukombo-inĩ ũyũ nĩwe ngwenda ona arĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogora ũrĩa ndaimire ũyũ nĩwe ngwenda ona arĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogora ũrĩa ndaimire. Asante sana na Hashon Maina oyo niwe ngwenda ona ari na irima moko na maguru nigetha ikandirikanagia thogora uria nie nawe twaimire rwimbo ruthaka muno makiri rwimbo rwega rugitukinyire wega ciandite wega thaa 11 ikahitukio ro ndagika 11 na ithaa-ini riri ria keri we murata wakwa we mwana witu ni uwi wega ta wega ikoragwo ithaa ria gukorogia mukira thimu yaku kwetukira kuria kwa 07k ni 200 oriu gwire oriu ngoro gikumenyithia namba itu ya thimu nigetha tukorwo tukirania nawe we waingira umuthi kana we waingira ndagika-ini ino 0722 720 720 wona wahura thimu iyo gukorwo ngimiamukira nigetha njigwe we ni warahukire by the way kana uratuthikiriria we urio gitanda-ini mwana witu. Good morning Inoro. Good morning, Madam Wakarura. Good morning. Ndaiwa wena mayo maingĩ biũ na Ngai nĩ akwarahũrire na thayũ. Atarĩ Ngai. Ĩni na nĩguo ngwendete ingĩũkĩra njage gũkũigua nĩ njiguaga ngoro yakwa yainama. Thengiũ mũno. Na Ngai akũrathime na akuongerere maguta macio. Amen, amen. Ũkare na Ndirango wa Famco kuma Kĩrĩnyaga. Ndarahũka thayũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ na ngacokeria Ngai ngatho. Yarahũre patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara patron mashabiki ma Kenya na diaspora. Gavana witũ Anne Mũmbu wa igũrũ wa gũkũ Kĩrĩnyaga. Mũndũ gwĩtwo Maina wa magũrũ ehara mwena wa Mwĩki. Wa Kamano wa Kĩrere na Thairu wa Injinia na Mũgo wa Bidani na Mũcũbi na Kariũki Mũcũbire. Matikagĩre gũcenjia mũtambo ũcio ũrona hanini. Wa Karuga witũ rwĩmbo rũrũ rwa mũrũgamia wa makũmbĩro wa ithaka wa Ndũngũrũ rwĩ. Tuthakire Jehova Ngai atũrũgamirie makũmbĩ marĩa mothe mabangĩtwo nĩ mũcukani mangĩtũkora mwaka-inĩ wa 2027. Amen ma. Na Ngai agũtongorie na akũmenyerere wikendi ĩno. Amen. Tukicemania mitambo-inĩ muthenya wa Monday ugakorwo na thayo wake. Asante. Thank you and God bless you. Amen, amen and amen. Thank you. Ndimwendete muno makiria. I love you back. Ta imagine gukira kurongoreri rathimo uguo. 0722 niyo namba yakwa ya thimu. Tukorwo tukiranire nawe rucino ruru rwega. Good morning Inoro. Wakaruga. Uyu haha. Otieno wake gago-inĩ Teto Nyeri. My sister akuo mwathani agocwo. Amen wa Njohi witũ. Thengio nĩ gũtũhe kiugo wega ta wega. Reke ndĩmarahũre ngĩambĩrĩria na HSUGW ndagĩtarĩ Patrick mũrĩithi wa Kang'ara arĩ o harĩa Kĩrĩnyaga. Nĩguo. Ndirango wa Famco arĩ o harĩa Sagana. Michael Njogu arĩ o harĩa mwena wa Kĩbĩrĩgũ First Africa. Nĩguo. Na Maina wa magũrũ arĩ o harĩa Mwĩki waranjĩra arahũkire wega arĩ o hau Kasarani. Othe nginya Njari Mbemba na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩbicho rĩ. Gĩkĩmera magĩũkĩra ona ithe wa Gaceri arĩ o harĩa mwena wa Oromagogo na mũndũ ũgwĩtwo Hosana arĩ harĩa Kutusi rĩ. Gĩmera mũtambo nĩ wa Inoro. Wĩna indo? Indo ndirĩ ndaga mwana witũ. Ndagũthaitha wakoragwo ũrĩ gĩtonga gĩa bũrũri. Nawe tiga. Rĩu ndakwĩra rĩu ona mbeca wĩnacio wega. Cigũkũ kwa Inoro nyingĩ takĩ. Rĩu tũthiĩ harĩa ha *236*2#. Ĩni. Nĩgetha tũgainde tondũ nĩ njũrĩ na mĩtĩ 10 rĩ. Yes. Mwarimũ agĩũka haha na mbeca nuthu mirioni kana mita ng'ima rĩ. Ũkorwo watũthagaga koguo nĩ gũtonga mwana witũ. Ndagũthaitha gũkũ nokuo andũ maumagwo nĩ thĩna biũ kwa Inoro. Woima.
na gatidia wega wakarua nä tå kwandä nä rä o tå rathinaga nä wakigogo-inä njangamkia krisi å tå tongä inoro FM ceceni hakuhä na ithuä. Asante ceceni hakuhä na inyuä, and I love you back. Star 236 hash ciringi 10,000 mwana witå korwo gä ciamå kä ra no wega ngå ririkanie ta maka kå rä må ndå wä iguaga kaå ndå gaka na akaga kwenyenya å guo ndangä nyita thimå yake na nä arabatara mbeca we angä korwo biå biå ngoro-inä yaku you need 10,000 na mangä korwo ngoro-inä yaku mami witå wä kå rä a Nyandarua, baba witå wä kå rä a Nyeri, Jojo witå wä Murang'a tondå nä inyuä ndä rarä ria, mami witå, tata witå, sister yakwa, brother yakwa, mwana witå harä a hothe å kä rä tondå we wä mwana witå kå na ta hinya star 2 3 6 star 2 hash star 2 3 6 star 2 hash ngunegereria ciringi 10,000. Good morning Inoro. Hai Wakarura. Hai. Yeye menge mlima totally molo. Mlima totally molo. Da kugeithia muno Wakarura. Ndageithika mwana witu. Na ugeithirie ciro muno hau. Nĩ ngũmũgeithia oka. Ni mwana na umugeithie muhecia 55. Akĩrĩ guo. Yeye menge mlima totally molo rĩu reke njara njĩte ngeithie mũndũ gwĩtwo wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ. Mũndũ gwĩtwo mũrĩithi wa Kang'ara. Mũndũ gwĩtwo wa Kamanuruci wa Ciana. Na mũndũ gwĩtwo Gathece gũkũ tote na wanu na mũndũ gwĩtwo Mũkundie Njogoo. Na Joshua Kĩnyũthi ũrĩa ũkĩnduraga mũtwe akĩgeithĩke. Othe mageithĩke. Chonjo. Asante sana Chonjo. Ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash kunegereria ciringi 10,000 o harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya mwana witũ. Angĩkorwo nĩ ũrabatara ciringi 10,000 ndĩnacio gũkũ studio-inĩ citũ. Rachel Jega akwerwo atĩa my sister ũranjĩra ngeithĩria gĩtaũ wa Talbo na Titus wa Autoguard etagwo Rachel Jinga. Na niĩ Rachel ngai akũrathimage mũno makĩria. Reto ngĩandĩka ka message ka mbere wage gũthoma andĩka kangĩ na kangĩ ũkamenya mũndũ ũcio ti therũ arĩ mĩtambo-inĩ. May the Lord bless you and increase you. Moro wa Manchester kwerwo atĩa. Good morning Inoro. Wakarura. Ũyũ haha. Wĩ thayũ. Ndĩ thayũ. Ĩno ĩkĩtwo Wanyike makanika. Aya. Kuma kũndũ gwĩtagwo kwa haraka. Atĩ wĩtagwo ũũ? Wanyike makanika kuma kũndũ gwĩtagwo kwa haraka. Oh, okay. Wanyike makanika. All right. Ekede marahũre. Marahũre mwana witũ. Ite Daudi harĩ engineer. Edeni wa Mĩkũngi. Wake cia Mĩkaro. Waithaka Ciamani. Kurime Mũrũngarũ. Wa Gaceri. Jadia papa na muheci wa Mĩrĩ. Okay. Na aceri yako na bebi ya Mĩaĩrĩ. Akĩharika yetu akwa ĩrĩ thukuru makona mũthenya mwega. Asante. Aso nĩ njega mũno. Thank you mwana witũ. Asante. Thank you so much. Na ciana ciothe iria ciraumagara gũthiĩ cukuru tũkarie thakame ya Jesu igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Arutwo othe arĩa mareharĩria mathiĩ cukuru rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wega wa Ngai ũramatwara no macokie. Ciana citũ nĩ ikumagara na nĩ igũcoka ciĩ thayũ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra nĩ arĩ rathimaga riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ. Ona ithuĩ tũrathiĩ kũmatha Ngai witũ nĩ akũrathima riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Good morning Inoro. Riwe wathiĩ kũ. Aya sawa sawa, thank you so much. Ririkana ciringi 10,000 na niĩ nĩ ngwenda ndindĩrĩre haha tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraiguithĩka. Mũndũ ũrĩa ũgũkorwo ngĩnengera ciringi 10,000 nĩ mũndũ ũtarĩ waheo ciringi 10,000. Ndũkĩhihinye star 2 3 6 star 2 hash. Ndwĩringĩrĩrie tu gwĩka ũguo. Ndwĩringĩrĩrie tu mwana witũ tondũ ciringi 10,000 nĩwe ireteta. Na he mũndũ ndĩraigua aingĩra ndagĩka-inĩ ĩno ahota gũkorwo akĩheo mbeca nĩ star 236 star 2 hash. Good morning Inoro. Kabisa. Ũyũ haha Wanyũtũ. Njia yako mwaguda wa kuma Kibuki yai. Hura Kamanu wa Kirere. Dereva wa Kiwi yai. Wachai wa Marigiti. Nakayo wa Bihuki yai. Ahora me damos mai manda de visita de diora. Mai si sori termina de diora de casa de Murangari. Oh, na kama ndio mdenya mmoja na aweza kuendelea mdenya mmoja ni mmoja wa kuma Kibuki ya ndio tarajiwa. Asante sana, thank you. Mutijizikirie ginyi hau thimu cianyu tondu ndimwendete muno makiria mundu gwitwo Mugristi original nigukuonete kariki mushifi wa Gathambi Moro Manchester
Blessed Friday niguonete mundu gwitwo Reverend Chaplain John Jage kura mwana wa Eldoret maina wa maguru nigukuonete asanti sana mwalimu Kimiti wa Muriu ona wegithikiro hau mundu gwitwo Njathi Mane kura mwana wa Ruby cia Flyover asante good morning madam Wakarura Drago afa mkogogwa ni gatho muno makiria PK wa Msona we nigukuonete ona mundu gwitwo gitawa Almagogo ona mundu gwitwo Retwal Jega mugo wa Bidan ona we ndingigutigana thutha na mundu gwitwo Boni wa Kavaru ndingigutigana thutha mundu gwitwo Reverend Simon Maina wa kura mwana wa AIPCA we Umeri Parish nigukuonete mzee Mwangi Jogo murata wako nawe ri dia kuona geithika muno makiria maiko Jogu wa Kiveregwe oro ndumwe na mundu gutumirimeria kura mwana wa Kirinyaga asante sana may the Lord bless you wakamano wakirire awa mama thank you muno makiria mundu gwitwo Charles Wagase kura mwana wa Kigumo ona we geithika muno mwana witu itakuriganirwo ni mundu ogwitwo atia good morning wakarura kurathimwo ni aria mwena wa Ngai etagwo Githenya waku makura mwana wa Hiltig na mundu ogwitwo Nduru wa Njoguri wote wasalimike sana negutite riburwa muhoreri wa Makumbi na negurire ruthake rutha special dedication ya mundu wothe araigua ene Makumbi maingi thini wa muturire wake Ngai arohorerie Makumbi mothe no na aria matigitwo ni endwa Ngai arotwika hinya wao na ona ithu tutigitwo ni our aunt Rato Florence wa Geshi wa Beru aratutigire muthenya wa ira sister tume mother na gushira niwe gucokete mami thutha Ngai arotuhe kumiriria na muno makiria mami witu kure mwana wa Nyandarua kure mwana wa Miharati kure mwana wa Kahiga mundu gwitwo nyina Ng'ang'a wa Nyutu kana Lucy wa Githiga Ngai arokuhe kumiriria kuingi muno makiria I know it is very hard kuri we ethondu wa thimu iria urahuraga nyingi no uri urutire kutwara sister yaku thibitari no aracoka aratutiga maundu macio mekigite ni undu wa wendi wa Ngai na koguo heane pole shito kana pole ciakwa kuri we na andu aria othe matigitwo ni endwa ao pole sana tata witu imwite kure mwena wa Moro kure mwena wa Mushorwi na koguo no gwitanya ati ona no ngakinya kuu kure mwena wa Moro Mushorwi tukimuhurukia na riothe matigitwo ni endwa ao ni turi Ngai uhoreragie Makumbi na aheragie kieha Fwiria mari thini gitefefa Makumbi uonene ikirutana makeihurwo ni kieha onete ta meguthira indi gatagatini kao muhoreria Makumbi aikarite o hau erorerio ria megwika makimukaira Jesu muru wa Daudi okera etugutonyerera muhoreria Makumbi arahoka uhorerie we warageria uho igagwathikira arahoka uhorerie uwacimburiceirie nawona twohotwo menya niwe wahotwo tuhoreria Makumbi riria arahukire akioria arutwo ake witikio wanyu ukirika ihuro-ini thayo mutige gutangika ningi murekereria mutonyerere mai-ini oi mureria Makumbi uria wa
makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ngagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie uici tũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athengagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩni amuoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie uici tũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie uici tũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo. Asanti sana muhoreri wa makũmbĩ arahũka tu ũtũhorererie makũmbĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre itũ arahũka tu we muhoreri wa makũmbĩ we nĩ ũhoreragia makũmbĩ magakũigua na magagwathĩkĩra nĩ ũhoreragia mwathani makũmbĩ magakũigua na magagwathĩkĩra arahũka tu mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa ciana ici ciaku baba witũ nĩ ũndũ wa andũ aya matwendete na magakwenda ayo maroka gwĩkĩra mwathani mĩtambo yao Inooro FM ithaa rĩrĩ o makĩmenyaga wega mũno mwathani we nĩwe waragio na o rũcinĩ makoragwo haha baba nĩgetha makũigue nĩgetha matwarane nawe arahũka ũhorerie makũmbĩ mothe me thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩ njĩtagwo Wakarũra wa Nyũtũ asante sana nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra nani mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa furahi day mũthenya wa kũrekereria kiumia gitũ gĩathererũka na tũgatĩĩa Ngai mũno makĩria tondũ kiumia gĩkĩ gĩothe tũthiĩte na ngari ithondeketwo na moko ma andũ no Ngai no agĩtũmenyereire tũgathiĩ na tũgacoka tũtionete mĩtino ya barabara tũtionete maũndũ mangĩtihangia ngoro citũ nginyagia hau tũkinyĩte tũkauga we nĩwe Ebeneza thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩwe tũkinyĩtie haha na rĩu Ngai nĩ tũgũkwĩhokera orogota rũciũ rwitũ mũthamaki mwega nĩ tũgũkwĩhokera orogota mweri ũyũ wothe wa Januari na mwaka ũyũ wothe wa 2026 Ngai witũ nĩ tũgũkwĩhokera nĩ ũndũ wa tha ciaku thikĩrĩria kũrĩa marĩtwa maitũ mangĩgwetwo tũkĩninwo Ngai ũharagani mĩbango ĩyo we Ngai witũ gũtirĩ ũndũ wanagũkora hi na hi tũmenyerere tu Ngai no tũrũĩrĩre reke moragie kaũyũ ateithagio no tondũ Ngai wanatũteithia
nini njui nĩ kũrĩ andũ manateithio nĩ Ngai. Ndikana wana na mũndũ teithĩtio nĩ Ngai. Andũ arĩa mamũrigicĩirie moragia nĩkĩ ekaga, akinyire hau atĩa, makambia ka narrative. Ona wĩra ũcio naguo nĩ kũigĩrwo igĩirwo. Ona promotion iyo araheirwo tondũ mendũgũna mũnene. Ona ciathire ciikũrũkire, meka ũthuthuria wao wega ta wega tondũ andũ arĩa mendete gwĩka ũru nĩ makoragwo na ihinda rĩingĩ mũno rĩa gũtinda magĩthuthuria na magetha maũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ. Makona tiguo, makanjĩka narrative kangĩ, ona nĩ tũhinya ahũthagĩra. Nĩngwenda ngũririkanie ona Mesia nĩ erirwo ahũthagĩra mahinya ma Zerubaburi. Na koguo niĩ no nyende tu wĩhoke Ngai agũteithagie. Andũ makarigagwo nũ gũteithagia. Andũ makonaga ta maũndũ macio matarĩ ma kawaida tondũ ehoki Ngai matigaconoka. Harĩ ibuku ndacemanirie narĩo kana ndĩracemanirie narĩo mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ, tũkĩrũga mwaka, na ngĩenda kwĩra Ngai niĩ no nyende tu tũkĩrũga mwaka ndũge na kiugo gĩaku. I think that it was in the book of Isaiah. Ũrĩa mũndũ ahingũraga Bible kera Ngai niĩ no nyende tu tũkĩrũga mwaka Ngai ũnjarĩrie na kiugo kĩu kĩndindĩke mwaka ũyũ wothe. Ngwĩciria either Isaiah 49 na 46. Ndĩracemania na kiugo kĩrĩa kiugaga atĩ nake mwĩhoki Ngai ndagaconoka. Na kaba ingiuma na Bible yakwa ya Good News nĩyo nyonaga na ihenya atĩ mwĩhoki Ngai, nobody, in fact ndathomire na Gĩthũngũ atĩ gũtirĩ mũndũ wetagĩra ũteithio wakwa agaconoka. Kĩngwĩre nĩ Isaiah cigana. Tondũ niĩ no nyende wĩhoke Ngai, no mwĩhoke tu makĩria. Tondũ wĩhoka Ngai ndũgaconoka. Wĩhoka Ngai andũ marĩrigagwo atĩrĩrĩ, no ũteithagio ũyũ. Thĩinĩ wa Isaiah 49:23, thĩinĩ wa Isaiah 49, thĩinĩ wa Isaiah 49:23, niĩ no nyende tu ngoro yaku ĩhoke Ngai mũno makĩria gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Nawe nĩ ũkamenya atĩ niĩ nĩ Mwathani na gũtirĩ wetagĩrĩra ũteithio wakwa ũconorithagio. Niĩ kavaci gaka nĩ kangenirie mũno makĩria atĩ nĩ ũkamenya. Arambia kuuga atĩrĩrĩ, athamaki ao magakorwo mahana, athamaki nĩo magakorwo mahana maithe manyu, nao queen matuĩke manyina manyu, nao magokaga mainamĩrĩre mbere yaku. Ũũ nĩguo Ngai ageka mũndũ. Kũrĩ mũndũ Jehova Ngai egwĩka ũũ atĩ athamaki makahanaga maithe manyu, nao queen matuĩke manyina manyu, nao magokaga mainamĩrĩre mbere yaku, magakũhe gĩtĩo menyihĩtie. Nawe nĩ ũkamenya atĩ niĩ Mwathani, atĩ gũtirĩ wetagĩrĩra ũteithio wakwa ũconorithagio. Nawe nĩ ũkamenya atĩ niĩ Mwathani, gũtirĩ wetagĩrĩra ũteithio wakwa ũgaconorithio. Ũngĩkorwo wĩ mũrwaru, weterera ũteithio wa Ngai, ona ndagĩtarĩ augĩte atĩa kana atĩa, mwana witũ ndũgaconoka. Ũngĩkorwo ũkĩenda kwandĩkwo wĩra handũ, ona maugĩte gũtirĩ na kanya, angĩkorwo nĩ Ngai ũreterera, amwĩhoki maticonokaga. Arĩa mehokaga Ngai kũna maticonokaga. Na kũrĩ andũ marigagwo nĩkĩĩ gĩtũmaga andũ aya mathiĩ na mbere. Nĩ twĩrutire thiri ya kwĩhokaga Ngai na kũmenyaga atĩ wona wa mwĩhoka ndũgaconoka, tondũ Ngai witũ ti mũndũ wa thĩ nĩgetha henanie. God is not a man to lie. Auga ndũgaconoka, horera, we ndũgaconoka. Wa mwĩhoka no mwĩhoke no ngoro yaku. Kwĩhoka Ngai nĩ kũrĩ ruo. Kwĩhoka Ngai ti raithi ũguo ndĩrakũhunjĩria haha. No wona wa mwĩhoka nĩ ũrĩrĩaga matunda me cama. Kwĩhoka Ngai nĩ kũmwĩhoka nginya ũkarĩra, ũkamũria Ngai ũranjĩrire ngweterere, gũtirĩ gaceneni gaku gagũka, no niĩ no ngũkwĩhoka. Ndũgaconoka. Horeria ngoro ya andũ arĩa othe mararĩra Ngai nĩ gũkwĩhoka. Gĩthĩ nĩ ruo
na kugirika kwa ngoro eno oneka inama ta mutumia wauraga miaka mingi aturite na ruo ruingi no Ngai umenye ningenaga muno niwe horeria ngoro we ino yakwa baba umihorerie gitumi no wote maria yelira geria uke umahingie nayo hekalu ino yakwa umiende tu nikiruru majereirie ndiwe ruini nacio ithima ndanyuaga magithika makita makiugaga ndingitoria ongenaga ni undu wotugi kunyona horeria ngoro we ino yakwa baba umihorerie gitumi no wote maria yelira geria uke umahingie nayo hekalu ino yakwa umiende tu maithori maingi ndiragio ni aria mathuire gucaya kuingi njaite nginya nganoga ciiga cia mwiri ciakwa ciothe ikahoteka no ni kunyenda nikio unjikaga wega horeria ngoro we ino yakwa baba umihorerie gitumi no wote maria yelira geria uke umahingie nayo hekalu ino yakwa umiende tu ihoya riakwa aingi ni aria mari nyaraire agenereri ndiutendero-ini windumanie andwiricira kuringana na wendi wao nyumba ya ihiga niwe tumite ondigakue horeria ngoro we ino yakwa baba umihorerie gitumi no wote maria yelira geria uke umahingie nayo hekalu ino yakwa umiende tu mahindi makwa nguigua makinyegenya muthuthuria wa ngoro eno kamimenya we nduagira mikadeno yo ritwa thi tondu nguona miumu ino tengithira horeria ngoro we ino yakwa baba umihorerie gitumi no wote maria yelira geria uke umahingie nayo hekalu ino yakwa umiende tu ishihuho na makumbi ndiriaine nyoya iguru ria muyuro ungitirewe owe muhei wakwa na mundekeri we nyonaga maingi baba na ngariganirwo horeria ngoro we ino yakwa baba umihorerie gitumi no wote maria yelira geria uke umahingie nayo hekalu ino yakwa umiende tu Asante sana mundu kutoka Isana horeria ngoro ino yako baba no miende tu ndakwira we nduri wehoka Ngai mwana witu utari warira ni kuyoka Ngai ukarira tu ni kuyoka Ngai na kuri ura muceria kaga guka agatigwa rio Ngai na agakorwa rio mubango mwega iguru riaku hapana teseka wewe muamini tu zidi kumwamini tu zidi kumwamini tu zidi kumwamini tu tondu mwihoki matiri hindi magakorwo magiconoka MC Gacohe mwana witu ai nini ngwenda woye kiugo giki no tengera nakio nini ngwenda kiugo giki ukioe tu thiini wa Isaiah 49 muhari wa 43b ati ni ukamenya ati nini ni mwathani
ati gutie wetagirira uteithio wakwa aconorithagio ni ungeterera uteithio wakwa mwana witu no nguconorithie tondu o mundu ni undu wa kwaga mahinya ni undu wa kwaga kuhingia kariko no Ngai ndatari uguo aca Ngai ni mwega na ni atuiguaga na ni acokagia mahoya maitu tukirikiria muthenya wa umuthi kuri mwana wa 22989 munene mwai wa thitima kuma thaita kirigoya ukugo ni twacokia ngatho asante arahora murithi wa Kang'ara na mashabiki ni wa muna kuma Kivuri Kirinyaga County asante sana Kiuri wa Ruben ari mushorwe Moro kajira arahora ahuri biashara a mushorwe Center Moro na hau mushorwe hau Kiuri wa Ruben ni kuri muthuri wetagwo Gicuru we mukawa hau center-ini na ni ari brother yake wetagwo Githinji yo mageithio mere ni ngithi ciakwa nyingi muno makiria na ni ngucera mushorwe kahinda gatari kuraya riu Wanjiru geithika muna witu muthi Wanjiru ndari kuo na no wega muno makiria ukanjira Wakarura ni ndimwendete muno sawa Njuguna ule wari Githumo. God bless you. Wega ta wega bado niko kwa mitambo. Good morning. Nicheze song moja ya Bishop Charles Moneki etagwo The Man. Oi mwana witu mathano makoro matari mega tondu ni ngwendaga twambe tuge atire twakaire Jehova na agituhe utonga muingi na agituhe indo nyingi tugicoka tugika atia Asante sana Mitha Mugikuyu ndakaire Jehova tukihingana ruo Peter Mogane. Asante mutungatiri Reverend Mogane kwerwa atia urajire mitambo-ini muno makiria nguga ni ngatho muno makiria mundu gwitu Joseph Muruki wa Kavaru na Benro Teach Me Ato. Asante sana hari rwimbo ndenda guthaka no muthi ni ngwenda gutume tu okuri mwena wa YouTube channel ya rwimbo ruru ndenda guthaka tondu wa riri mwana witu nawe onawe mwana witu ri
Ndugithi mwena ucio subscribe tu. Nigetha tukorwo tukirekereria nyimbo ingi nyingi tene muno makiria. Ndainaga na ndikirona nyimbo ta 7 YouTube channel ire yakiriho gicoka gikiyo ni Ekinai. Na kago no tugicoka tucokie ringi tondu kioneki gitire kiayo githi. Otire mote wa bara muharereirie okagacira kano hotane wira-ini wa gutunina maguta mamurugano ni twitereirio mioyo itu ni miohore megeko twiturire na thayu magogona maria maruto ithwe twobire ni twarega twakararia macio ni twamakaja twarega matutha makire magogona makuroge na kuhuruja ni twarega twakararia macio ni twamakaja twarega matutha makire minyororo ya gutua ya gathikanio ngayari migathura na giatokari gicoro na thayo meri mwere yoragire agunagu kaukohoro kari koro bwito mushigati gaturia magogona maria maruto ithwe twobire ni twarega twakararia macio ni twamakaja twarega matutha makire magogona makuroge na kuhuruja ni twarega twakararia macio ni twamakaja twarega matutha makire ikiriho thakame ria twaragereria na nianagirira gukira thakame ria ya biri ithabu-ini ria hatike na hunyoku ithu tutireho magogona-ini mao ni twathamirio magogona maria maruto ithwe twobire ni twarega twakararia macio ni twamakaja twarega matutha makire magogona makuroge na kuhuruja ni twarega twakararia macio ni twamakaja twarega matutha makire Asante. Saurwa kureire weru-ini atengeretie maguta madaudi no ni akwire kimutigo nene-ini ngoro ihana gweri gikagira weru-ini muico gakwa gikuo kioru kihana kia Abineri magogona maria maruto ithwe twobire ni twarega twakararia macio ni twamakaja twarega matutha makire magogona makuroge na kuhuruja ni twarega twakararia macio ni twamakaja twarega matutha makire gutire magatha makaiguru ritu ithuĩ nĩ twarega nĩ twakararia ithuĩ nĩ tũrĩ na thakame twaragĩrĩria na ĩno yaragia na ĩkanĩrĩra ikiriho thakame ria twaragereria na nianagirira gukira thakame ria ya biri ithabu-ini ria hatike na hunyoku ithu tutireho magogona-ini mao ni twathamio angĩkorwo thakame ya Haviri nĩ yaririe tĩri-inĩ ithuĩ nĩ tũrĩ na thakame ya Jesu ĩrĩa yaragia wega igũrũ ritũ etagwo Wakarũrũ wa Nyũtũ guthũka harĩa YouTube channel na rĩu thikũ ici nĩ ĩronania wa subscribe no kũmenya thiĩ tu hau hihinye mwana witũ okorwo nĩ nduĩka ya kĩrathimo hihinya tu ona ĩkĩhĩa mwene nĩ otaga asante Friday imekuwa sawa kahinda gatarĩ kũraya cikĩhanda wega thaa ithano tũgũcemania kũrĩa mwena wa TV thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ciĩgiĩ kĩgĩna na mbeũ njĩthĩ Saurwa kureire weru-ini atengeretie maguta madaudi no ni akwire kimutigo nene-ini ngoro ihana gweri
Asante sana. Thank you so much. Gotire na gutikage. Mutio gatukirira. Mwalimu haha. Kwero ate. Good morning sir. Niĩ ndĩ okuo mũnene wakwa. Wĩ mwega. Rĩu ndũ nĩwe ũrĩgĩte-inĩ nĩgetha kamũira na niĩ ngĩtuĩka chairman. Atĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ niĩ ndĩho. Kwa ihinda rĩrĩ nĩwe wĩho. No nĩ ngũkorwo ngĩkweheria hau thutha wa ndagĩka 7 na kĩndũ. Otherwise ũrĩ okuo? Niĩ ndĩ okuo. Yes. Ndĩ mwega. Ndĩ na thayũ. Yes. Friday yakwa nĩ yagĩrĩra mũno makĩria. Na tũtiekĩrĩkia rĩu mwena ũyũ. Tũthi mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ ndona ũrĩa wĩhumbĩte harĩ handũ ũgũthiĩ. No nginya tũruge mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu ũrĩthiĩ ũtukũ kana thaa cigana? Ndĩthiĩ thaa 5 cia mũthenya. Tume thaa 7 cia mũthenya. Rĩu tũkwa atĩ rĩu gũkũ tũgacoka Sunday rĩngĩ. Hau hakĩrĩ hega. Iwanjĩrie kwanyu nĩ Nyandarua harĩa hetagwo ha? Mĩharati. Mĩharati. Machinery wĩikũrũke. Wĩikũrũke kũndũ gwĩtagwo gwa Kahiga. Nĩ ta ndĩrakuona. Mbica nĩ ĩrathera. Gwa Kahiga harĩ mũndũ wahotanĩte anga milioni 2 na kĩndũ hau. 2.1 area ya Gwa Kahiga. Ndakuona. Nice. Otherwise no kwanyu ti kũhehu mũno Aca gwitũ gũtirĩ heho tondũ wa rĩrĩ nĩ mwena ta wa wĩgirigiri nĩ ndagĩka 20 gũkinya gwitũ mũciĩ. Nĩ mwena wa Kĩanda. Nĩ mwena wa Kĩanda. Andũ ana kũrĩ igũrũ rĩ. Hacenjagio rĩmwe ũgaikũrũka ũgakora ndũĩ Nyandarua makwĩ heho. Harĩ mũndũ niĩ nderaga Nyandarua ona ũngĩhe mũgũnda ndingĩoya. Ndũĩ rĩu nĩ harĩa ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ndakũhe kaici 20 na no kinya ũikare gũkũ. Yani ti wendie no kinya ũrĩmĩre gũkũ. Niĩ Nyandarua, in fact Nyandarua kuma harĩa wonaga hagĩtwo harĩa flyover rĩ. Hau nĩho wanjagia karũhuo kangĩ gaceke. Rĩu ithuĩ na andũ a haha gwetagwo atĩ nĩ Limuru ithuĩ na acio nĩ ao. Limuru na Arari. Ithuĩ nĩ gai. No ngwĩre Limuru gũtirĩ heho. No rĩu kũrĩa Nyandarua gwĩkĩte atĩrĩ igũrũ rĩa heho rĩ nĩ kũrĩ karũhuo kangĩ gatathiraga gaceke ũru mũno. Ndingĩririkana nĩ gatũra karĩkũ ndũkana nĩ mwena ũrĩa wa Turasha mwena ũcio wa igũrũ. Gũtirĩ athuri makĩrĩtie mĩaka 60 makinya nĩ kweherio meheragio nĩ ũndũ wa heho. Nĩ ũndũ wa maru na nĩ ũndũ wa maru. By the way ona nĩ ndanakora andũ aingĩ kũrĩa Nyandarua mũndũ wĩ gaciringi gake rĩ nĩ ta agũraga mũgũnda kũrĩa area ya Naivasha kana kaburoti mĩaka yathiathiaga thamĩra akauma Nyandarua agaikũrũka na kũu. No nĩ kwega mũno nĩ kũrĩ waru mũingĩ. Ona irio nĩ kũrĩ nginya ng'ombe iria ciumaga kuo rĩ. Ona nĩ kũrĩ airĩtu ega. Ndikurega niĩ by the way niĩ ndirĩ ũndũ wao ningĩ ndũngĩgĩcambia gwitũ ũguo ningĩ njage gũtetera gwitũ. No kũringana na ũrĩa mũndũ adaptĩte handũ kana kũringana na ũrĩa mũikarĩre wa mũndũ hana rĩ niĩ nĩ wethukia ũingĩ wa ũrugarĩ. Wethukia kaigua kũu ndũngĩikara. Ta rĩu ona njũkire haha ndehera. Nĩ kaheo karĩa kauma. Ndakora wĩkĩrĩte heho gũkũ. Ta rĩu wehera warĩkia gwĩka atĩ ndoya matamu rĩ nĩ ngũcokia ũrugarĩ. Nona o mũndũ arĩ mũmbĩre wake. Ndũĩ ndũgũkĩmenyera kũrĩa gwitũ rĩu maũndũ mahana ũguo. Na kũndũ kũu ngũcia mũthũngũ tondũ nĩ aikaraga kũndũ kwĩna heho nene mũno rĩ oka nĩ endete mũno kũrĩa mwena wa Nyandarua. Na in fact ona kũrĩ o gĩtagatĩ-inĩ kũndũ gwetagwo Happy Valley. Nĩ wamenya gwetagwo Happy Valley nĩkĩ? Njĩra we ndona nĩ wĩkĩte research yaku wega. Ona ti research nĩ ũrĩa kũrĩ tondũ rĩrĩ athũngũ nĩ makinyaga handũ mũndũ akaigua ndagĩikara mwena ũmwe. Rĩu nĩ mathiaga handũ magakĩgĩa na mogarũrũku. Ndikwenda gũtheria mũno. Nginya gũthomera maandĩko gũcokio Ngai-inĩ tondũ patron Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara rĩ HSCGW nĩ citũmagĩra kiugo o cihanda wega thaa 11 na ndagĩka 55 na ndariaga gwĩka ũguo na nĩ atũtũmĩra ona ũmũthĩ kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ atũtũmĩire Ngai amũrathime thĩinĩ wa kũherethwo 7 mũhari wa 9 ndũkahiũhage kũrakara amu irimũ nĩcio cigaga marakara. Ndũkahiũhage kũrakara amu irimũ nĩcio cigaga marakara. Mũsalimio na wakili Paul Kevijo. Yes. Kũgeithia mũno makĩria. Nĩ matũraĩ nake na nĩ wakili mũgĩ mũno nĩ professor na nĩ arangenirie mũno tondũ muonere wake wa maũndũ nĩ mũgarũrũku na mũno kũringana na andũ arĩa angĩ. Nĩ arahota gũkũanalyze nginya ũhoro na njĩra njega mũno wa bũrũri ũgwĩtwo Singapore.
no kawona bururi ucio nigetha ukure ri ugakiwona nawe aragia reality urona mundu utehithaga na uma hari ori ni muthuri ungenagia muno anyway. Thank you so much. Riu tugutigire matamu. Riu ni nie guoya matamu na gukitindika nginya Ngai ateithia nginya thaa 4. Riu kuri hindi tuga ati Ngai ende kana ndende. Ni ende. Haha no nginya ende. Tondu angi akwenda ri tungicoka turore kumwana witu. Riu niguo ndirakiuga yani Ngai ari hinya na ni wega koragwo tukimenya kwi Ngai no tukimenya kwi Ngai reke tumenyage uria Ngai ya operataga wa mbere ni ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tukirutira tondu Ngai ni akuhe hinya ri hau hagĩpambana na wenzako in fact nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ na no nyende ũkanjĩra kana tukaria muthenya wa Jumatatu Ngai atukinyanĩria nyamu ĩrĩa ĩkũrĩa gĩthaka ri gutire mundu ungemiuria ni undu wa kwinyitira gathia tondu ni kwiraria no nenginyita igire ri hatire thina ona hanini tondu riu ni survival of the fittest, survival for the fittest. Onake mundu ri nikio wonaga kuri mundu utunyariraga na agatuia na niguo maica make matenderire na magirire tondu riu ha ni twarekereirio ni Ngai mundu eethere ni waheo energy riu nikio kaingi wonaga andu aria wonaga biu ni oru biu matipanicagwo ni mundu agie indo na akagia na agatonga biu na akagia riu yani ni go and conquer the world. Aginyani ni megwatagira kia hinya nigo maduko moigite matugite ni aginyani muno riku no ni aginyani ni we dagumia kiu wiraine wa gotoni na maguta mamoruga no ni tuitereirio mioyo itu ni miohore megeko twetorere na thayo magogona maria maruto ithwe tobire ni twarega twakararia macio ni twamakaja twarega matotha makire magogona makurange na kuhuruja ni twarega twakararia macio ni twamakaja twarega matotha makire Nyororo ya gotua ya gathekanio Ngai megathura na giatoka rigicoro na thayo meri mwere yoragire agunagu kauko kari koro gwito mushigati gaturia magogona maria maruto ithwe tobire netwarega. Good morning ni gatho cia mwanya muno wa karura wa nyuto ni uria watutwara wega ithaa riu ririothe na riu naguo ni twaingira riu haria ngwiraga Ngai ni agiuka haria ngwiraga Ngai no erehe haria ngwiraga riu niho haha ni thinasara itigaritie tu oro ndagika imwe ngakunyita ugeni muno mitambo-ini ya Inooro FM ngithina mbe na gucokeria ngatho ni undu wa kwamura mitambo ino niyo yaku. Good morning. Riu ni njui ni turakinyitanira wega na haria hothe ukiri ni wega ngwire ati muthenya wa umuthi ta mithenya iri ingi ndina ciringi 500 na ndi akwirite muthenya wa ira umuthi ngwika kiundu kingi kigarie muno tondu nguheana ciringi 300 1,100 na 1,100 na tukwanjia na 300 thaa imwe karra yehanda na nuthu. Riu ukiri na mweke uyu tondu tukwanjia na 300 tutikwanjia na kuria thutha tukwanjia na 300 wethere mbia ici ciringi 500 koguo rina mithece 3 ria thaa imwe na nuthu ria thaa 3 na ria thaa 4 yatigaria ndagika 5 no ngwanjia na ciringi 300. Uguo turanyitanira ithaa riri riothe ithaa ria thaa imwe we niwe wina munyaka wa mwanya handu ha gweterera reke riu tucenjie oya thimu yaku ni *236*2# *236*2# tukwanjia na 300 twariki uguo riu niguo tuguthi 1,100 na 1,100 no ciothe igukorwo iri 500. Good morning.
muthenya wa muthi ni muthenya wa Friday na nitugukorwo na mutaramu wa maundu ma Gikuyu, mutaramu uthomeire uyu etagwo Dr. Nyamujoka, kwoguo thaa imwe na nuthu immediately ndetanira 300,000 niguo ngukorwo ningi tukianjia na ndagitari Nyamu, no riu ni thinacara. Good morning once again. Inoro Oroshine. Oroshine. Muhea ndiukana nĩ tũranyitanĩra na njĩra njega mahinda-inĩ maya. Ndiukana ĩno nĩ nĩ njega tagerie wengi tuigue kana wengi nĩwe ĩyo ndĩraiguĩka ona hanini. Ĩno ndĩrĩ kĩndũ nĩ ĩnakĩo no ti njega. Okay. Kwoguo ĩka atĩ nĩ wengi. Sawa, thank you. Mwarimu mucwe thegio muthikiriria ni ithaa rĩa thinacara twambe tukuhoya urekerio ro hanini na riu ngikumenyithie mamwe ma mohoro maria